Ndagika 11 ukiri mwega rucini muthikiriria ni twakunyita ugeni thiini wa tabarira ya kuhagaria na tabarira ya kuhagaria yambagiriria thinashara cia rucini nginya mathaini ma thainya twi maundu maingi muno tukurora tari muthenya wa muthe niguo President William Ruto atanyitwo gukorwo akeriria bururi rita riake ria gatatu ari kuria bunge akimiareria hamwe bunge ya bururi oro ndumwe na bunge ya Senate niona githungu metaga State of the Nation. Nitugukorwo tukirora bururi wikarite maundu maria atwiriire uhoro wigie gukura kwa economy kana gukura guotonga wa bururi ni economy uhoro wigie mundu wa boda boda gukorwo akiheo ngobo nigetha korwo akiukiriria mama mboga githomo kiagire ugima wa mwiri ukorwo kiagira na kuria Kenyatta twina ndumiriri ya kuonyoka fi atisha iroya andu eri igatinda muthenya mugima makagirwa angi eri muthenya uria ungi uguo ndora mathiete Jumatatu tone maracokete kuira matiri marakinyirirwo. Anyway, karibu sana. Asante nashukuru. Gwakirwa atia kwanyu? Ni kwega muno gutiri bara. Ithwe no wira. Ni twakiroka. Yes. Na ryo ritwa ria Jesu rikiheo goci. Hatiri undu ungi na ithuĩ nĩ gwitũ nĩ kwega kũrĩa Kiambu County otiga jamu ikoragwo ĩrĩ nene tondũ ngwĩraga thoko ya Kiambu nĩ yamomorirwo nĩgetha yakwo werũ andũ arĩa mendagia endia amĩarĩro makĩaga gwa kwenderia rĩu mendagĩria barabara Kiambu hwainĩ kuma thaa 11 thinashara nginya thaa 3 cia ũtukũ jamu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũu ndũrĩ wamĩona totore Nairobi kwahanire rĩu atĩ andũ mokaga makenderia nginya ũkona mũndũ nĩ tarire bara na no gũgĩtuĩkaga ithuothe no tũrakienda gũkũra na nĩ makienda kuma thoko tondũ tarĩ we bauma rĩ menda kũhĩta andũ hau stage na mũtukana ngimekĩhĩtagĩrwo harĩa he hakuhĩ no mũthĩ ngĩũka nĩ ndoka ngĩũragia atĩrĩrĩ tũgĩthomithio ũhoro wa driving rĩ nĩ twĩragwo rĩni ĩrĩkũ nĩ yake na nĩ ya ngari mũthemba ũrĩkũ tũtũraga tũtaragĩrio ũguo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũtaragĩrio waingĩra thukuru no kamenya harĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo rĩ wĩna ma nĩ tũtaragĩrio kawĩragwo keep left until nĩkĩ. It is very simple. No, I'm asking which lane are you supposed to use? Taruk, for instance, to in a super highway. Ena lane idhato koge inya. Negu. Lainire area BRT re. Keep left. No, listen. Lainire area BRT re. The most innermost line. Yagirwa kugerwa nea. Gari iratengera nicio ciagene kugera barabara. Thank you, sweetheart. Yes. Oh, how to know gwenda tika maumageru urauga ati horo wa keep left unless overtaking. Yes. Goragio horo wige maine na line icio no itaru matatu ri. Matatu irathie kiigaga ngari ikicukithagia ikiga ni agire kuingira theinie piu. Ndingigera theinie. Lori ikuete mirigo itangihota nginya kwambata karima ni agire kugera karaini kare ga theinie piu. Eja. Na ithio ngari ndiagire ni gukorwo ngari iria irathie over 100 kilometers per hour. Yes, ni uri wakora tungi tukari turia twito twa nyox nginya tutimenyaga ithwe ke hau nginya gekiritwo hazard na airline ya theinie pio igacoka igatuika ati nirenda kuma nigetha igwo bara igakirania ogwo ikauma muico uyu ire na ininya kana ithatu ikauma muico uyu kuria kana mundu akaririkana atiri hani ho ndirenda kuingirira ni aramenya guthiaga Juja no nginya by the way agikinya haria nginya bypass ri ari line ya theinie agacoka akeyunaka ndakwirwo ni tondu he muthuri ungiagia na mutiro muru muno aumite raini ire ya theinie akigeria kuma nigetha acomekere haria cukari no na engine riu arenda kuma raini ya thina au ne 3 lane aume ya theinie okay atengere nigetha aingire service lane ona ndakire ndeuria atiriri twe thukuru ni twiragwo no agirwo ni kugera raini iriko no agirwo ni gukorwo kimenya speed ya agirwo ni kuhuthira at lane 1 2 or 3 ni twiragwo maundu macio no ithwire ni ithu tuhotaga gukorwo kana ithu twibangaga uria tuguikara no ikare ya thina ona toguo tu nginya roundabout karia ga theinie kau kage karumireire karia kanja uria wagire ni kuma kuria tari ume mwena wa ume haria Kemu University haria Kemu University ukirite oguo uthiete nginya kundu gugwitwo St Andrews kana ume haria Kemu ukihorite kono oguo ucoke na Central kana ume Kemu. Oh, that means you rafatara kuhura roundabout yothe no webere-ini iria ya muico kuria nja na ni ora guthira roundabout nigetha ucoke uke uingire Central amuthuri ni maheni tutithomithagio kau ka speed ka roundabout ni twiragwo na ndukana cenjerie reni wi roundabout-ini hare hegwitwo Haile Selassie Avenue ri Haile Selassie Avenue
urenda kuma laini ya mwisho ira ihare hakuwi na barabara ino yetagwo expressway ucoke uke wingire thiinie Othio thiete muthuri ucoke na railways githina kirio gikora barabara ne theru muthuri tukuingira o iria tukuingira bahitoke no wega tugacokaga tugeciria ni tondu rimwe ni tukoragwo tukigia na mitino etakubatarite angiko ngari yaku ndirahota gutengera tigana na lane iria thiinie piu angiko ni ndi ureruta gutwara ngari iyo ti lane iria twagirwo ni gukorwo tukihuthira wakokua na matatu iyo reke tumera-ini ya nja ni tondu ni wegwitikagiria guthio gikuaga ukiigaga no riu naguo watho Kenya tutikifuataga ni tugukionera tukuona changamkie. Haya basi reke tuchangamuke muthikiriria we agikorwo ni withiranitie kumenya ndeto cia Inoro FM tathikiriria mathigo koma ya maroka Inoro FM ni turakurehera changamkia Krisi promotion rita ria mbere waingira kuo nduri hagio orona ki uraboka hayo point igana rimwe cia gukorwo igegwikira hinya na guko gwa changamkia Krisi urahe mweke wa kwihotanira besha vari wona waihuria ciuria huthu uria gufatie ni kuri ciringi ngiri 10 ciringi ngiri 20 na ciringi ngiri 50 cia kwihotanirwo tabarira-ini ciothe na ni undu uria mwega makiria ni ati tabarira ya kuhagaria kwina kimanjika gia ciringi ngiri 100 cia kwihotanirwo niguo tuike muhotani hinya *236*2# uyuria ciuria wihotanire ore uracokia ciuria nyingi noguo wina points nyingi na ungihitia kiuria kimwe tu wina points 50 ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiririki giothi giki gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18 nigitikire na telefone BCLB license number 297 ni thinashara etukite dakika 18 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Tiga gukama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 iciare no ũbatie gwambĩrĩria kũmĩhe cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na gĩthimi kĩa gramu 100 o mũthenya no mĩhe nginyagia wiki 8 yarĩkia gũciara. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm kia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Murimi wa bebe huthira dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kugitira bebe ciaku kumana na kigunyo kia ngũnga. Amigard ehukagia kigunyo kia ngũnga na ndagĩka nini thutha wa kuhuhĩrĩria na dawa ĩno ĩronekana agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetikĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive.
Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-inĩ, adventure park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwaki. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi ni wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. nĩ thinashara hetũkĩtie ndagĩka 22 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu vinotana. Warira ukireherwo nĩ Inoro FM. Ũmũthĩ arĩ mweri icio 20 gũkorwo kariũa gũkũ Nairobi no kwĩna tũmatu tũnini no nĩ gũtanyĩtwo nĩ kũrĩcoka kure mathaa-inĩ ma mũthenya. Ũrugarĩ ũkwambata nginya 27 nĩ ũtanyĩtwo gũikũrũka nginya 15 na twarĩria ikaria Nairobi nĩ twageithia ikaria kũrĩa mwena wa Kiambu. Good morning. Reke twambe tũguthũke mwena wa Nyĩrĩ nakuo tũrorera gũgũtinda. Nyĩrĩ gũkorwo kariũa no kwĩna matu na nĩ gũgũcoka kure ona kuo ũrugarĩ warĩrwo kwambata nginya 24 wĩikũrũke nginya 13 kũringana na ũrathi wa rĩera gũkũ nĩ mwena wa Nyĩrĩ ona Mũrang'a noguo gũgũtinda na nginyagia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikaria Naikuru nĩ twamũgeithia. Good morning. Kwanyu no mũrathiĩ na mbere na ũhoro wa biacara. Kwanyu gũgũtinda riũa mũthenya wothe no nĩ gũgũkorwo na mathaa mamwe na mamwe gũgũkorwo na matu, ũrugarĩ wambate nginya 26 wĩikũrũke nginya 12. Good morning. Kana yure Inoro FM turio mbere. Kiugo kiraugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 1:38 Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio tondũ nĩ okĩte kũrora andũ ake akamakũra. Njokere rĩngĩ. Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio tondũ nĩ okĩte kũrora andũ ake akamakũra. Amen. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 1:38 maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno mũthikĩrĩria. Mũthenya wa mũthĩ nĩguo mũini ũgwĩtwo Beatrice Mbugua kana Betty Bayo egũkorwo akĩhurũkio. Igongona rĩa kũmũhurũkia rĩgũkorwo kũrĩa gũgwĩtwo Dumberi Stadium na rĩcoka akĩhurũkio kwa mũgũnda-inĩ baadaye. No rĩu mbere ndaya mũthikĩrĩria tũhoere famĩlĩ yake, ciana ciake 2, mũthuri wake, maitũ wao na arĩa mamũrigicĩirie ona arĩa othe metagwo aini na arĩa maramũthikagĩrĩria macambĩki yake othe. Ngai amahe thayũ mũthenya wa mũthĩ magĩthiĩ kũmumagaria. Reke rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa tũgwĩta kwa Unga kana Nice kana Nice na Nice. Ndito ingera goko kwa Nice nigetha we umenye wega wa Nice Extra Premium. Good morning. Leo goko toge kugeithia we ucokagia Nice na Nice. Mutu mwega, mutu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, quality ya kĩrathi kĩa igũrũ, vitamins na minerals, thogora wa thĩ, mutu mũkũrĩa na family. Ona ũngĩtwarĩra mũgeni, ona ũngĩkorwo nĩ watugana. Rĩu no ũkore ma supermarket wholesale na matuka marĩa mekwĩ na kwanyu. Mutu twauga tuto mutu nĩ Extra Premium. Ndukae gũthiĩ nduka-inĩ atĩ ũtabatabethi woete mutu wa Nice Extra Premium. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu no ũgũre mutu ũcio na ũkũgũra tondũ ũthondekeirwo kũrĩa thĩinĩ wa Nice Digital City na no makoragwo magĩthĩa mũcere ũrĩa tugaga no wa grade 1 pishori. Ũgacemania na mũcere ũgũtararĩka wega, mũcamo mwega na nĩ mathĩagĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mũcere ũrĩa ũkoragwo ũkũrĩtio nĩ arĩmi a Mwea.
Kiumia. Tonya mikawa yao etato Nice Digital City kuria ukuria ngima ya mutu wa Nice na irio ige njega makeria. Ni umenyete atiri we no ukorwo kiona swimming pool wa gukoma orodo mwe na modern fun park wathi na ciana ni cia mathukuru ni cia makanitha kana ni family ni mukugia na ihinda ria gutuma ciana icio ikene. Okuo mena maundu maria marakwira ma supermarket ungitonya wike shopping yaku na winuke wi mukeni. We ni uri ngari, we wi ndereba, we wi wa gukua muingi makire na Nice Shell petrol station ukunywa maguta guku tukwiraga ni one or under one roof. Riu ucoke uthie we wi mukuwe ni ngari cia bara mere marugame hara Nice Digital City mwike shopping yanyu. Mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi mahurire thimu ya 0729 66167 ona kana 0755 200 Nice Extra Premium Nice na Nice. Amigad ewe murimi wa bebe we fagite oro kugetha no hari kanyamu gegwitwo fall armyworm na kagunyo gagwetereire. Amigad kuma farm fix irigiragiriria kana igitagira bebe ciaku kunyitwo ni fall armyworm muthikiriria. Amigad itumikaga Kenya yothe. Amigad ni koragwo hetukitio kunina fall armyworm no gwikira gramu 4 hari bobo ya mairi ta 20. Amigad ikonekana dukaini ya kwendedo ciorimi yo hakuina hau hanyu kuma gramu 10 ginya kilo 1. Amigad dawa ya kunina fall armyworm. Riu ningitoguo tumuthikiriria ungenda gwika shopping yaku Naivas ni makroboetie mena offer thiini wa indo iria twitaga cia electronics muthikiriria na toguo tu indo 900 ni ugukora offer ya mwanya. Ta imagine wehereirio ginya gicunjio kia 60 no ukahota gukorwo kiingira thiini wa kihitaitano kia ngari oro ndomwe na nduthi. We muthikiriria no kuguthuka Naivas ire gukuhiriirie wike shopping no hote gukorwo ugiteithika kana hote gukorwo ukeinukia uhotani uria munene 60% ukehererio no ure kwa Naivas na toguo tu no hote gukorwo kimariria lekano machere kuria makoragwo. Na ningi no gukuririkania ati umuthi no wende kwamba kuingira kuria gwa Changamkia Krisi kuingira rita ria mbere gutire marihi uramukira 100 points kuma wokorio ciuria ukirihaga ciringi 100 ora uragura maita maingi no guo mieke yaku irathi na mbere gukorwo ri maingi ugucokia ciuria nyingi ugakorwo ukiingira kuria gwa Changamkia Krisi. Ndeto ni huthu muno ni *236 *2# wihorie ciuria wihotanire ora uracokia ciuria nyingi no guo wina points nyingi no ngihitia kiuria wina points 50. ciuthi no igukwire mecire thaka na wigiriki ni hitukine BCLB license number 297. Reke tucoke kuria mutuine muthikiriria tuigwe mundu rekota gukorwo akiria ngima ya na Nice na Nice Extra goko twauga wewe na supermarket ni kwenda kuona mutu wendie uthondeke baita we turaria cia Nice Extra Premium we ni kwenda ngima njega Nice na Nice mwina family event ni igongona ria muthemba uriku Nice na Nice ru turaria cia mutu wa Nice Extra Premium muthondeke wega mukuria na family mukene wina vitamins oro ndomwe na minerals na thogora waguo ni wathi no ugure mutu yo supermarket wholesale ona kana kuria we uthiaga shopping mutu twauga to mutu ni Nice Extra Premium ndukae kureke mwendia kwingicia wewe igurire mutu waku uria wendete makoragwo mekure barabara-ini ya Mwea Embu Meru Highway guka guku Nyairobi no gatwika ati ni endia jorua a mucere wa pure Mwea Pishori grade 1 na tamaka ni mathiagira arimi 50% ya mucere wao. Tonya mikawa ya wetato Nice Digital City ni ukuria ngima ya mutu wa Nice na irio ingi njega na thogora wathi kwina gwa gukoma swimming pools modern fun park oro ndomwe na nyumba cia micemanio wikinyie kuo we wina twana ona kana ne thukuru kana kanitha tatwara itwana kuo tugakene okuo no wingire Nice supermarket wike shopping yaku na bei njega ya Nice na Nice na wewe na ngari unywe petrol thiini wa Nice Shell petrol station guku maundu mothe we murubuye we urahuthira ngari cia bara iradere fetikire kugera kuria Nice Digital City ona wone mwago uyu mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi mahurire 0729 66167 Nice Extra Premium tugaga Nice na Nice na leo mabura makirithi mathi me hakuhe tunataka uchangamkie Krisi wewe ikarete ukenyita ruthio karigwo twana tukuria kiriu ni muramenya mwaka muthiru ni kwari tuhire riu wina kanya agagutuma gwaku gukunguiwo
ona kwa konunge na gutararike Krisi ta kuria kungi nikio riu turakwira uria uguchangamkia Krisi na uria urabatara gwika no kuoya thimu yaku we owe uhoro wa Inoro we utaukitwo we uikarite au ni kaundu kariku ka Inoro witiagira gutika ati ni ukoe riu turenda gukwira ungioya thimu uhinye star 236*2# tukwiraga ni star 236*2# gukuri watonya gwa changamkia Krisi ni ukorio kioria thie na mbere na gucokia cioria icio na tariu twaroka ithwe twina 100,000 Kenya shillings tukwenda gukunengereria ungioya thimu yaku cokia cioria riu we ugukorwo we besha-ini nejitikirie ni BCLB license number 297 ikihanda wega thaa imwe cia rucini tuguthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina reke tuikirie tucokererie tumenye maundu maria tuhaririirio muini ngothi wa nyimbo cia kugoca Ngai Philip Kimani uria tukenetio na tukarathimwo ni nyimbo ciake muno na uria witanagio na rwimbo rwake Abba ni aragwitira igongona inene Praise Power Live Concert hinya wa kugoca igongona riri rigakorwo kanitha-ini wa St Andrews PCA Church Hall guku mucii wa Nairobi ni muthenya wa Jumaa tariki 28 mweri uyu wa 11 kwambiriria thaa 2 cia utuku kinyagia thinacara cia kiroko tigiti wa kuingira ne 1,000 regular 2,000 VIP na mwagura mwe gikundi kia andu 5 ne shiringi 4,000 niguo kugata tigiti maundu riu ni online hihinya star 826*193# ni ugoka tugatha na tugoce Ngai hamwe ni uria twikeire maundu ni tene riu ni thinacara hitukitie ndagika 33 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru. maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, wana ciarĩkia kwĩhanda thaa imwe hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera nĩ atĩ Akenya nĩ matarĩirie matanya mao arĩrĩ mugathe William Ruto erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri yake kuma gĩikaro-inĩ kĩhamwe kĩa mbunge mĩarahũko ya ũmũthĩ. Mwanake ũmwe gũkua thutha wa kũgwa kuma nyũmba ya ngorofa 5 ĩrĩa ĩrakagwo mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa mwena wa Gĩtengera Kajiado, na mbeũ njĩthĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ arĩa merĩirwo mawĩra nja ya bũrũri mũbango-inĩ wa Kazi Majuu. Gũtetia thirikari makiuga nĩ ya matirikire. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 27. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. nĩ ngatho mũthikĩrĩria mundu urenda guikara wega murimi urenda kurima urimi wina umithio reke arime urimi ena Amigad eninaga kaimana fall armyworm na kigunyo kingirenga mbembe ciaku. Amigad kuma kambuni itagwo Farm Fix ni mundu ugitakana ni dawa igitagira mbembe ciaku kuma na guthukangio ni fall armyworm na ndagika nini muno thutha wa kuhuhiriria. Amigad tumikaga Kenya guothe kundu ya aruma muthikiriria ni hitukie ni thirikari gukorwo ikigitira mbembe ciaku ikira giramu 4 harĩ rita 20 cia mai. Amigad ironekana Grovet igukuhiriirie ni giramu 10 nginya kilo 1. Amigad ni dawa njega ya kuni
Maina Fall Amiwom na ndagĩka ĩmwe tureke mũndũ arĩa ngima kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Nice Premium. Rĩu turauga ngima mũtu waku ũmenye 3 nĩ rĩrĩa watuĩka atĩ we nĩ wakorwo ũkĩgũrĩra mũtu wa Nice Extra Premium. Turauga nĩ mũtu mwega wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals. Family yaku rĩu reke kene hamwe mũrĩe ngima ona inyuĩ mũigue mũrĩ andũ arũmbũiye. Nĩ ũmenyete atĩ we wathiĩ shopping duka-inĩ nĩ ũkũmĩkora supermarkets na wholesales. Naya no makoragwo magĩgũthĩĩra mũcere ũrĩa mũingĩ mũno wa gĩcunjĩ kĩa 50% wa arĩmi a kũrĩa mwena wa Mwea. Nĩ wega tũkwĩre atĩ we rĩu we ũrenda gwĩka shopping ona no ũthiĩ thĩinĩ wa supermarket mena petrol station na gũkũ tũkwĩraga rĩu we nĩwe ũkũbatara kwĩbanga. Nice Digital City watonya kuo we wĩ mũrũmbũiye ona makĩrĩ na mĩkawa yao na nginya kĩnyuĩro kĩa maguta ma ngari. Twaingĩra kũrĩa kwa Nice Extra Premium nĩgetha twĩji Nice na Nice 0729 661 667 ona kana 0755 200 197. Muthikiriria reke tuingire thĩinĩ wa magatheti. Karibu sana Itha wa Shiko. Asante sana Jeff na ugeithirie Nyox wa Kata. Salama sana. Very good. Tuthie gatheti ya The Standard yandĩkĩte Real State of the Nation. Ruto nĩ ekwarĩria bũrũri no twĩha tũikaire atĩa. Gatheti ya Nation nayo kauga nĩ ciĩranĩro na ũkĩringithania na maũndũ marĩa marekĩka gũkũ Kenya. President agĩtanywo gũtwarĩria kũrĩa bunge-inĩ ekwarĩria cikaro cierĩ Senate orodo mwe na bunge ya bũrũri. Niĩ ndĩ Taifa Leo na irauga teuzi gali za Ruto nĩ ũhoro wĩgiĩ maine mamirioni ma mbeca marĩa marĩ ma arĩhi a igoti marĩa marabatara gũhũthĩka gwata nĩ tondũ wa ithurano nini nĩ kũrũmĩrĩra President William Ruto gũtuĩka atĩ nĩ oire abunge arĩa marĩkĩtie gũcagũrwo na akĩmatonya thĩinĩ wa ndundu ya minister. Amwe ao nĩ arĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey Ruku ũrĩa cũngĩrĩire gũkorwo na ithurano nini kũrĩa mwena wa mbere North na arakĩrĩ mũbunge wako nĩ aragĩtuirwo CS. Nĩ ndakora Kipchumba Murkomen acagũrĩtwo arĩ senator wa kũrĩa Elgeyo Marakwet na rĩrĩa thirikari ya Ruto yoire ũtongoria agĩtuo minister. Ona Alice Wahome arĩ mũbunge wa kũrĩa Kandara ona Eda Nidware arĩ wa kũrĩa Garissa na Moses Wetangula arĩ senator wa Bungoma na tũrĩkĩrĩrie na Opio Wandai ũrĩa wakĩrĩ mũbunge wa kũrĩa Ugunja. Rĩu nĩ kũratĩka atĩ rĩu President William Ruto nĩ megũkorwo makĩhũthĩra makĩria mũigana wa milioni 500 iria irĩ mbeca cia arĩhi igoti nĩ ũndũ wa ithurano nini ũrĩa ũratũma gũkorwo nginya nĩ gũtwarĩtwo igoti-inĩ cira nĩ tondũ wa gũtuĩka wa mũrani ũcio nĩ mũgarũ na gatiba. Karatathi gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na gakerĩ ina ndeto icio nĩ ũndũ wa mathaa ndateng'era nginya kũrĩa karatathi-inĩ ga kenda kũrĩa ndakora Jeff ajetereire ndaingĩra kwa dondoo za hapa na pale. Kwa Vivu Kisura akaripia rafikie akisema analenga kumpokonya mume wake. Mutumia ũmwe nĩ okĩrĩire mũrata wake ũkĩrĩkana atĩ nĩ akuhagĩrĩria mũrũme na njĩra ya kũũrio ciũria. Kũrerĩkana mũirĩtu ũcio itanya rĩake inene nĩ kũiya mũthuri wene. Kimwana atoboa magurudumu ya boda ya mumewe akishuku ni fisi. Wĩra waku nĩ gũkuua hiki na nduthi ĩno matirehaga nĩkĩo tũtarĩ kĩndũ tũrona. Mũirĩtu ũmwe gũtũrĩkangia magũrũ ma nduthi ya mũrũme akiuga wĩra wake no kũmbana. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga atĩ kambuni ya Safaricom nĩ hetwo rũtha rwa gũkorwo ĩgĩcaria ciringi bilioni 40 kuma kũrĩ mũingĩ kwĩtũkĩra infrastructure bond ya gũkũ Kenya oro ũndũ ũmwe na kũndũ gũgwĩtwo Ethiopia. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũrĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo EABL ĩrĩgĩte gũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi bilioni 16.7 kwendia infrastructure bond kũrĩa thoko-inĩ ya wendia na ũgũri wa share. Ndakora ũhoro ũcio nĩguo wĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ya Business Daily no watonya thĩinĩ nĩ ũgũkora atĩ ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga kerĩ. Mũthenya wĩra ndĩrarĩ bengi kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo USD ndĩrendeirio 132. Nĩ ndarĩkia. Nĩ chokete igũrũ. Ĩni. Page 1 ya gatheti ya Nation mũhe arauga. Right, gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere nĩ ciĩranĩro iria Ruto aheanĩte
na ũrĩa maũndũ magĩikaire ũrĩa andũ makiugaga kũrĩa ground. Mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ nĩ gũkorwo akĩheana report card kana ũrĩa wĩra ũrĩa thirikari yake ĩrutĩte. Nĩ rita rĩake rĩa gatatũ gũkorwo akĩarĩria bũrũri kwaria kuma thaa 8:30 cia mĩarahuko kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri gĩikaro-inĩ kĩa hamwe. Watho wa bũrũri nĩ ũkoretwo hete mũtongoria wa bũrũri watho kana gũkorwo ahetwo rũtha rwa kwaragĩria bunge rita rĩmwe o mwaka, nĩyo ĩtagwo State of the Nation Address. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake egũkorwo akĩrongoreria hamwe na mangĩ umithio ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkinyanĩirie na maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri na ningĩ thiritũ ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ ma ũgeni-inĩ. Hamwe na maũndũ marĩa thirikari ya Ruto ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka mũno nĩ harĩa aroiga nĩ umithio rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kana ngirigaca, kũhũthahũthia ngarama ya mũtũrĩre. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga wonjoria wa bũrũri nĩ warahũkĩte na ningĩ mĩako ya barabara oro hamwe na mĩako ĩngĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Honge ingĩ a Kenya metereire kũigua nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ gĩkoretwo gĩtubĩte kumagia mĩgomo ya arutani ya university nginyagia kwĩrĩkana atĩ mbeca cia gĩthomo kũrĩa mathukuru-inĩ ma secondary nĩ ikuongerereka. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa ũrigitani wa SHA nĩ mangĩ Ruto egũkorwo akĩgweta mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩeranĩire atĩ thirikari yake nĩ gũkinyanĩria ũrigitani ũtarĩ marĩhi nĩguo ũĩkaine ta UHC, Universal Health Coverage, na gũkĩrehwo mũbango wa SHA. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo mũbango ũyũ nĩ ũrerĩkana ũrĩ na thirĩ wa ciringi birioni 76 itarĩhĩtwo mathibitarĩ ma matũra na thibitarĩ cia mĩceni iria onacio ireti hakuhĩ ciringi birioni 15, na gũrakĩrĩkana nyingĩ ona nĩ ciakorirwo ikĩgoma ikiuga arwaru mathiĩ ona marĩhĩire SHA matikũrigitwo. Ũndũ ũngĩ ũramũrĩkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ inflation kana ngarama ya mũtũrĩre. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ yagũithirie ngarama ya mũtũrĩre kuma gĩcunjĩ kĩa 7 gĩgĩthiĩ gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana. Ngathĩti ĩroiga harĩa gĩkĩro kĩu gĩkinyĩte gĩa gĩcunjĩ kĩa 2.7 nĩ gĩa thĩ mũno harĩ ihinda rĩa mĩaka 17 mĩthiru. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo bũrũri witũ wa Kenya no ũthiĩte na mbere kwĩhoka kũrehe indo cia kũrĩa kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, maguta ma ngari, maguta ma kũruga oro hamwe na indo ingĩ ta mbembe nginyagia ngano, na thengia ya ũhoro wa magetha kwĩrĩkana nĩ maingĩhĩte. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri. Ruto akĩingĩra nĩ kũrerĩkana kwĩ hĩndĩ dola yarĩ ciringi 162, rĩu nĩ ĩraikũrũkĩte nginyagia ciringi 129 ĩgĩcenjanio na mbeca cia Kenya, ona gũtuĩka rĩu nĩ yambĩrĩirie kwambata toguo Jeff akorwo agĩtũmenyithia. Kũrĩ na mĩeke ya mawĩra 782 ĩthondeketwo rungu rwa thirikari ĩno, na hamwe namo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩako nĩ ũndũ wa nyũmba iria ikoretwo igĩakwo rũhonge rwa gĩthomo. Ruto nĩ augire nĩ egũkorwo akĩnyihanyihia kana kũhũrana na thĩna wa ũnyihu wa arutani, no mamwe ma maũndũ macio matirĩ marahinga. No thirikari nĩ yandĩkĩte arutani 76,000 na nĩ ĩrerĩgĩrĩra mwaka ũyũ ũtanainama nĩguo kwandĩkwo angĩ 24,000. Ĩndĩ kũrĩ ona ciũria ciĩgiĩ arutani arĩa makorirwo makĩandĩkwo arĩa makoragwo marĩa junior schools na arĩa aingĩ makoragwo mandĩkĩtwo na njĩra ya kandarathi na arĩa marenda maheo wĩra wa gũtũra. Karatathi ka mbere ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ona ngathĩti ya The Standard noho ũhoro ũtambũrũkĩtio. No rĩu twathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ hena kĩndũ nyoka ndaigua kĩretwo kazi majuu. Nĩ kĩĩ kĩu? Rĩu kwanja nĩ ruo, maithori, ngombo na mathirĩ marĩa mbeũ njĩthĩ matigĩtwo namo thutha wa kũgeria gũtuĩka atĩ nĩ matonyire mũtaratara-inĩ wa kazi majuu ũrĩa weranĩirwo nĩ thirikari nĩ mũbango wa kũgeria gũteithĩrĩria a Kenya arĩa marenda gũthiĩ kũruta nja wĩra. Rĩu kũratuĩka atĩ mĩeri mĩingĩ thutha wa gũkorwo meyandĩkithĩtie na makarĩhĩra ngarama matirĩ marona mĩeke ĩno ya gũthiĩ mawĩra maya. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu ona nĩ mambĩtie kũrengwo nĩ tondũ nĩgetha wĩtĩkĩrĩke na ũheo kanya nĩ wathiaga ũkoya rũni thĩinĩ wa Youth Fund mũigana wa ciringi 200,000 nĩgetha ũthi ũrĩhe agenti nĩgetha ũthi wandĩkithio ũheo mĩeke ĩno. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria 700 arĩa nĩ akuma kũrĩa gĩcũa-inĩ na gũkũ Nairobi arĩa meyandĩkithirie makĩheo marũni kũrĩ mweri wa gatano na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mathiĩ mawĩra maya manja,
na nĩ mambĩtie kũrengwo nginyagia mũigana wa 33,000 harĩ o mweri. Nĩgetha wone mawĩra maya wabatara gũkorwo wa mĩaka 18 nginya mĩaka 34 na nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ woywo. Rĩu kũringana na riboti ĩrarekereirio nĩ ngathĩti ya kũrĩa New York Times nĩ matarĩrie ũrĩa atĩ mawĩra maya a Kenya aingĩ mamehokire nĩ tondũ mokĩte na mũtaratara wa thirikari. Ithuĩ nĩ twathire tũgĩkwo interview kũrĩa NITA na tũgĩcoka tũkĩheo marũa ma gweterera. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twauma gũkũ bũrũri-inĩ na twerĩtwo rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Rĩu mĩeri 3 nĩ yathira. Nĩ mũtumia ũgwĩtwo Tungu agĩtarĩria ũrĩa atĩ rĩu nginya kũgeria kwarĩria arĩa mamatwaraga agent gũtirĩ roya thimũ ona kana gũcokia ndũmĩrĩri ngũĩ. Rĩu nĩ maratarĩria kauga atĩ rĩu we mũcara wake ararengwo akatuĩka kuma 25 ararĩho 14 tondũ nĩambĩtie kũrĩha thirĩ. Ta thikĩrĩria ithabu rĩrĩa rĩ haha. Ati Kenya othe acio 700 mabataraga kũrĩha 200,000 na rĩu nĩ macokete makerwo mongerere mbeca ingĩ. Mawĩra marĩa merĩirwo merĩtwo nĩ mawĩra mena gĩtĩo no kũratuĩka macoka gũkora nginya nĩ mawĩra matangĩenda kũruta na mĩcara ĩrĩa merĩirwo ĩkarengwo hakuhĩ na nuthu. Yuthia 700 nĩo makorirwo makĩyandĩkithia. Ndeka ithabu rĩakwa ndakora atĩ harĩ aya 700 mũigana ũrĩa warutirwo warĩ mirioni 140 iria ciagĩtuĩkire nĩ ciahũthĩka. Rĩu nĩ merĩtwo mongerere mbeca na nĩ maratuĩka atĩ merĩtwo mekũruta wĩra mathaa 7-8 no marakoria amwe mararuta wĩra mathaa 14 na ũgatuĩka atĩ ona rĩu matirĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ nja wa bũrũri gwetha mawĩra. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Na no tũrakũririkania Changamkia Krisi nĩ kũingĩra kũrĩa gwa *236* 2# ucokie ciuria wacokia ciuria hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria ũgũkorwo ũikarĩte handũ hega wĩna ciringi 100 na ciringi 50. Bũrũri nĩ wahũthĩrire mĩtambo ya ũkinyanĩria kũguoyohia andũ arĩa marũrũnganaga. Ũhoro ũcio nĩ ũrekereirio nĩ Amnesty International. Andũ arĩa marĩkĩtie gũkua, andũ arĩa marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate, ona andũ arĩa morire na njĩra ĩrĩ na kĩriga cia karatathi-inĩ kauga 6 ka 8 nĩ atĩ university cia andũ kĩũmbe nĩ irenda ciringi bilioni 58 makorwo makĩrĩhwo. Cia Oburu Odinga kuga atĩ nĩ atigagĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga nĩ tondũ wandegaĩte na kũhota gũkorwo kũrĩ na thĩna. Nĩ araragia na ngathĩti ĩno ya Nation cia hau karatathi-inĩ ga 10 ndathiĩ ũguo rĩu hiũkĩte nginya kũndũ gũgwĩtwo page 14 nĩ ciana 934 ikuĩte. Magovernors maingĩ magĩũkĩrĩra SHA na marauga nĩ mekwamba kũrũgamia mĩhang'o ĩyo. Page 21 gũkũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kasipul nĩ kũrarĩ na bar na andũ erĩ marakua. IBC nĩ roire cuma hiũ na marekĩra arũĩrĩri a gĩturwa gĩkĩ ngingo nĩ kũhĩa rĩu marahĩa. Marauga nĩ mawatho merũ mamekĩrĩra nĩgetha matige kũhota kana matige gũkorwo magĩikia kana magĩkorwo magĩthoga mũingĩ na gũcunjia ndeto citarĩ cia thayũ. Nĩ maracainire ngirimiti ya kuga nĩ mekũiga thayũ nginya mũico. Ketũkinyie hau ngathĩti ĩyo ndagĩka ici 2 ciatigara. Na njĩra nguhĩ mũno tũrore karatathi ka mbere. Koguo nakĩrĩ gũcokera tũthiĩ kũu kũngĩ tondũ no gũgĩcokera. Ici nĩ cia a Kenya gũtuĩka atĩ o nĩ maerĩirwo ciĩranĩro nyingĩ mũno no gũtirĩ maũndũ makorirwo magĩtuĩka nĩ marahinga. Rĩu president nĩ atanyĩtwo kwarĩria bũrũri rita rĩa 3 kũrĩa bunge-inĩ cierĩ na nĩ kũragĩtuĩka atĩ a Kenya no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ tondũ wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte mũno. Ici nacio cia gũtuĩka atĩ arutani oro ndũmwe na aciari maũndũ marĩa matanyĩte kuma gwĩ president mĩario ya mũthenya wa ũmũthĩ o rĩrĩ gĩthomo kĩa JSS gĩtarĩ kĩramenyeka ũrĩa gĩgũikara. Ũhoro wa interns arutani nĩ amena mwĩigĩrĩrĩki nĩ amegũthomithania. Ici nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩarĩrĩrio kũrĩa gwa gĩthomo. Ici cia rũgano rwa gatatũ nĩ wakora atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo wĩna license wĩke mũtino ĩthiĩ ĩrorwo gũtuĩke ndũngĩrĩhwo rĩrĩa watuĩka insurance yaku nĩ ya kũrora nĩ tondũ rũgano rũu nĩ rwa njamba yarorwo rĩ yakire mũtino na ngari ĩkĩenda kũrĩhwo rĩ ĩkĩrwo license yayo yarĩ ya gũtwarithia nduthi. Muhea no nyende rũgamire page 8 na 9 na ndagĩka oro ĩmwe tu ũtwĩre ũrĩa Amnesty International ĩrauga na maũndũ marĩa matanyĩtwo kuma kũrĩ president agĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Right, icio cia karatathi ga kanana no icio cia State of the Nation.
uria bururi maundu magikoretwo maikaire ta uhoro wigie ngarama ya indo cia kimuthingi muturire-ini kurerikana bururi witu na thutha thirikari gukorwo ni itacukitie makinya macio raiga ma kuhuthahuthia ngarama ya muturire indo cia kimuthingi ona ikirikana ni iragwa kuria matuka-ini a Kenya matire na mbeca mihuko karatathi ga kenda ikundi cia muingi ni iratetia kiria kirauga iroiga ni uhoro wigi unyitani wa migwate na kwagararwo kwa ihoto ciao mundu atongoria mung'ethaniro oro hamwe na mbunge Mbeũ Njĩthĩ riu ni makoretwo makiuga ni mekung'ethana thirikari ciiko ici wona ciathie na mbere gukorwo igitororokia guku bururi-ini witu wa Kenya na gikundi kia Amnesty International gitongorio ni muthuri wetagwo Hilton Irungu ni amwe aria maikitie makaya mao makiuga thirikari ni yagire kuigiririka kumana na njuragano hamwe na ciiko cio nyitani wa migwate iria a Kenya nginyagia amwe maranyamaririo bururi-ini kana mabururi-ini maria tukoretwo turigainie. Gavadi Musalia ni arareganire na miario ati bururi wa Kenya ni ukoretwo ugikuruhanio na thogore ya kwendia a Kenya ta ngombo kuri na riboti irarekereirio ni ngatheti-ini imwe guku na ni arekinyitie acokie ciuria na araugire gutire kindu ta kiu kirathie na mbere cirio ngatheti-ini no ya The Standard muthikiriria cie karatathi-ini kauga 15 were na aroko kuriha ciringi milioni 1 ni tondu wa gukorwo makuruhanite na cia kurwerera giturwa kuria Kasipul na IBC iramatindika nginya marakorwo magisaina maundu megie kuiga thayo nginya ndagika ya mwisho. Page 18 nyoka vire Lions of Teranga ni athakia kuma kuria Senegal marahura mubira na andu kuria Kenya na araugireira na Kenya irahurirwo bao 8 gwa kibugo na mu Kenya we hane araria arauga atia Jama aroiga atiriri ithu ere tutirenda guthaka na Senegal turaugite Seychelles turahurirwo ta ngombo muvira vitu ri atire wira kochi ucio ni inuke karute wira magathi ira ni athie piu tha imwe tigaritie ndagika kenda muthikiriria ririkana kuria gwa changamkia Krisi kwebia ciringi 1,000 na ciringi 50 hinya *236*2#. Mugambo wa murimi ukireherwo ni CKL Africa Limited iria ni kambuni ihokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mundu akukoro no aike mo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi wa ng'ombe ya iria, ng'ombe yaku ĩngĩrĩirio wega ĩnyue maĩ mega, kĩndũ kĩrĩa ĩrabatara mũno nĩ cumbĩ, na cumbĩ to cumbĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũthiaga nduka-inĩ kũgũra cumbĩ ũgakora mwendia we aragũtarĩria ũhoro wa cumbĩ ũrĩa ũkũmũhe baida nene, no ti cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Nyita haha, cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku wĩtagwo Maclick Super kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Cumbĩ wa Maclick Super uthondeketwo ni kambuni ino ya CKL iria ina ugi wa makiria ma miaka 100 wa guthondeka macumbi. Cumbĩ wa Maclick Super ni utumaga ng'ombe yaku yongerere iria, ng'ombe yaku yakorwo ni iranyihia mathina manda, orona ningi ng'ombe yaku igakorwo ati ni irakuhe njau oro mwaka. Cumbĩ wa Maclick Super ni cumbĩ ukinyaniirie ikiro ciothe kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Oho ni wega ngwire CKL no makoragwo na Kupakula Advanced Formula, neno nĩrĩa koragwo na indo iria itonekaga kũndũ kũingĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta resin, na resin nĩwe koragwo thĩinĩ wa soybean, nĩkĩo wonaga soybean nĩ koragwo ĩrĩ njega gũkĩra mĩthemba ĩno ĩngĩ ya protein. Kupakula Advanced Formula ningĩ no ĩkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo bypass protein ikinyĩtie gĩkĩro kĩa 48%, kuonania atĩ ici thia cingĩrĩte ng'ombe-inĩ na
kũmĩteithia. Nĩ wega ngwĩre tigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ yahũthĩra cumbĩ wa Maclick Super na Kupakula Advanced Formula na nĩ ũkuona ũgarũrũku ng'ombe-inĩ yaku. Wagĩthiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, mwĩre we ũrenda cumbĩ wa Maclick kuma CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ ndĩ itũũra rĩa Ng'amba na gũkũ nĩ Limuru. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ ena kĩoneki kĩa mwanya tondũ na harĩa kabere mbere ya COVID nĩguo anjĩrĩirie kũrĩithia tũgombe tũnini. COVID yaingĩra agĩtua itua na akĩingĩrĩra ũrĩmi wa ng'ombe, na ũrĩmi wake wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ha marĩtwa njĩtagwo Joe Gacanja, ndeithagia ng'ombe itũra-inĩ rĩa Ndia, gĩcagi gĩtagwo Ng'amba. Joe Gacanja, ũrĩmi rĩ wanjĩrĩirie wega rĩ? Ũrĩmi ũyũ ndambĩrĩirie 2018 rĩrĩa COVID yokire mwaka-inĩ wa 2020 Machi-inĩ. Nĩ ndaugire rĩu no mũhaka thiĩ na mbere na kũrĩma tondũ mawĩra maingĩ nĩ mathirire, no ũrĩmi ndũngĩthira tondũ no mũhaka mũndũ arĩrĩa. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndagacĩrithirie ũrĩmi wakwa. Ng'ombe nĩ thondekete tondũ initially ndambĩte kũgũra ng'ombe nini, no ngĩcoka ng'ombe icio nĩ ciaranĩte na harĩa tũkinyĩte rĩu twĩna pedigree, nĩ tũrakama iria lita 400 gũthiĩ na igũrũ. Joe Gacanja, ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Ng'ombe ciakwa nĩ irĩaga silage, na maita maingĩ tũraruta mbembe ici mwena wa Eldoret cipakĩtwo igoka i silage, na ng'ombe itũ nĩ irarĩa kilo 14 cia silage ĩrĩa ĩrakamwo, na nĩ ĩracoka ĩkaheo dairy meal kilo 4 rũcinĩ, kilo 4 thaa thita ĩgĩkamwo, na hwaĩ-inĩ kilo 4 ng'ombe iria irakamwo. Ũngĩũka wone mũharatĩ witũ nĩ mũtheru tondũ ng'ombe yarĩa wĩra wayo nĩ gũkoma, nĩ yarĩa ĩgakoma, na ng'ombe ĩhotaga gũthondeka iria rĩrĩa ĩkomete. Yatinda ĩrũgamĩte gũtirĩ kĩndũ ĩthondekaga. Igua haha, irio cia ng'ombe nĩ ciagĩire goro mũno, ona ithuĩ twĩna gĩthĩi gitũ gĩa gũthondeka irio, no nĩ ũrĩa maũndũ manyitanĩte, tũtirathondeka irio no nĩ tũragũra kuma gwĩ kambuni iria ciragĩthondeka irio. Nĩ twerĩirwo thirikari ĩno yokire thogora wa irio nĩ ũgakorwo wĩ thĩ, no tũtirĩ tũrona ũguo. Koguo no tũhoe thirikari itũ yeherie magoti irio-inĩ nĩguo arĩmi mahote kũrĩma, tondũ mũrĩmi ahota kũrĩma rĩ nĩ ahota kũrũgamĩrĩra bũrũri. Na tau tũngĩona mĩaka ta 3 Ngai nĩ aturĩirie mbura gwakorwo na mahuti maingĩ, no irio nĩ irendekana, mathogora mangĩgwa mũrĩmi nĩ ekũhota kũrĩma, na ahota kũrĩma rĩ then mbeca nĩ igũkorwo ciĩ mĩhuko-inĩ ya mũrĩmi. Thirikari nĩ yũĩ ona mangĩenda kũrehe mbembe nyingĩ cia yellow maize nĩ igũthĩo na iteithie ng'ombe, na mathogora ma irio makorwo methĩ, na makorwo methĩ rĩ mũrĩmi nĩ ekũhota kuona kanyamũ na ahote kinya kwĩrũgamĩrĩra ategũtinda agĩthiĩ gwĩ thirikari o gũtinda akĩhoya hoya thirikari saidia, tondũ thirikari no ĩteithie na kũrũnda mathogora ma irio cia ng'ombe. Joe Gacanja, tacokera haha. Irio cia ng'ombe nĩ ciagĩire goro mũno, ona ithuĩ twĩna gĩthĩi gitũ gĩa gũthondeka irio, no nĩ ũrĩa maũndũ manyitanĩte, tũtirathondeka irio no nĩ tũragũra kuma gwĩ kambuni iria ciragĩthondeka irio. Nĩ twerĩirwo thirikari ĩno yokire thogora wa irio nĩ ũgakorwo wĩ thĩ, no tũtirĩ tũrona ũguo. Koguo no tũhoe thirikari itũ yeherie magoti irio-inĩ nĩguo arĩmi mahote kũrĩma, tondũ mũrĩmi ahota kũrĩma rĩ nĩ ahota kũrũgamĩrĩra bũrũri. Na tau tũngĩona mĩaka ta 3 Ngai nĩ aturĩirie mbura gwakorwo na mahuti maingĩ, no irio nĩ irendekana, mathogora mangĩgwa mũrĩmi nĩ ekũhota kũrĩma, na ahota kũrĩma rĩ then mbeca nĩ igũkorwo ciĩ mĩhuko-inĩ ya mũrĩmi. Thirikari nĩ yũĩ ona mangĩenda kũrehe mbembe nyingĩ cia yellow maize nĩ igũthĩo na iteithie ng'ombe, na mathogora ma irio makorwo methĩ, na makorwo methĩ rĩ mũrĩmi nĩ ekũhota kuona kanyamũ na ahote kinya kwĩrũgamĩrĩra ategũtinda agĩthiĩ gwĩ thirikari o gũtinda akĩhoya hoya thirikari saidia, tondũ thirikari no ĩteithie na kũrũnda mathogora ma irio cia ng'ombe. Joe Gacanja, kĩoneki kĩanyu rĩ nĩ kĩrĩkũ? Gũkinya mwaka ũyũ tũroka wa 2026 tũngĩhota kuona nĩ tũrauta lita 1,500, kĩu nĩ gĩkeno gitũ, no mathogora ma irio makorwo methĩ nĩguo to wĩra wa gũtinda haha tũkĩhe ng'ombe irio na kĩrĩa kĩronekana nĩ kĩnini. Atĩ na kĩoneki gĩa kũruta iria lita 1,500, no na njĩra nguhĩ nĩ arageria kuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhandĩka korwo iria no rĩkorwo rĩgĩkinyia ciringi 50. Thĩna nĩ atĩ thirikari nĩ yakĩranĩra no ici itionekete. Nĩ wega kuga ona Joe Gacanja nĩoĩ atĩ biogas nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na ĩrĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Mũrĩmi wothe korwo no kũhoteke akorwo ena ng'ombe, ona ũũ tũratinda tũkiuga nĩ tũkũhanda mĩtĩ bilioni 3 tũtigũtinda tũkĩhanda, tondũ mũrĩmi gĩcoro kĩa ng'ombe nĩ gĩkũmũrehera biogas. Gas ĩrĩragwo nĩ thũkagia environment ya methane, ĩgakorwo nĩ ĩrateithia mũrĩmi. Koguo mũrĩmi arĩkoragwo na ng'ombe agakorwo na gas yake ĩraruga, na mahũthĩro ma mũrĩmi magakorwo me
manini muno koguo nĩ ekũhota gũsave mbeca atuĩka mũrĩmi wa ng'ombe. Joe Gasanja rĩu aria na mũrĩmi. Nĩ ngwarĩria arĩmi enzangu tondũ bũrũri ũyũ witũ kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte kana ĩtagwo nĩ bũrũri wa agriculture, koguo no hoe mũrĩmi o wothe ekĩrĩre kĩo ũrĩmi-inĩ, na ekĩrĩra kĩo ũrĩmi-inĩ gwake gũtikaga irio cia kũrĩa, ndakaga school fees cia gũthomithia ciana ciake, na kinya mabataro make o mũthenya nĩ marĩhingagio kũhĩtũkĩra ũrĩmi makĩria wa ng'ombe. Niĩ hau ndikuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ, ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona gũthondeka biogas ona to gũkũ Ng'amba Limuru no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Nawe mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ rĩrĩa ũrarĩma ng'ombe mĩrĩme na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũracerete kwa mũrĩmi na tũrakora atĩ we o ng'ombe nĩ arahota kũruta lita 35. We nĩoĩ cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire na cumbĩ ũrĩa ũngĩmũteithia. Njĩtagwo Jane Faya, gwitũ nĩ gũkũ Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County, na ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria lita 1,100 o mũthenya. Ndĩrahũthĩra cumbĩ wa Maclick Plus, Maclick Super. Mũrĩmi mũgĩ nĩ mũtare, cumbĩ nĩ Maclick Super kuma kambuni ya CKL o ũndũ ũmwe na Coca-Cola Advanced Formula. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ng'amba Limuru, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcoe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbĩ wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Coca-Cola Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Coca-Cola Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩyonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana agrovet-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Nĩ ngatho mũrutani mena Gacanja na mũndũ wa Faya kuma kũrĩa Gĩthĩga magĩtũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru. Rĩu nĩ thaa 1 cia rũcinĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 2 na no gũkũririkania atĩ rĩu mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Kenya gũtarĩria matanya mao, rĩrĩ mũgathe Ruto erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri kuma gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa mbunge. Mwanake ũmwe gũkua thutha wa kũgwa kuma ngoroba ya 5 nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa arakagwo mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa Gĩtengera ũkabi-inĩ, na mbeũ njĩthĩ arĩa merĩirwo mawĩra nja ya bũrũri mũbango-inĩ wa Kazi Majuu gũtetia thirikari makiuga nĩ yamatirikire. Sisi twaizi vibaya kwa sababu hakuna vile tutalipa loni na tulijigaranta sisi wenyewe kutumia dokumenti zetu sisi wenyewe. Wao hawako kwenye hayo mambo na hiyo loan kabisa. Kwa nini pia wanakubalia mijengo hufanyika usiku? Hata mtu anaweza anguka kama hakuna mwangaza ambaye inafaa. Na kiu ni giko kia runo koro gĩkomithio atukaga right ya George Ndung'u irumirĩrwo nigetha kihoto giake kionekane. Riu ni mwaka wa kathatu aroka gutwarĩria na tukiri akeni na nitumwetereire 2027. Gutatwaritwo ni makagwa no ni kuhaica
mahaicaga na nĩtuonire maguta nginya nĩmenjirwo na gũkũngamia nĩ tũtoĩ mekĩrirwo ngari magĩthiĩ kũ tũtiũĩ. Ko economy nĩ njega mĩhuko itũ no yarie ona nda citũ no ciarie. Gũtiranindi mũndũ gũtetera kuga atĩ bũrũri nĩ ũikarĩte wega ũkorwo ti mũikari wega. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro ũrĩa mũnene wĩrĩgĩrĩirwo bũrũri-inĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ũmũthĩ gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ Akenya kuma gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa mbunge. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkwambĩrĩria thaa 8:30 cia mĩarahũko kũringana na mũtaratara wa mbunge. Rĩrĩa rĩ rita rĩa gatatũ Ruto gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake na Akenya nĩ matarĩirie matanya mao, aingĩ makĩenda amũrĩke ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Oho nĩ mahinyĩrĩirie atige gũthiĩ na mbere kũheana ciĩranĩro makĩria, makĩenda hamwe na mĩbango ĩrĩa akorirwo akĩranĩra hĩndĩ ya kambeini ĩkinyanĩrio harĩ ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mwaka ũmwe na gĩcunjĩ tũtanathiĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Johnson Mũrĩithi agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Akaitha tũnindi gũtĩ ũndũ ndĩrona tondũ ndũ wa mbere twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩ SHA ĩno tũrerwo ĩtiratũteithia. Rĩu nĩ mwaka wa gatatũ aroka gũtwarĩria na tũtirĩ akenu na nĩ tũmwetereire 2027. Nĩ Akenya bũrũri-inĩ marametereire ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuma mathaa-inĩ ma thaa 8:30 mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũ makiuga marĩ na mwĩvoko mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩmera ũrĩa gũkorwo akĩmekĩra tondũ nĩ emereire maũndũ ma kũigana. Tũrenda kũigua ũhoro wa kwĩrĩrwo, tũrenda kũigua nĩ ngũcenjia na rĩu nĩ ngwĩka maũndũ marĩa ndamwĩrĩire nĩ ndĩrahĩngĩcĩkĩte nĩ atwĩre ũguo nĩ tũkũmũrekera na arute atige gũtũhe promises. Niĩ ndendaga kũrutagĩrwo wĩra ta bũrũri wakwa, njiguage ndĩna wĩyathi nĩ ndĩrathondekwo tegwĩkĩrĩrwo vikwazo no rĩu ũmba tĩmakinyanĩre no gũtwĩrĩra twĩragĩra no ciĩranĩro itĩvingaga. Atwarithia vikiviki nĩ maugĩte nĩ makorirwo makĩrĩrwo maguta nĩ magakorwo makĩgwa vĩndĩ ya kambeini cia mwaka wa 2022 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ maguta matirĩ makorwo magĩkinya ciringi 100 tore makorirwo makĩrwo. Maguta me igũrũ mũno mathiĩte gũkinya 200 pa lita, angĩambire gũkuana ndakuana maguta lita yuma 65. Yabataire arũthi wa njiko mũno na maũndũ marĩa atwĩragĩra akorwo akĩvingia tondũ gũtĩ maũndũ avingĩtio nĩ kwavinyĩrĩirio wa njiko mũno. Maguta twĩrĩtwo nĩ makagwa no nĩ kũhaica mahaicaga na nĩ tuonire maguta nginya nĩ menjirwo na gũkũngamia nĩ tũtoĩ mekĩrirwo ngari magĩthiĩ kũ tũtiũĩ. Nĩ wega ona tũgĩkĩrwo maguta maitũ mekĩrwo ngari kaĩ mathire makĩrwo nĩ maĩ. Nduthi ĩrathiĩ ciringi 200 nĩguo kwethera mwana mũtuka nĩ nduthi ũkwamba kũgũra magũithie nduthi tũngĩwa ngasi ũrũma ngiri na mbeca ũrĩa mũnini raici ona gwaka gũtĩna kĩndũ kĩngĩruga atwĩrĩte ngasi tũkabera biri mũtũngi twĩkagĩrĩre ngasi. Na mwarimi ya mũcere mwena wa Mwea nĩ mugĩte matikenete vwa gũkorwo thirikari ĩkĩmathingĩrĩria mũcere kuma nja ya bũrũri. Niĩ ũrĩa ndĩngĩra president arĩmi ma Mwea ma mũcere te akenu tondũ mbeca iria ciabeanagwo through KMTC cia kũgũrĩra mũrĩmi wa mũcere ũrĩa twĩrĩtwo nĩ mũgathe president ũrĩa warĩ wa tene Uhuru wa Kenyatta twagũragĩrwo kuma ciringi 85 kwambata ũmũthĩ mũcere ũrĩ ciringi 60 na 65 tondũ nĩ arekereirie mũcere wa nja ũgũkũ gaburu. Atige gũtinda akĩũraga arĩmi ma Mwea tondũ thirikari ĩno nĩ kũragĩra oraga arĩmi ma Mwea kũrete mĩcere ya nja kĩthĩinĩ mendirie koguo mũrĩmi wa Mwea kana mũndũ wa Mwea temũkenu nĩ thirikari. Atigage gwĩtia magoti kĩa hinya na ndarateithia mũndũ ũrĩa ũrarĩha magoti. Wagĩrĩirwo kuga ndawa citwarwo mathibitarĩ mothe tũrathiĩ borithi gwĩka atĩ tũracokio ribathi na wĩna kanua karĩa twamuheire na ro. Riboti nĩ Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nakuo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru aikari nĩ mahinyĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto atherie ũhoro ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkuruhanio na ciĩko cia njũragano kiundutho na ũnyitani mĩgwate makĩaria na Inoro rũcinĩ moigĩte nĩ kĩeha kuona mũtongoria wa bũrũri akĩingĩra wathani-inĩ makĩria ma mĩaka 3 mĩthiru nĩeranĩirie atĩ ciĩko icio nĩ ikũhukio kaimana ĩndĩ ithiĩte na mbere kũhanĩka o ikirĩirwo. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nake nĩ araithĩrania ũhoro ũyũ. Mwaka wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio arĩ wathani-inĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo na ihinda iritũ kuma kũrĩ Akenya rĩa gũtongoria kumana na ciĩranĩro kĩhĩri iria ereire mũingĩ mbere ya ingĩrĩte thingira-inĩ wa iregi, imwe ciacio nginyagia ũmũthĩ ikĩaga kũhinga na kuongererwo ingĩ igũrũ wacio. Rĩrĩa rĩothe anyita kamero kwarĩria Akenya ndeto ĩrĩa mũingĩ ũrauga rĩu nĩ ũnyoteire kuona mawĩko
wa thirikari. No nyende maundu maya roiga maguteithia yuthi na kuheana mbeca icio arathi akiheanaga. Mbeca icio ni tige kuheanwo. Ciana ni tuthomithirio turihirwo macukuru tondu hatire bata wa mundu akerwo ni aheo bia mwena uyu na mwena uyu ungi maundu maria bia iria neo maundu maria metereire itingihota gwika undu. Mbeca ici cia empowerment icio arathiururuka nacio kuria guothe arathiururuka ri angi matiathiururukaga no ni maturihagira cukuru akeni power andu. Riu turenda tuheo ciana citu empowerment ya githomo tondu gutire kindu kia bata ta githomo. Miaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza igitungio mbukirira ndito ni mbeu njithi ya rika ria Gen Z na aria mwaka muthiru mabunjire rekodi na mirurungano ya ingirire nginyagia cikaro-ini cia bunge ya gibũrũri kwa rita ria mbere na igicungiriria ikuũ cia kiheri kia mbeu njithi. Uyu ari John Kamau mutongoria wa mbeu njithi guku bũrũri-ini akiuga ni manyoteire umuthi kuigua ciĩgie wiheani wa thirikari hari kugitira ihoto cia muingi. Horo wigie wagararu wa ihoto cia umundu thiini wa bũrũri-ini iria ikoretwo ikiagararo thiini wa mwaka ucio umwe muthiru na akenya uria makoretwo makiuragwo thiini wa mirurungano muno mbeu njithi. Undu ucio wa keri ni horo wigie ngwataniro ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri turiganitie namo ta Tanzania na Uganda. Ni turona akenya uria moragitwo thiini wa bũrũri wa Tanzania na angi makanyitwo migwate thiini wa bũrũri turigainye wa Uganda. Munene wa bũrũri wa Uganda akiyumiria kuuga ni arekirite akenya fridge. Kuringana na Stanley Karanja wa Mariamu MCA wa wodi ya Naivasha ya irathiro akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiurira kiururu kiayo ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ undu umwe na ruhonge-ini rwa githomo na uguo macio ni mamwe ma maundu maria ma bata atanyite president ni ekuhutia na heane kihonia kiamo. Uhoro uyu wa capitation iria urehete thina tondu gutingituika Kibaki anjitie githomo gia tuhu riu gwakinya hindi ino ri ciana cigithie grade 10 ningi gutuike aciari ni manjia kuriha. Koguo ni twetereire president okay very clearly on how to fund the education system in Kenya. Number 2, president ni agirirwo ni kwariria uhoro wa ni akenya igana yuthi mathiete nja ni bũrũri ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nakuo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aikari nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri athathaũre ũrĩa ekũgacĩrithia honge cia bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ. Moigĩte ona matirehoka ndũmĩrĩri iria ikoretwo ikiheanwo nĩ anene thirikari-inĩ makiuga wonjoria wa bũrũri nĩ ũgacĩire ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Salome Murugi. Aikari aya aria maritie guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu marauga ati utonga wa bũrũri ndũrĩ ũrarahuka na uguo gutwarira akenya aingi guthie na mbere kurituhirwo ni miturire nao angi makiuga ati ni maretigira bithi ya cukuru yahota kuongererwo mwaka ukite na uguo kuria president ahutie maundu macio riria agukorwo akiaria muthenya wa umuthi. Ni wendi wakwa kana ni ihoya riakwa ko etikira kwariria iguru ria economy ya bũrũri witu no ni wakwa ni riri ko economy ni njega mihuko itu no yarie ona nda cito no ciarie gutiranindi mundu gutetera kuga ati bũrũri ni wikarite wega uko ti muikaru wega tondu maumirira ni kiria kiturona thiini wa mihuko gitu. Mundu rathukumaga ciringi ngiri ni athie na mbere guthukuma ngiri kana makithia ma ngiri nuria tungirigirira arie na wikwo coming next year ni horo wigie cukuru nturero cukuru wina thina mwingi muno tutingi expect tukiriha cukuru na ni project yambiririo ni Mwai wa Kibaki Uhuru nake agioka agitindika riu ture expect nao mamikire hinya ukira guthukia. Ona kuhana oroguo na aikari amwe ni moretie president William Ruto ndakarute iriko njeru na handu hake ataririe akenya mibango iria ari nayo niguo kuhingia ciraniro iria arutete hau kabere. Ni regiuga ni president eke wega kwanja abe hingi uria twiririe tondu ari na mibango miega muno iyo atwiririe na kila mundu ni akenire no riu iyo atarikitie ri niguo ni tungihoya tu arikie tu ona ndakaye gutwirire ingi kwanja tondu na maria mothe atwiriire kuma hingo ya uchaguzi ndari ahi koguo tha ici atiro ndotwirigireire tondu nginya na mathomo maria turari ha ngiri 40 araugire riu ni mongerera moke ngiri 54 riu ri ari bata uriku riu ni hatire maundu ndingiuga ati njetereire nyone ati president William Ruto angihota guturehera kana ciraniro ni ende ahingie ciraniro iria eranire hingo ya campaign agicoka guka gutu address na gutwirira maundu mangi meru. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthii uhoro-ini wake hariu na mwanake umwe ni akuite thutha wa kugwa kuma gorofa ya gatano ya nyumba imwe rathiaga na mbere gwakwo kuria tauni-ini ya Gitengera mwena wa Kajiado Ukabini
Kuringana na andu a nyumba ya mwanake ucio wa miaka 22 maroiga atungirwo ni mutino ucio thutha wa macini ya koroga agutwika magiaka nyumba yo mathaini ma thaa 2 cio tuko riu marenda kumenya gitumi kia mwako ucio gwitikirio guthie na mbere mathaini ma utuko na riu honge cio gitiri nacio ikiyumiria na kurugamia utwiria ugithiaga na mbere toria turamenyithio ni Wacuka wa Kiarie. Family imwe kuma tauni-ini ya Kitengela gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya irathiro maihuritwo ni kieha thutha wa mwana wao wa ukuru wa miaka 22 kugwa na gukua kuma nyumba-ini ya gorofa 5 na iria irathiaga na mbere na gwakwo. Francis Gitonga na uria ni ithe wa George Kariuki augite riboti ya gikuo giki ni mutigite na ruo ruingi. Alianguka kutoka nyumba ya ghorofa 5, alikuwa kwa mijengo. Nilipokea karibu saa 3 ati mtoto wangu ameanguka. Nikatuma brother yake akuja angalie, akikuja akaambia brother yake wako kwa moshari. Mokireire aria mararugamirira waki wa nyumba ino makiuga waki wayo uratwarithio na mbere nginyagia mathaini ma utuko amu mutino uyu urahanikire mathaa ma thaa 2 cia utuko riria mashini ya guita koroga irohokire na gucungiriria aharuruke na gukua. Kama hii kifaili kwenye yenye inatumika kwa sababu gani ifanyike wakati ambao hufai? Juu makachini mingi hufanyika wakati ambao unafaa wa mchana. Ya pili, hao wenye mjengo kwa nini pia wanakubalia mijengo hufanyika usiku? Juu kuna ile mijengo haifai kufanyika usiku jua ya watu kama kuanguka, hata mtu anaweza anguka kama hakuna mwangaza ambaye inafaa. Na kiu ni giko kia runo koro igukumithio atukaga right ya George Ndungu irumirirwo nigetha kihoto giake kionekane. Kamanda wa borithi Isinya Simon Lokitari niwe wikirite ndeto eno mukonde akiuga mihango ya waki wa nyumba eno ni wambite kurugama naguo uthuthuria ukambikwo. Ngiribotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathiro getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Tuthie kuria mwena wa Mombatha mai-ini na mbeu njithi aria ni matanyiheire 500 na aria mereirwo mieke ya mawira nja bururi ni makomithitie thirikari makiuga ni ya matirikire andu acio ethi moroiga moire ngombo wetukira kigina kia mbeu njithi niguo magate marua ma wira no indi matigana guthie nja bururi hari ihinda riria mereirwo ria mweri wa kanana mwaka-ini uyu. Marenda minister wa aruti a wira wa muingi Ndagitari Alfred Mutua uria warugamirire mubango ucio wa kazi majuu eyumirie na theri uhoro ucio tore turamenyithio ni Francis Madi. Makiaria mwena wa mapembeni kaunti-ini ya Mombatha mbeu njithi ya maroiga meyumiririe kuhitukira mubango wa thirikari wa kazi majuu kuria mereirwo mawira mabururi-ini ma nanja. Au maajenti walituambia baada ya miezi mitatu tutakuwa tushatoka hapa kwenye ino nchi, lakini ukiketiketi na ukiwapigia wanakuambia usubiri, kuwa na subra. Yani hawana jibu lolote lile la kutupatia sisi. So unaacha kazi kule unasubiria 2 weeks ikifika there is nothing. Kwa group yenye ameform there is no any information, any hatuelewi. The agreement we were supposed to travel within a period of 3 months. Maroiga gukinyiria riu agent uria wari amatware mabururi ma nanja akoretwo akimahe ciraniro itarathira undu uria muigite riu ni umanogetie kuona kahinda karia mari mohe thabari ni kahitukire. Watu wamekuwa kituzungusha huku. Mimi mwenyewe I went to Nairobi May, nikaenda nikafanywa interview huko na 15k. Yetu wenzangu wakafanywa interview Gulf Mombasa na 1500. So watu wanataka wanatuestia pesa, wanatuestia time. We are stranded. We don't know what is happening. The agency in charge is not communicating with us. Sisi tuwahisi vibaya kwa sababu hakuna vile tutalipa loni na tulijigaranta sisi wenyewe kutumia dokumenti zetu sisi wenyewe. Wao hawako kwenye hayo mambo na hiyo loan kabisa. Sasa ukizidi kuwauliza ile kindani wanakuambia kama wataka passport yako njoo Nairobi uipate. Na passport hatukupeleka Nairobi sisi. Passport tulipeana pale Youth Fund Mombasa. Loan yaongezeka, mapenalties yanaongezeka. Na tukiwauliza tutasafiri lini sahi hawana majibu kabisa. Wananyamaza na ukiwapigia simu hawashiki, ukiwa text hawajibu message. Rumoritie minister wa wira goko bururi-ini niwe Alfred Mutua amateithia makiuga niwe wambikire mubango uyu. Kama sio Alfred Mutua sisi hawa maagent tusingewajua, maana wao ndo walikuja nao tukaenda Mama Ngina tukafanya interviews, meaning that
in this matter Alfred Mutua ndo anafaa tusaidie kwa sababu yeye ndo alihakikisha kama wao wamekuja na wao agency Mombasa. Since mwezi wa 5 hatuja travel mpaka sasa hivi. Wanatuahidi in 2 weeks mta travel, in 2 weeks mta travel. Tumefanya interviews zaidi ya 4 so far. Na offer letters zao zingine si legit. Mũbango ũyũ wa kazi majuu wambĩrĩirio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya wĩra kũrĩa mbeũ njĩthĩ moririo kwĩyumĩria kũhoya mawĩra maya. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi, riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. He ng'ombe yaku iria cumbe wa ng'ombe wa Afya Bora Maziwa gramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa rongithia gacaũ amu nĩ ũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga gĩkũnyihĩrie magetha maku. Hũthĩra dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Hũthĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ. Amigard, dawa kamili ya Fall Armyworm. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ thaa 1:22 mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kimani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert. Hinya wa kũgoca igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193#. Nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Hihi nĩ wĩtheranĩtie
wĩrutanĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Hallelujah. Yeah, yeah. Oh, yeah. Oh. Ndarikere maingi, mathina maingi, ona maithori, kiaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu, agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ndarikere maine, mathina maingi, ona maithori, ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu, agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ũrĩa nguganie nĩ Jesu nanie, ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ũrĩa nguganie nĩ Jesu nanie, ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ, ona maithori ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ũrĩa nguganie nĩ Jesu nanie, ngĩmwĩta agĩũka agĩtuĩka wakwa. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, irĩ no ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa. Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, irĩ no ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ, irĩ ũgwatingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe nani. Irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ, irĩ ũgwatingĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Etagwo Kamau wa Karongo kana GN, aumĩte kũrĩa gwĩtagwo gĩcagi gĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩwe gĩcagi. Gĩcagi kĩrĩ gĩcagi nĩ nyingĩ. Ndoe gĩcagi. Icagi nĩ nyingĩ. Nĩ Rivaroli. Yako ya Gaciĩ. Gĩcagi nĩ kĩmwe Nairobi gĩtagwo Gaciĩ. Kwao nĩ Gaciĩ. Ate gĩcagi nĩ kaona Gaciĩ kĩrĩ Nairobi mũthuri. Nĩwe nĩwe ndakũngua. Nairobi.
kira Nairobi kira hakuhĩ na UN anyway Kiambu County no nĩ gĩkwanĩra na andũ maugaga nĩ Nairobi anyway wito ndainũka njuga ndathiĩ kũ niĩ tondũ ngĩinũka njuga ndathiĩ kũ Juja Kiambu uga wathi kũ gĩcagi tindeo kĩhiũria icagi nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na nĩ kũrĩ icagi iria irĩ cikaragwo Nairobi ta icagi cia Kĩbĩra vitongoji za huku no maweta nĩ wendaga tu rĩrĩ nginya rĩrĩa mahorete no wendaga tu gũthogotha tathikĩrĩria ũngĩũria mũndũ wothe ũikaraga na kũu kana gwĩtagwo gaciĩ gĩcagi ũngĩgwo mũndũ athi gĩcagi ndikĩre wa gaciĩ andũ ngĩmenya maũndũ macio ndingĩmenya maũndũ macio korwo njũrĩtie rĩu na gũkũ kũngĩrĩ nĩ ingĩataũkwo nĩ sawa pole rĩu ithuĩ icagi citũ tondũ ikĩrĩ o gũkũ taũni-inĩ rĩkĩ nĩguo kus nĩguo gũkĩhanda no menya tũrĩ o nawe haha thaa ĩmwe na ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday TBT nĩ gũthikĩrĩria na gũkĩmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte ĩndĩ mbere ndaya reke twambe tũthiĩ kũrĩa tũkarĩe ngima ya mũtu wa Lea na Lea tũikaraga tũgĩkũririkanagia atĩ nĩ mũtu wa ngima na Lea wĩ mũtu wa ngima to Lea wa ngima makoragwo naguo nĩ makoragwo na mũtu wa ngano wĩtagwo Lea Premium Wheat Flour muthikĩrĩria tathikĩrĩria rĩu ihinda nĩ ikinyu wambe ũmenye ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩikara na ũhote gũkorwo ũgĩbanga na gwĩbanga na gũbanga wĩra wega kahora Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya akũreheire Lea Premium Maize Meal ũcio nĩ mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour ũcio nĩ mũtu wa ngano Kenya nĩ irakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers ngima ya Lea Premium Maize Meal na cabaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩcietigithia mũtu wa Lea Premium Maize Meal mũtu wa mbembe ũthĩĩtwo wega no kahota gũkorwo paketwo na nĩ ũkoragwo ũkinyĩtie kilo 2 kamili na Lea Premium Wheat Flour ũronekana kũrĩa supermarket-inĩ na duka-inĩ ĩ hakuhĩ nawe tugaga na gĩthweri na taka Lea anile Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers Lea tugaga nĩ nurturing the world nĩ gũtũtwara Naivas tũmenye ũrĩa tũgwĩka shopping ya indo iria tũgũkorwo tũgĩka nĩgetha tũhote gũikara wega rĩu ithuĩ Naivas tũrauga imegongwa 60% off rĩu gũkũ tũrakũngũĩra mambura ma Kirithimathi in style nyũmba ĩyo yaku ũkoretwo kĩrora ũguo ũkoria ũkũmĩihũria karavishoni na kĩ ũkũgũra blenders na kĩ ũkũhota gũtuĩka atĩ we nĩ wagũra indo na ũhonokie mbeca rĩu Naivas deals nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa magĩrĩte we ũkũbatara o gũikara wĩ mũtambo-inĩ tũgakũmenyithia ta rĩu mũthĩ ndĩrenda twambe tũrore indo iria ũngĩtuĩka atĩ nĩ wagĩa na mĩkahũro ĩrĩa ũgũtuĩka atĩ nĩ imwe ya indo iria ihũrĩtwo 60% off ta rĩu nĩ ndakora ũhoro wĩgĩmaine na iyeyo na ũhoro wĩgĩmaine na mũcere wa Sunrise Basmati nĩ ũkuona Santa Maria Spaghettis ũhoro wĩgĩmaine na maguta ma kũruga ma fresh fry rita 5 makahũrwo ndarĩ I'm telling you ginyagia 25% kwĩna 20% ya golden grams ya butterfly tamaka rĩu we tũraria ũhoro wĩgĩmaine ũhoro wa indo iria ũngĩthiĩ Naivas ginya Naivas beef nĩ ũkuona minced ũgatuĩka atĩ nĩ ũhũrĩirwo ndarĩ wakorwo nĩ kenchika na ũgatuĩka atĩ nĩ Hungarian choma sausages ũkahũrĩrwo ndarĩ na 24% tathikĩrĩria wĩigue nĩwona Orchard Valley apple juice ũkahũrĩrwo na 39% off ĩkamũkĩendaga atĩa gũkũ indo ihũrĩtwo ndarĩ na nĩ kũrĩ nginyagia na Imperial leather rĩu imagine ũhũrĩirwo na 100% off rĩu gũkũ ũrerwo rĩu wakorwo nĩ ũhoro wĩgĩmaine na kũhũrĩrwo off ũgatuĩka atĩ rĩu wakorwo yarĩ ciringi 100 ũkehererio kana yarĩ ngiri ũkeherio kwĩ nuthu yayo weru ũkwenda atĩa ndwĩbange tauga rĩu kũrĩa kwa Naivas maũndũ maitũ nĩ mega mũno maũndũ maitũ nĩ marore na nĩkuo ũkũbatara o gũkorwo ũgĩkinyia wĩke shopping yaku rĩu kũndũ guothe bũrũri-inĩ to Naivas atĩ ya kwĩna kwanyu aca ũkĩinũka gĩcagi rĩu wakainda gaka no ũhote gũthiĩ na wĩke shopping yaku nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩra kũrĩa
wothe uri twikwira riu ni hindi ya gukungwira miaka 35 ni tondu wa Black November. Ona wewe igwe mwago uyu wothe ndugatigwo na thutha. Let's celebrate together. Eka shopping yaku, honokia mbeca na maundu maku megukorwo makiri mega. Ndiroka nigetha turore indo ingi iria ciena offers nigetha onawe ukenereruke. Mathigoko makiambiriria ubataraga mbeca na ni turakunengereria mbeca na mbeca ici turakunengereria ni kuria gwa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi promotion ungiingira rita ria mbere ndurarihio orona ki kuingira gutire maundu maingi ni *236*2# wihurie ciuria wihotanire. Kwina ciringi 10,000, 20,000, 20,50 na ni kuri na ciringi 100,000 ore uracokia ciuria nyingi noguo wina points nyingi makiria na ungihitia kiuria wina points 50 ciuthi no cigukwire meciria thaka na wigiririki. Giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 nigetikirina gakitukio ni BCLB license number 297. Muthikiriria Changamkia Krisi kamuira tuthiete gwa Changamkia kana tucokete kou reke tuthie mwena uyu. Eni, githeikia ni upale Millers nigikurahire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Une mutu ukonyoretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru na ikuheaga ngima ina vitamin ukagea na ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya andu ngimetigithia ni cama ina mucamo mwega ni njororo na ndiri gidi. Cerera duka kana supermarket riri hakuhi nawe wigwatire na weiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Ehi ni umenyete ciegi cavaci cia mutu wa Lea. Lea Premium Wheat Flour ni cavaci na indo ciothe cia ngano uruboetio wega makorogo magithirwo ni andu metagwo New Palea Millers. Lea Premium Maize Meal mutu wa bebe na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Lea tugaga nurturing the world. Dagika ici gitugicokereria muthikiriria ni tukwamba guthie kuria ugimaine wa mwiri thaa 1 na dagika 35 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria ngomukire twina gikeno makiria hamwe ni tunyitetwo njara ni CIC Insurance Group na riu oguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Oguo ni kuga atiriri ati hindire wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara etikira ciringi no yaku wigire handu etwike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund na wina muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiini wa thimu yaku kirio gwika etikira ciciara koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu asha no wongerere kuringana na uhoti waku. Uguthie thiini wa Google Play Store thiini wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Tuna Dr. Irago kuma CIC kana nera makorogo mari panelist marigitari CIC Insurance Group aria matwiraga we keep our word. Ni murigitani na specialist wa mirimu ya higo na muthenya umuthe ndirenda turorereria tuiguaga atiriri arathire arathimirwo higo na kuronekana protein thiini wa mathugumo make kana protein in the kidney. Dr. Irago uguo ni kuga atia? Hari protein ikoragwo iri mwiri-ini etagwo albumin na nigiragiririo kuma ni kindu kihana gicungi thiini wa higo. Gicungi kiu kingigia na marima manene nilio mundu agiaga na protein thiini wa mathugumo na nikorwo gitwira ati kwina thina ungionaka aguthukia higo. Uguo turi mandagitari ma higo tugeria gucaria niki kiratuma protein yume na kuri dawa cia kuthondeka nigetha tige kuma. Riu tugithondeka ni gicungi giki tugukorwo tugithondeka marima makio kana ni marima macio tukoragwo tugithondeka nigetha makanyiha no ni dawa iguthondeka inyihie. Ni kuga protein thiini wa mathugumo ni harmful? Protein thiini wa mathugumo ni gutwira ati higo ni ri kinya handu ithuke na koguo it is an indicator that we need to stop protein ithi mathugumo ine niguo na protein ni rauma ku thiini wa mwiri. Dr. Irago, protein yo ikoragwo githondekwo ni ini kuma irio iria turiaga na ni teithagiria of course
gũthondeka proteins in the body no ningĩ ndagĩrĩire kuma higo-inĩ na yuma higo-inĩ is an indicator that all is not well. Haya nĩ twamĩthondeka no harĩ maũndũ ngĩenda twĩke nĩgetha tũrigĩrĩrie protein kwaga gũikũrũka nginya thĩinĩ wa mathugumo maitũ. Indo iria irehaga thĩna ũcio mũno rĩ nĩ ta mũrimũ wa cukari kana hypertension kana mũrimũ ũngĩ wĩtagwo nephrotic syndrome no ũcio umaga nĩ ũndũ wa gũkorwo na infection thĩinĩ wa throat nyamũ ciĩtagwo antibodies gamma globulins gathiĩ thĩinĩ wa higo igatũma marima macio manene. So we need to sort out ũhoro wa hypertension, diabetes na ũhoro wa mĩrimũ ya ngothi na ya throat nĩgetha marima macio ma kidney matie kuneneha. Kũu no kuo tũkũrigĩrĩria kũrĩa tũrabatarania. Ngatho nĩ ngwenda twĩre kũrĩa tũngĩgũkora nĩgetha mũthikĩrĩria witũ ateithĩke na kũrigitĩka mĩrimũ ya higo. Ngoragwo nyũmba ĩtagwo Post Bank House on the 3rd floor na clinic ĩtagwo Medicare Wellness Center. Namba ya thimũ nĩ 0722 495 397. Na nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ Dr. Irago na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Taririkana atĩ higo wĩna igĩrĩ toguo twerwo angĩkorwo hitarĩ ingĩ tondũ ndĩgwa ndagĩtarĩ ndanatwĩra haha atĩ nginya no ũkorwo na higo ĩmwe mĩmenyerere nĩgetha ĩkũrutĩre wĩra amu mwĩrĩ ndũrĩ spare parts. God bless you. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kũgerera CIC Money Market Fund tũranyitana nawe gũciarithania mbeca ciaku nĩguo hote gũkinyanĩria mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrambĩrĩria kũiga ciringi 5,000 thimũ-inĩ yaku na wĩna mweke wa kuongerera mbeca ciaku kwambĩrĩria ciringi 1,000 gũthiĩ na mbere ihinda rĩothe ũrĩa ũrona mbeca. Ũrabatara kũ download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ namba 22471. CIC Insurance Group, we keep our word. Aya, rĩu nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 40 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ngwendaga gũkũrorera rĩrĩ nyokabi kamũira tũthiĩte kũrĩa kwa kana nyambe hiũke gũkũ gwa Farmfix. Farmfix nĩo magũthondekeire ndawa ĩtagwo Amigard. Amigard yaragĩria kana ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya mũrĩmi wa mbembe ũrĩa wĩbangĩte nĩgetha akorwo na magetha maingĩ ndũgatige ũkorwo ũgĩthũkĩrio ũrĩmi waku nĩ fall armyworm oro ũndũ ũmwe na tũgunyũ tũngĩ mĩmera-inĩ yaku. Amigard kuma gwa Farmfix ĩgitagĩra mbembe ciaku kuma na gũthũkangio na armyworm na ĩthũkangagia kana ĩninaga tũtambi tũu tuothe na tũnyamũ tũu tuothe na ndagĩka nini thutha wa gũkorwo ũkoretwo huhĩrĩirie. Amigard rĩu nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka Kenya ng'ima. Amigard nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari kũnina fall armyworm kũrĩ mbembe ciaku. Ĩkĩra ngiramu 4 kũrĩ rita 20 cia maĩ mbombo-inĩ yaku. Amigard yonekanaga agrovet-inĩ ciothe irĩ hakuhĩ nawe. Ngiramu 10 nginya kilo 1. Amigard tugaga nĩ dawa kamili ya fall armyworm. Na mũthikĩrĩria nĩ twarĩkia ũhoro ũcio wĩgiĩ ũrĩmi ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio nĩgetha rĩu kuma hau ũkahota gũkorwo ũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndũganinĩrwo mũgũnda waku wothe nĩ fall armyworm. Rĩu rĩ nĩngwendaga gũkwarĩria ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩguo twĩna State of the Nation address nĩyo ya gatatũ ya President William Ruto nĩarĩtie maita merĩ hau kabere. Rĩu ena mwaka ũyũ kwarĩria cikaro ciarĩ cia bunge bunge ya Senate oro ũndũ ũmwe na bunge ya bũrũri na ũũ nĩguo gũikaire. Nĩaugĩte wona aingĩra rĩ nĩakarora mathogora ma irio. Augĩte aingĩra nĩakarora ciĩgiĩ gĩthomo. Augĩte aingĩra nĩakarora ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ketwambe tũrore gĩthomo, ketwambe tũrore irio. Irio iria ciĩtagwo kana irio iria tũnyuaga irio na irio iria cinyuo itarĩ na njo kana citarĩ na alcohol nĩ ciongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 8% 8%. Thogora wa cukari nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 22.6%. Mũtu wa mbembe tũrĩ mũtu twĩtaga number 1 sifted maize meal na fortified nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 22.6% sifted, nayo fortified nĩ wambatĩrĩte na 16.4 to 16.5. Nyanya nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 37.3. Nyeni
kana thokoma kana spinach nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 15.4 harĩ igana. Kabici nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 20.3 harĩ igana. Gĩtũngũrũ nĩ kĩongererekete na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Ũkui mwaka 4.8%. Tathikĩrĩria rĩu harĩ ũhoro rĩ. Maguta marĩa tũgũraga ma betro na dithero matirĩ maracenjia mathogora marĩ o igũrũ mũno ũkĩringithania na thogora ũrĩa tugaga nĩ barrel international market. Tũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ rĩ ũrĩ na thĩna. Andũ aingĩ nĩ maranegena atĩ SHA mathibitarĩ ndĩrĩhaga mbeca iria twĩragwo nyingĩ. Ĩrĩhaga o tũbeca tũnini. Mũndũ morauga athiĩte ena biro ya 1.1 SHA yamũrĩhire ciringi 100,000. Abotige 1.1 SHA na biro ya 1.1 million. Agacoka karĩrwo 100,000. Haya, ũngĩ arĩ na biro ya thibitarĩ ya ciringi 400,000 arĩhĩirwo ciringi 47,000 nĩ SHA. Tutigane na icio. Na rĩu tondũ nawe ũkĩrĩ o kĩbũrũri ũyũ rĩ, ndona wĩna cia gĩthomo na ndona nĩ gũtwĩra cia junior secondary, gũtwĩra cia secondary na gũtwĩra cia universities. Ũmũthĩ andũ nĩ metereire mũno kũigua address ya president, no amwe nĩ maramĩoya makiuga gũtirĩ ũndũ gũcenjia, no ciĩranĩro egũka gũtwĩrĩra. Na andũ nĩ maugĩte ithuĩ rĩu tũtirenda ciĩranĩro ona korwo ndanoka kwarĩria mũingĩ rĩ, bata akorwo akĩhingia maũndũ mamwe marĩa atwĩrĩire. Twaingĩra gwa gĩthomo nĩ twagĩire gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kuma kũrĩa primary nginyagia kwambata kũrĩa igũrũ mũno. Nĩ kũgĩte na thĩna nĩ tondũ wa capitation, mathukuru nginya arutani anene magakorwo makiuga atĩ o nĩ mekwenda ciana ihinge tene nĩ tondũ matirĩ nginya irio cia kũmahe. Wakorwo nĩ mbeca iria maratanya igatuĩka ithiĩte inyihĩtio, no na ciathiĩ inyihĩtio ititũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ititũmagwo ciothe. Nĩ gũkoretwo na thĩna kũrĩa primary, nĩ gũkoretwo na thĩna kũrĩa secondary schools, oro ũndũ ũmwe nginya ma university. Arutani ma university nĩ maracokire thutha wa mĩgomo yao ya thikũ 50 nĩ tondũ wa gũtuĩka nĩ maretagia ngirimiti citarĩ cia rĩu, ciarĩ cia kau kabere. Ũhoro wa HELB nĩ gwacenjirio na gũkĩgĩa mũtaratara ũrĩa watuĩkaga atĩ rĩu andũ mararĩhwo kũringana na band ĩrĩa mwĩkĩrĩtwo. Ũndũ wahahũrire a Kenya aingĩ mũno na aingĩ ao makiuga matigũthiĩ ma university-inĩ gũthoma. Gĩthomo gitũ, mwĩhoko witũ ũgatuĩka ndũrũmbũĩtio ũrĩa a Kenya mangĩoya kana ũrĩa mangĩenda. Nĩ kũratuĩka atĩ kwaya gũtuĩka tũgũkorwo na thĩna makĩria angĩkorwo piũ atĩ ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũtekũrũmbũiya ũhoro wa capitation na marĩhi ma thukuru. Mũndũ ũngĩtwo Bwana Ndindi Nyoro na nĩ araririe na rauga atĩ ithuĩ tũngĩaga kũrũmĩrĩra na twage gũkorwo tũkĩrora ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, gĩthomo gitũ no gĩtuĩke nĩ gĩkũritũha mũno. Mũciari aremwo nĩ kũrĩhĩra mwana wake cukuru gĩtuĩke gĩtinamũteithia. Nĩ tũgũthiĩ tukiroraga maundu maria a Kenya maratanya kuma kuri president gwata riu twerekeire mwaka wa 2026 ria tukugĩa na grade 10 ria mbere kuria JSS tutaramenya meguthomithio ni arutani ariko tutari turamenya meguthomera ko niki kirabatarania hindi gwatuika ni tondu makoya njira ithatu iria ciragituika ati nicio iretwo pathway ciana citu ni itaukitwo arutani ni mataukitwo mathukuru maitu ni maikuipitwo ati pio ni makahota gukorwo magiteithĩrĩria ciana citu na ikauma ciena mwĩhoko wa rũciũ rwao kwagĩrĩra. Kĩũria kĩega mũno. President William Ruto nĩ tondũ ũrĩa aherithĩtio nĩ thirikari ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo nĩ augire ndagetĩkĩra kuona andũ makĩherithĩka makĩũragwo makĩnyitwo mĩgwate, no riboti ya Amnesty International report ĩrauga ũũ atĩ andũ 128 nĩ moragirwo, andũ 3,000 nĩ manyitirwo, andũ 83 nĩ morire na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mbeũ njĩthĩ a Gen Z nĩ makorirwo makĩguoyohio na njĩra nene na mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩyo yatũmĩrirwo kũguoyohia andũ aya. Point example kana case in point nĩ mũndũ wandĩkĩirwo we nĩ ũgũkua ũtige ciana ciaku. Ũcio ũngĩ nake akĩandĩkĩrwo tura ũhũraga thirikari mũno nĩ tũragũkora we. President William Ruto akĩingĩra arĩ na maũndũ matatũ. Arĩ na short term goals, medium term goals na long term goals. Nĩ tũkwĩũria tũrĩ ta Kenya nĩ tũkenetio nĩ ũrĩa thirikari ĩratũtwarithia
nĩ tũkenetio nĩ atongoria arĩa twathurire nĩ kĩĩ gĩtũmaga twage gũcenjia hĩndĩ ĩrĩa twaheo mweke wa gũthura andũ arĩa ega. Nĩ tũkoretwo tũmũrĩkĩte maũndũ ma ũteti mũno tũkariganĩrwo nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 12. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha ni Eden Tea ate Eden Tea ucaja muraga fiu orani ndona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera Eden Tea giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no Eden Tea cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie omothe. Na Pepsi nwe hehete wega fiu oturie nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega. Reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigicĩirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateanĩirio kundu ta mabengi-inĩ, SACCOs ona kana honge ikonainie na mbeca uri utonga waku kiumbe wa andũ anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanĩire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigicĩirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Thaa 1 na ena ndagĩka 50 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro na gĩthaa gĩa changamkia gĩkuo changamkia Krisi ciringi 100 tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩa gwa *236*2#. Uthie we ucokie ciuria na ihenya uri uracokia ciuria nyingi noguo mieke yaku irathi na mbere na gukorwo iri miingi na cio thino igukwire meciria na kuingira rita ria mbere ndurarihio oro na ki ukuheo ciuria cia free no heo point cia free na ni hitukine BCL license number 297. Ndagika ino imwe tobe tuthie Naivas nigetha tuke tuthie kuri athuri megwitwo bwana Kush mena muthuri ugwitwo Zakaria Wandara. Goko turakwira ni kuhure ndari mathogora ni thini wa Naivas at 35 Kikwetu Black November. Riu goko turakwira enjoy offers itarathira. Ni ukwenda makala visions, ni ukwenda brands iria njega cia fridges, ni ukwenda quality ya kirathi kia iguru ya blenders, microwaves. No gatwika triwe ona nduramenya gucagura kini ura kwina mawega. Wikinyie kuria Naivas shoppings nigetha wike shopping yaku na matuka mothe ma Naivas kwina miago ino. Riu ni Black November, kenera tengera utanacererwo na ni ndakorwo ngikwira imwe cia indo iria ihuritwo ndari ni tondu ndukae gwitikirwo gutigwo ni offer ici ni indo ta maguta ma kuruga. Ni ndakorwo ngikwira uhoro wigi maine na soft care Jumbo Premium ino ndikiri kindu gigwitwo diapers. Imagine wehereirio hakuhe ciringi 1000
ikauma 1,270 iyo mugwanja urona urendio magana mauma karina magana 999. Nice and Lovely Cocoa Butter Lotion ino ikauma o magana 3 nginya 240 iyo ikiri na 20% off. Wako ni Pelis amda uria wa gwithamba moko gatwika atiri we ni wakorwo kiehererio 33% kure kwa Naivas. Maundu ni mega muno, ni ukuona ginyagia wakorwo ni ukwenda Royal Sound Bar ugatwika ati wehereirio kuma 24,000 ugatwika ati we ni speaker we bonerwo roro ukeherio 34%. Nduigire kuria Naivas tukwiraga saves you money. Mutu naguo niguo yo reke turie ngima ndagika oronini muno. Lea ni arehete gikonguyo githeikia New Palea Millers ni gikurehire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Une mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andu ngimetigiria ni cama ina mucamo mwega ni njoro na ndĩrĩ ngidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguire cama wa ngima ya Lea Premium Flour, nurturing the world. Ni marĩ na Lea Premium mutu wa Shavashi. Lea Premium Wheat Flour ni mutu mwega. Basi twabe tuikiria oro hanini na Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eho ngoria atiriri njoria wa thiomo tondu we muthuri ri eni nie ndi muthuri na ne njoe mutumia waku. Yes. Ona ciana ciaku ne ndiciui. Yes sir. Ngoria atiriri njoria wa thiomo warueire kiama-ini gia thuri kana warueire kanitha kana warueire mucii warumeire thanoku ni ukohe ohoro tondu ha hena mbara ya kanitha na thuri ya kiama othe marenda kuruithia ithuĩ twarĩ mwana 12 na twarĩ mwana 12 tukirua twarikia ithuĩ twatwarirwo garu tondu athuri macokanĩrĩire Bishop Jeffuna twarĩ na kĩmwana gĩake gĩtagwo Maiko. Haya twarĩ na Joshua wa Samuel John, twarĩ na Jobu wa mũthee wetagwo Jere wa kũrĩa Ndũndũri, twarĩ na Njamba ĩtagwo Jona na Keri akoragwo mũtungatĩri na gũkũ Naivasha wa kanitha wa kũrĩ no Isiraeli na ciangĩrĩ ndiũĩ kũrĩa moimĩte. Reke ngwĩre naniĩ we wĩ mwega wagĩtwarirwo thangarũĩ ũkĩhe ũhoro nĩ athuri. Nĩguo niĩ rĩ ndaruĩire gwa Kĩmani harĩa Zambezi. Ngũyũrũ gwa Kĩmani Thomas mũthuri ũcio gwa Kĩmani na baba nyitĩrĩre mũrango gwa kiuga atĩrĩrĩ Kĩmani na ndũkaruithia kuria ta nyina. Niĩ ndakĩrua rĩ ngĩinũka tweniĩ Amosi nĩ PS rĩu Gatheca na Njogu wa Emiri wa Njohi Thairo wa Masao Kamau wa Wodeni twirika rĩa ngano tũrĩa 1978. Yes. Na o mũndũ ainũkire kwao. Nĩguo ĩgathingĩra karĩa twakaga twaheagwo kĩrĩra nĩ athuri arĩa ababa itũ matũthurĩire matuĩke mababa tondu mũgũtirire twamwĩtaga baba. Ni akĩrĩ guo na niĩ ndatirirwo nĩ ngure wa Kamau. Niĩ ndagetirirwo nĩ Gacũgũ Peter Gacũgũ mena mũthuri wetagwo Kagiri na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩtigĩra nginya ũmũthĩ twĩ nawe. Ũmuonaga ũkona agĩkwĩra nĩ ndoka ndaca tene ndoka ngure aingĩraga ahingĩte ritho rĩrĩ rĩa mwena wa ũmotho akanja tareke nyone handũ hau aingĩra tareke nyone handũ hau na nĩ kĩndũ agucagia ndigũgĩtinda agĩkwĩra Kenya na andũ au nginya ngĩhona nĩguo nginya ũmũthĩ njabanagira ngehitha tondu nyona ta tũgũcebaria njĩre kuria rugama Kenya na andũ au ona ningĩ kũmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ oĩ handũ hau rĩ na tũkĩũma nĩ gũtũma mũhe gĩtĩo na tũkĩũma nĩguo Paulo rĩu rĩ kucanio ya thuri ya kĩama rĩ no reke ngũhe oro wa kanitha rĩ reke ngũhe oro ĩrokĩra kũirua inĩ Paulo ti irua rĩna thĩna nĩ biacara nĩ wanjoka naku nĩ biacara nĩ aingĩrire ĩni ona ithuĩ ndithembe no ĩngĩ tũtikĩthondekaga itũ nawe tũrĩ ũrĩa tũthũkũmaga ithuĩ tũtirĩroraga ihĩ tũkoria cingĩnenehete tũcihũre biacara gathuri getagwo Kariathi
Igathuri reka wakini gakwa ke thutha wakwa tondu kiri mbere yakwa niguo no wamenya o wakini uthiaga na miaka 5 na mbere na miaka 5 na thutha na thutha karia thiri turainukaga muthenya umwe turakora ciana ikiuma thukuru aracirorire uguo cihurite bara aranjira twitanaga boy tarora ngurario na ruracio athuri matikahota nima yani ararorire ciana tangurario na ruracio niguo na roro ihero igate ona hako twina nyingi niguo aciari kwira atiriri na andu makenjigue withiria waku kuria kwenda ona to uguo wiki gambara mundu ni atie gutwara mwana kundu aratarwo na gikero mwana uratarwo na gikero tondu maiyurite ku ni andu ta 400 akoiga mutiri wake nu ucio atakiri mundu ukamukania undu ndari mundu wa kumukania ningeruo ni muthee ningwita gacugu gukuri kana kagiri aigura ndakira ndamerie ciugo icio wanjira ntoinuke thank you ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau makinya ma thirikari kuhimberia ungania wa igoti kwitukira njira cia kiriu ni ugite na umithio na ucungirira kugereka kwa mbeca iria bururi urongania ni kuma na makinya maya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ugite ungania wa igoti ria indo kuma nja wa bururi hamwe na igoti ria indo ingi guku bururi-ini no wabatirite. The Customs Department recently recorded its highest ever monthly customs revenue, reaching 85 billion last month. Domestic VAT collections have also strengthened, rising from 20 billion a month in the year 2021-2022 to 28 billion this year. These efforts affirm a shared conviction that technology is not merely a tool of efficiency, but the heartbeat of a government that is transparent, responsive and accessible to every Kenyan. Nake Minister wa Kigina John Badi negwete thirikari ithiete na mbere gutigirira ungania wa igoti no wagacirithio guku akiuga marahuthira technology kuhinga mathenya ma wagi wa kuriha igoti. We are leveraging technology to modernize the taxation framework, seal revenue leakages and enhance overall system efficiency. Innovation is essential for improving the fairness and effectiveness of our tax system and ensuring that we keep pace with the rapidly evolving economic environment. Technology will also help us broaden the tax base so that every Kenyan contributes their fair share of taxes. Maretio marethingira-ini wa iregi hindi igongona ria gukungwira miaka 30 ya ruhonge rwa ungania wa igoti bururi-ini KRA oro hamwe na miaka 20 ya gukungwira rihi ya igoti bururi-ini. Ngorono ya wonjoria murugamiri munene wa bengi ya Equity Ndagitari James Mwangi ni athingatite mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna nĩguo kũhotithia mbeũ njĩthĩ kuona na gũkinyĩra mbeca cia kwambĩrĩria wonjoria. Akĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa Bloomberg Africa Business Town-inĩ ya Johannesburg bũrũri-inĩ wa South Africa nĩ endekithĩtie gũkorwo na kĩgĩna kĩracokanĩrĩrio hamwe nĩguo gũteithia tabarĩra cia ũkinyanĩria hamwe na iria ikoniĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndeto Mwangi augĩte nĩ kũhotithia mbeũ njĩthĩ kwĩrutanĩria gũkũria wonjoria hamwe na mĩeke ya mawĩra. We have been able to train 680,000 young people and given them loans of $4.8 billion and they have created 2.6 million jobs. It is that ability to bring skills and finance together. The biggest challenge, if I may add, has been where African financial system doesn't finance talent. And the reason why Equity Foundation has been able to do that is because of using blended finance. Na macina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Right, nĩ thaa 2 rũcinĩ. Inoro Roshine. Roshine rwega ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo itha-ini riri na tukwambiriria na ciĩgiĩ thirikari kũrio tige gũkirĩra kĩrĩro gĩa bamĩrĩ iria anake ao makũngĩirie wara na magĩtũmwo mbara-inĩ
Bũrũri-inĩ wa Russia, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ aroiga kũrĩ na anake erĩ kuma mwena ũcio mararũa mbara na mbirarũ cia Ukraine handũ-inĩ ha thirikari ya Russia. Erĩ acio nĩ Martin Macharia wa Mbũrũ na Peter Kimemia wa Kamanũ, arĩa mathire Russia merĩirwo wĩra wa ũtereba no ĩndĩ makĩingĩrio mbara-inĩ matekũmenya. Arenda rĩu ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ Musalia Mudavadi kũingĩrĩra na kũmahũndũra na mũciĩ. I'd like to request a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Relations regarding the reported enlisting by coercion of 2 Kenyan citizens into military service in Russia Federation. Honorable Speaker, on 22nd October 2025, Mr. Martin Macharia Boro of passport number CK 160075 and Mr. Peter Kimemia of passport number AK 1663005 traveled to Russia in pursuit for employment opportunities as drivers. Upon arrival, however, they were allegedly coerced into signing a contract to serve in Russian military despite having no prior military training or experience. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũtarwo mahĩmbĩrie kothi cia ũbundi kana wĩra wa moko. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya kũrugũria ũnyitanĩri na gwĩkĩranĩrwo kwa ngirimiti gatagatĩ ga thukuru wa Michuki kũrĩa mwena wa Kangema Mũrang'a na University ya Russia nĩguo kũhũra njeki gĩthomo kĩu. Arũgamĩrĩri a thukuru ũcio maroiga ikinya rĩu nĩ rĩkũhingũrĩra mbeũ njĩthĩ mĩrango ya kuona mawĩra bũrũri-inĩ ũcio wa gĩtarũ kĩa Rũraya, tũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Thukuru wa kothi cia moko wa Michuki Kangema ũthiĩte na mbere kwambatĩrio ikĩro rĩu ũgĩkinyia gĩkĩro gĩa kĩbũrũri, na nĩguo gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mathomo. Thukuru ũyũ rĩu nĩ wambĩrĩirie mathomo ma rũthiomi rwa Russia ta ũrĩa mũrutani mũnene Ann Bogo aratarĩria. Nĩ gũkorwo nĩ tũhetwo kamweke ga gũkorwo tũgĩ-collaborate kana tũgĩ-partner na the Moscow Polytechnic University thĩinĩ wa program ĩrĩa ĩretwo Path to Russia. We are going to equip Russian classroom up to modern standards, including such facilities as smart board and whatever needed for their studies. So to show that here in Kangema they can study a foreign language comfortably and at the level they could have studied it out there in Russia. Makĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na maabitha rũhonge rũrĩa rũrakinyanĩria mathomo maya maugĩte nĩ mekũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩa Kenya. Na kuma hau wona marĩkia kothi ikorwo nĩ kothi ya mĩaka ĩna arĩa marathiĩ gwĩka degrees kana ikorwo nĩ arĩa marĩkĩtie makothi marenda gũthiĩ kũruta wĩra kũu nja thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Russia. Certificate icio nĩ igũkorwo ikĩmahingũrĩra mĩrango thĩinĩ wa mabũrũri mothe marĩa makoragwo makĩaria Russian na thĩinĩ wa continent ya Europe, na nĩgetha magakorwo makĩruta mawĩra thĩinĩ wa mabũrũri macio, na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyihanyihia wagi wa wĩra kũrĩ youth aitũ. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩũria andũ ethĩ makĩria kuma Kangema kũiyũkia mweke ũyũ. Kĩrĩa kũgweta nĩ atĩ nĩ Russia nĩ heanaga scholarship. Andũ arĩa magũkorwo mathomete language nĩ magũkorwo na very high opportunity ya kũgĩa na scholarship ĩrĩa ĩheanagwo thĩinĩ wa Kenya. Tarĩu Kenya nĩ makugaga nĩ makoraga makĩhea rĩngĩ ona ciana 40. Koguo hĩndĩ ĩrĩa makũ apply na furthermore thaa ici nĩ ĩrathiĩ na mbere nginya December 15. Mũndũ ũthomeire Russian language na ũthomete course ĩno ya preliminary nĩ akoragwo na very high opportunity ya kũheo scholarship. Nginyagia rĩu thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo matanyihĩire 6,000. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ja bũrũri rĩu ngero cia ũnyitani mĩgwate nĩ ciongererekete na njĩra nene. Rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria nĩ ciĩko ikoretwo igĩtabanio nĩ mbatoni cia ekinaĩ methaĩte matharaita na kũrĩa mũthenya wa ira maroragire andũ erĩ na maranyita mĩgwate angĩ matanyihĩire 10. Ndũmĩrĩri ya honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio ĩroiga ngero ĩratabanirio gĩtarũ-inĩ kĩa Maiduguri kũrĩa mũhunjia ũmwe na arũmĩrĩri ake maranyitirwo mĩgwate. Nĩ tharĩko ĩratabanirio thikũ ĩmwe tu thutha wa ciana 25 cia airĩtu cia thukuru ũmwe wa sekondarĩ onacio gwĩtharwo nacio nĩ ekinaĩ. President wa Nigeria Bola Tinubu nĩ arũgamĩtie icera rĩake mabũrũri-inĩ ma South Africa na Angola
nĩguo gũkorwo akĩamũkĩra riboti ciĩgiĩ ngero ĩyo. Na ica ikuhĩ mũtongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump nĩ erĩga kũruta mũkana akiuga nĩ egũtũma mbũtũ cia ita cia thirikari ya Amerika Nigeria nĩguo kũhonokia Cristiano arĩa makoretwo makinyamario nĩ itoi cia gĩithĩramu ndagĩka 6 thutha wa thaa 2 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Dawa ya Amigard kuma Fanfix Africa nĩ thũrimene kahĩtũkio nĩ thirikari harĩ kũnina na kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga ũrĩmi-inĩ waku wa mbembe. Amigard ĩrutaga wĩra na ihenya, nĩ njagĩrĩru na nĩ ũhũthũ kũmĩhũthĩra na nĩ ĩronekana Agrovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kimani, ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba, nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert. Hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti, maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193#. Nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe, nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. nĩ ngatho muthikiriria riu nĩ thaa 2 na hetũkĩtie ndagĩka 10 ndagĩka ici 10 muthikiriria no gũkũnyita ũgeni na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni wa mwanya tũkĩaria ndeto cia kuma kũrĩa kwa andũ metagwo Green Life. Green Life nĩ magũthondekagĩra ndawa ngũrani cia kũnina tũtambi oro ũndũ mũna tũrũgi. No mbere ndareke twambe tũheo ndeto cia kuma kwa andũ megwĩtwo Changamkia. Changamkia, tunachangamkia kuchangamkia kũrĩa gwa *236*2#. Trauga nĩ *236*2#. Gũkũ tũrakwĩra holiday is here, December is here, Kirithimathi is here. Na tondũ Kirithimathi rĩu tũrenda we ũkorwo ũkĩtuĩka atĩ nĩ wagĩa na cia kũrĩa Kirithimathi 10 kĩbaũ 50 na ithuĩ tũtanauma haha nĩ tũgũkũnengereria 100,000 Kenya shillings. Rĩu we tũkwenda wĩbange, tũkwenda ũtuĩke excited, tũkwenda holiday kwĩgia cama, maũndũ maku reke moke magĩrĩte. Gũkũ rĩu mbeca iria twĩ nacio we ũkũbatara gũcokia ciũria. Ũĩ Inoro wega atĩa, ũya memereke Inoro atĩa, ĩtabarĩra ciao nĩ kaũndũ karĩkũ wĩtĩagĩra ka Inoro. Gũkũ no kĩũria ũkũrio, kwĩyandĩkithia gũtirĩ ciringi one moretio, ũraheo point igana. Ikinya rĩa mbere nĩ
236 2# goko niko uraingira ugatuika ati we ni wakorwo ukituika wa kwiyandikithia 100 points ukaheo kuma hau riu ukambia gukorwo gicokia ciuria maundu magire no kuria kwa Naivas Supermarket goko tugikongwira miaka 35 ya utungata wao ni wega tukwire ati we haria ukiri we ni ugukorwo ukinengererio 60% ya Black November uhurirwo ndari besha urengerwo onoririkana ni indo makiria magana kenda iria ciena offers kuria Naivas na to Naivas imwe specific turauga across the country ukidai TV wako nazo best brand ukidai fridge ziko zote ukidai blenders na microwaves goko marakwira you spoiled for choice eka shopping yaku wiki eno orodome na mweri uyu kwina iheo cia o wiki na cia o mweri na no uthie mucie na uinukie brand new car ama senke hi season where Black November tathikiriria ngwire uria ukuhonokia abesha ni kuri na indo nyingi muno iria thogora wacio ukoretwo reducetwo taru ni ndenda gukwira uhoro wa maundu maria ungitwika ati ni wathie wakora mena offer kwina Stone na uhoro wegimaine na healthy tea uhoro wegimaine na kahua uhoro wa maguta ma kuruga uhoro wa ginyagia safisha wakoro ni toilet cleaner ya Citrus ukehererio 33% kuma 355 ginya 239 wakoro ni soft ugakorwo ni hure dari ukanengerwo besha wako ni Dairyland vanilla and strawberry ino githiri gikoragwo ya kuria gwatwana ugatwika ati we urauma 430 ginya 370 ni 23% weru urafatara oguthie shopping no twike ati wakorwo ginya ni maguta ma kuruga wako ni mitu wako ni nyama wako ni sausages maundu makumothe megukorwo memarore tukwiraga Naivas saves you money. Muthikiriria riu ni twakinya kahinda gangi ga kwaria na mugeni wito ni egutwira ritwa riake na kuria koragwo nigetha tuhote gukorwo tukiaria ciegie murimi uria arefanga. Karibu sana. Asante. Maritwa niĩ njĩtagwo Karithi wa Macharia. Ngaruta wĩra na kambuni ya Green Life Crop Protection Africa. Yes. Ithuĩ tũrĩ ataramu ũrĩmi tũgathondeka ndawa cia gũteithĩrĩria arĩmi nĩgetha mahote kuona mazao maingĩ. Yes. Kimera giki twibangite ta kana twiharĩrĩirie atia kana hihi ni atia riu arĩmi mareka hinda rĩrĩ? Kimera giki ni kimera kĩrĩa twĩtaga short season. Ni kimera kĩrĩa arĩmi aingĩ mahandaga mbembe na mboco na waru. Na muthenya wa umuthĩ rĩ ndingĩenda mũno tũrore ũhoro wa mbembe na mboco. Wari horo wigie kimera giki gikuhi ni murimi wiharĩrĩirie no nake ni akoragwo agicemania na moritũ maingĩ mũno tondu ena mbegu ena mugunda na kwina mbura gutiagaga hihi tutambi gutiagaga tumĩrimũ ni mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno ĩgomagira arĩmi a waru na tuindo tatu? Mĩrimũ ya waru ni ikoragwo ĩrĩ mĩingĩ na no tũmĩganie maita merĩ. Ni kũrĩ mĩrimũ ya bacteria na ni kuri mĩrimũ ya fungi. Ndĩrũngĩciĩta atĩa na Gĩkũyũ. No muno nĩ ĩrĩa arĩmi metaga mĩrimũ ya heho. No mĩrimũ ya heho ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ. Na tũgĩthiĩ kwĩ mĩrimũ ya fungi nĩ tũkoragwo na ndawa ĩtagwo Trinity Gold. Yes. Na no tũkĩhutĩrĩria tondũ waru muno rĩ tondu ni kuria kuringana na kuria irĩmagwo rĩ ni gũkorwo na heho muno. Na nikio gĩtũmaga arĩmi mamĩte mĩrimũ ya heho. Trinity Gold ĩhũthĩkaga gram 50 harĩ mbombo ya lita 20. So no ũhũthĩre Trinity Gold ũhuhĩrĩrie waru ciaku nĩ ĩkũgitĩra waru ciaku itikahĩe na ĩhonie iria hĩu. Na angĩkorwo kwĩna mũrimũ wa bacteria o ta ũrĩa arĩmi aingĩ moĩ mĩrimũ mĩingĩ ya bacteria ndũngĩhota kũhonia. No ũgirĩrĩrie. So rĩrĩa wahũra Trinity Gold ni ũkũhota kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩyo ya bacteria. Yes. Unlet blight. Iyo nĩyo twĩtaga mbaa. Harĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga kĩmũhu. Kĩmũhu nakĩo? Kĩmũhu rĩ gĩtagwo powdery mildew na Gĩthũngũ. Na powdery mildew no mũrimũ fango. Ũguo rĩrĩa ũhũrĩte Trinity Gold nĩ kũgirĩrĩria na nĩ kũhonia mũrimũ ũcio wa powdery mildew waru-inĩ. Nĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ mbembe nacio. Nĩ wagweta ũhoro wa waru, mboco
na mbembe nitũrore horo wĩgiĩ mbembe nacio kĩrĩa gĩtũgũmagĩra mũno gĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fall armyworm na tũgunyũ tũngĩ tũrengaga tũhutagia mũkori tũkathũkangia mbembe nacio icio tũgũcirũmbũia atĩa igunyũ icio ciarĩ Bwana Jeff wagweta ciarĩ na gĩthũngũ tũciĩtaga ciothe Lepidopterans nĩ igunyũ iria tugaga no tũciĩte na rĩtwa ihũthahũthũ nĩ iria ciĩtagwo chewing and biting insects na nĩ insects nĩ tondũ thĩinĩ wa adult phase yacio nĩ ikoragwo na magũrũ matatũ na ningĩ nĩ irĩ mathagu nĩ ciũmbũkaga no rĩu tũkĩrora twambĩrĩrie na cutworms rĩrĩa mũrĩmi wa mbembe ahanda mbembe na ciatuĩka cia kũmera cutworms nĩrĩo ingagĩra mũno na cutworms yaingĩra rĩ ithuĩ twĩta Green Life tũgĩthiĩ tũgĩthondeka ndawa ĩtagwo Billionaire 500 WP Billionaire ina ndawa igĩrĩ na nĩrĩa tugaga nĩ systemic na pia ni contact so rĩrĩa ndawa ĩno yatuĩka ya kũhutania na kĩgunyũ gĩkĩ kĩa mbembe nĩ ikũraga na angĩkorwo ndĩkũhutania na kĩgunyũ gĩkĩ rĩ ĩkũingĩra thĩinĩ wa mũmera kĩgunyũ gĩkĩ gĩgũka kũrũma mbembe ĩrĩa rĩ kĩrũme juice ĩyo ya mbembe ĩgũkorwo ĩrĩ na ndawa na kumaanisha hĩndĩ ĩyo kĩgunyũ kĩu nĩ gĩkũhota kũragwo nĩ ndawa ĩyo muthikiriria twi haha na kareithi umite kura gwetagwo Green Life na Green Life nitukwirite tugikwira horo wa dawa ciao nitukwirite horo wigie kunina goga tugakwira horo wigie kunina early na late blight tugakwira horo wigie gukorwo wifangite ikara ha standby nigetha hote gukorwo kinyitanira na ithwe rucine rwa muthe twina kareithi agikorwo wina kiuria o giothe muthikiriria no hote gukorwo gitware nigetha twarie na Green Life na matucokerie ciuria magikorwo mena cio riu ni thaa igiri ihitukitie ndagika 19 ndamba guthie kwa ndu megwitwo Changamkia. Hihi we nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM na tũkũreheire Changamkia Krisi promotion na waingĩra rita rĩa mbere ndũrarĩhio gũkũ gwa Changamkia Krisi ũraheo mweke wa kwĩhotanĩra mbeca varivari wona waihũria ciũria hũthũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no gũkorwo ũkĩhotana ciringi 10,000 20,000 na ciringi 50,000 na nĩ cia kwĩhotanĩrwo tabarĩra-inĩ ciothe na nĩ ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hihinya star 236*2# wihũria ciũria wihotanire ũracokia ciũria nyingĩ noguo wina points nyingĩ na ũngĩhĩtia kiũria ũraheo point 50 ciuthi no gũkwĩra meciria thaka no wigĩrĩre gĩũthie gĩtirathakagwo na mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrĩte na telefone BCLB license number 0000297. Reke tũcokererie mũthikĩrĩria nĩtwarĩtie horo wĩgiĩ Billionaire 500 WP nĩtwarĩtie horo wĩgiĩ foliar fertilizer mũkoragwo nayo ambao twĩre horo weo nĩ tondũ wa mũrĩmi bebe reke ngũcokie thutha kidogo bebe hĩndĩ ciothe rĩrĩa yamera nĩ koragwo ĩgĩbatara irio nĩgetha ĩtuĩke ya kũneneha ĩna mũkori mũnene tondũ mũkori ũcio wa bebe ũngĩkorwo ũrĩ mũceke nĩ kũmaanisha ona gabebe karĩa gaciara gakorwo ge kanini rĩu nĩgetha tũhote gũtungata mũkori ũyũ wa bebe nĩgetha ũtunguhe tũgathondeka foliar ĩtagwo Lavender Toto na Lavender Toto nĩ ĩrĩa tugaga ĩna nutrients ciothe iria mũmera ũcio ũrabatara hĩndĩ ĩrĩa wamera nginya rĩrĩa ũgakũra na Lavender Toto nĩ ĩrĩ bataraitha ya maĩ ĩringagio na maĩ o mils 20 ũgekĩra harĩ mbombo ya lita 20 na wega wa Lavender Toto gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩmĩhũra mahinda mothe gũkorwo na riũa gũkorwo na mbura gũkorwo ona rĩrĩa mũmera ũhotereirio mũno nĩ riũa kana rĩrĩa rĩngĩ ũkoretwo nĩ ũrahotereirio mũno nĩ heho hĩndĩ ciothe no ũhure Lavender Toto na wega wa Lavender Toto ngĩrĩ nĩ ikoragwo yongereirwo kĩndũ gĩtagwo trace elements trace elements nĩ indo iria itikoragwo tĩri-inĩ kaingĩ kana nĩ gũkora tĩri wĩna nutrients cingĩ no ũgacoka ũkaga trace elements na trace elements nĩ ikoragwo irĩ muhimu nĩ ũndũ wa kũmenyerera na gũteithĩrĩria mũmera harĩa hagatuĩka nĩ gũtuĩka wa gũciara so nĩkĩo Lavender Toto ĩthondeketwo ĩ ya mũrĩmi na ĩgathondekwo ĩrĩ concentrated nĩgetha mũrĩmi ahote gwĩka atĩa kuona value ya mbeca ciake now harĩ ndawa ĩngĩ tũkoretwo kana harĩ mũrimũ tũrĩgĩte kũhutia wĩtagwo Brassicas nĩguo ndĩragweta wega kana twaga horo wĩgiĩ tuta absoluta
na tutambi tungi nyanya nacio ni hutagio no nyende hutie tondu nake murimi wa nyanya ni aterire kuigua kumwira ati hende turigite kurima nyanya ai gutiro tutonire ciari cia kindu milioni ta 2 torarige tukihoya Jeff nigetha tume hau ha bemberi kidogo tunyambe hutie horo wa fall armyworm tondu tukwambite kuhutia catworm nigetha murimi ndakore yes twakinya ni fall armyworm ni kigunyo kingi giko gigithomu muno ringiuga uguo ni tondu kio gitire ya muthenya kiria gotuko riria mwitoro so murimi riria aratwika arenda gukorwo akirwa na kigunyo giki ri tukona dawa itagwo benzoron 110 ME na ino benzoron ithondeketwo na technology itagwo nanotechnology nikuga ati oguo nano nikuga atiriri riria dawa ino yatuika ni arigio na mai ithondekaga very fine micro droplets tutata tunini muno turia tutukanaga wega muno na mai na nigetha riria yatuika ni ya kuhurwo mugunda dawa ino ni kutuika ya kuhutia kigunyo kiria na tena ndigutwika ya guthie kuria itagirire na ndithukagia maria maturigiceirie no amenya thiko ici kiria giothe turathondeka ni kiagirire gukorwo kina safety ya iria tugane ya maria maturigiceirie so nanotechnology igagituteithia tukahota guthondeka dawa ino itagwo benzoron na wega urio ngi wa gukorwo na nanotechnology hari dawa-ini ino ri ni ati ni tumaga dawa ino iringe wega riria watukania na mai uguo murimi ndagubatara riria urathie na mbere na kuhura dawa yaku gutindoke inainia bombo ringi ri mugunda nigetha dawa itukane na mai ino ni itukanaga wega na mai na dawa ino ikinyagira murimi na mbeca nini muno tondu hari bombo modigweciria ni kiretie ciringi 35 kindu 40 hau uguo riria murimi agura bombo 10 ni akuhota kuhura ika ciake 2 wega yes okay muthikiriria twi haha na turaria cia uri ungihota gukorwo kirima urimi wina umithio ngwihoka ni wanyita ciegie benzoron 110 ME ni waigua na githungu itagwo broad spectrum ikoragwo ikinina fall armyworm na nitwaigua horo wigie kagunyo kange karehaga githina karani no kaimana ni dawa kuma kuria kwa andu megwitwo Green Life crop protection muthikiriria na ni twaria cia ona tuta absolute ni kanyamu karehaga githina no nitukwenda twariria andu metagwo arimi a bosho twariria arimi a miji twariria arimi a dengo na aria makoragwo makirima mira muguka oro ndumu na maembe na hari kanyamu kange ndironete gakoragio getagwo citrus nitukwariria hana muthuri witagwo Kareithi ona twacokereria nigetha turithie Lavender Total nitwahutiriria corona 24 Trinity Gold no turiaria horo wacio turicoka turikie na kindu gigwitwo Optimizer diguaga makiuga ni biostimulant cio ni tuguciaririria baadaye indi mbere da muthikiriria ungienda kuma haha uthie ikinya riu ringi ungienda gutwarira ciana ciaku handu kuri ciana iri ciri thukuru tha ici kuri aciari marenda gukorwo makirumbuio hari andu metagwo we go ni njira njega ya gukua na gutwara haria ungienda gukorwo githie na njira njega muno na njira ihuthitio muno horo makiria download kura kwa Google Play Store kana kwa App Store ningino tume kiugo wigo kuri 20425 uhote gukorwo ugitwarwo haria ungienda na ni ucokagira kindu gitagwo cashback na ningino wende kuhererio kigio na minogo ya gutinda kuanetie mirigo kiuma gwika shopping oya kanya gaka ugure kire giothe urafatara no download citizenduka.com kana download app ni ya View sasa ushagure Citizen Duka te kurihio rona ndururu shagura kirorera kureherwo muthikiriria na Citizen Duka makurehere ginya haku murango-ini Asia View kana jipange na View sasa nitukumenyithetie kwina 50,000 500,000 2 million detone hotho muno wayathi muingira kuria kwa M-Pesa paybill number 724177 account name ni kiugo kana ni namba yaku ya thimu uhote gukorwo ugiikara wega reke twirwo cia changamkia Krisi na turakura ici ni cia Kirithimathi turie tukene tuikare turi andu akenu muno na nigetha onayo Kirithimathi itu igie na mwago haria hothe ungikorwo uri we ni weyandikithitie bila malipo na tamaka uri yandikithia ukayo 100 points urafatara gukihinya *236*2# goko iyo niyo njira ya kuingira tuga ni *236*2#
2 wona wahinya namba ino ni ugucoka utuike atiri we ni wambia kurio ciuria ni uwi Inoro wega ni uya memerekia Ainoro itabarira cia Inoro yo horo ria tukurehagira riu ni urorio ciuria uhoro wa mwambiriria no wa ogwo tu maundu maria uwi no kaheo choices ugatuma A kana B maundu maku magathie magirite riu ni tugwetha muhotani wa 100,000 nikio turakwira ate we haria uri changamkia Chrissy muthikiriria wa Inoro FM ni twacokereria na tugicokagiriria no gukorwo tukiaria na muthuri witagwo Kareithi na twauga ni tukwaria ciegie murimi wa maembe, citrus, muguka, miraa kindu gigwitwo miji orodumwe na ndego ciothe na kindu gigwitwo mboco tareke tuigue uhoro wigie ndawa ira tungihuthira ni twacokerera muthuri ti Kareithi. Hari mboco mumera wa mboco naguo mboco iri kurikia kuhandwo ri thutha wa thikũ 3 ni ikoragwo iri meru 3 days na hindi yo ri no yanjagiririo nayo ni catworm haya na kigunyo kiu kihithaga tiri ni gitiko kiharaihu na mumera giko kiri hau hakuhi na gitina kia mumera so ndawa ria tuguthomete haria mbere itagwo billionaire ona hindi ono murimi no ahote kumihuthira na billionaire agwikira 2.5 grams hari bombo ya lita 20 acoke ahure mumera wake na hakikisha riria arahura kwina ugunyu nigetha ndawa ino ituike ya kurika hau tiri mboco harikia kumera ni anjagiririo ni mirimo ya heho na igacoka ikanjiririo ni ume na tukianjiriria na murimo wa heho ri ni turi ndawa itagwo Absolute Star Absolute Star ina ndawa igiri cia kurigiriria na kuhonia ni ndiramenya mahitia maria arimi ingi mekaga ri riria thie mugunda akora mathangu meri matatu ni mahutie ni ba murimi athia akagura ndawa ya heho athia agetia ndawa ya heho no muthi ndirenda guthomithia arimi ndemere atiriri nduga wathi nduka-ini ndugacoke guthii ukauga ati ndirenda ndawa ya heho thia ukauga urenda ndawa itagwo Absolute Star Absolute Star ni giragiriria heho na ikahonia heho na wega ungi wayo ni ati ingagira thiini wa mumera na ingira thiini wa mumera angikorwo mumera waku nduma muhutie ndungihutio ni heho na angikorwo uma muhutie ni ukuhona ucio niguo ukoragwo uri wega wa Absolute Star ningi otoguo ndakwira ni undu wome ni tukoragwo na ndawa yetagwo billionaire iyo murimi ona no arime nayo mboco ciake kuma ya meroro uguo nginya riria akagetha na niki gitumi ni tondu billionaire oria ngukwirite ina ndawa igiri na ndawa icio ri hari tugunyo tutu tuothe na tutambi tutu tuothe twitaga piercing and sucking tondu tutu ni turia tuthecaga mathangu na tukonga mathangu hari tugunyo tutu tuothe ri ungihura billionaire ni tondu ni systemic kuingira thiini wa mumera ri kagunyo gaka kana aphids riria iroka kana umio riria uroka kuonga mathangu maya ri ukuonga sapu iyo ina ndawa kana thakame iyo ya mumera ucio ri igukorwo na ndawa na koguo tutambi tutu tuothe ni tugutuika twakuragwo ni ndawa iyo na tena ni undu wa gukihe mumera uyu irio ni wagirire tena wita murimi uhure folie itagwo lavender toto tondu lavender toto oria ngukwirite ni hea mumera kuma wa mera nginya riria ukagetha nutrients ciothe iria irabatarikana mumera ucio lavender toto ni ikuhe mumera ucio uguo ungikorwo uri murimi wa miji murimi wa mboco kana iria twitaga legumes ungikorwo wina Absolute Star na wina billionaire na wina lavender toto we ni wibangite kurima na ni wikuhota kurima kuma kiambiriria nginya riria ukarikia Kareithi tukiaria uguo turaria na kuri murimi uroria atiriri ndeto icio muraria ni njega Kareithi uyu onekaga ku kana andu a Green Life ni maceragira arimi tondu riu ni twari na andu metagwo andu mokaga gutucerera metagwo extension officers inyu ni mukoragwo na extension officers kana mukoragwo na irathi muthomithagia arimi iguru rigi urimi mukinyaniru reke njuge Kenya yothe gutiri handu tutari kumagia Nairobi guthii uguo nginya kuria gwetagwo Pokot ithuĩ nĩ tuonekaga na namba ya thimu nĩ tukona namba ya thimu na tena ona nĩ ukukora kuri na anake na andu eri tutithanagia wira nao mari guku field na nĩ ngutiga ndamahe namba ya thimu nigetha mundu ngikorwo na kiuria ona no anjurie no ahurire na anjurie na nĩ nguhota nginya kumu connect na aria turutithanagia wira nao mahinda maya turarima
ni murimi kana murimi akoretwo agicemania namo gwati mariku tondu watwira bebe igumeirwo ni kanyamu kau gegwitwo fall armyworm mboco nacio watwira ni cutworm na aphids. Haya kuma hau ri twina waru nacio ni ali na late blight. Murimi hakindu wa gwitigia Ngai nikio tuthondekete dawa icio citu tondu wa mbere dawa ici ri cost yacio iri thi ungitara murimi kiria gitumaga agwe mathabu make riria areka mathabu ni tondu athi hari uguo igwa ndakwira athi akagwa ndirenda dawa ya heho muthi athi akaheo dawa ya kugiririria na waru yake irari hutie rucio ri agacoka nduka-ini he mwendire akamwira riu ni ri ndiragurire dawa hana ndinaruta wira na nikio riu turenda arimi aya ri tuhote kumeheria hau na tukamarehera dawa ino iretwo Trinity Gold ri wona ahura ikugiririria na ehonie athiagira absolute ikugiririria na ehonie wona athiagira wako ni ta bilioni murimi ako ni mboco ararima kumagia haria kiambiriria akurima nginya riria akarikia gutire gatambi ga kumuthumbura na dawa ici citu ria twikite ungika mathabu maku we wita murimi tondu arimi ingi mekaga cost per pump ungika cost per pump ya dawa ici citu gutire kiretie ciringi 50 hari bombo ya lita 20. Very good. Muthikiriria omothe twigukuna muthuri ogwitwo Kareithi kuma kuria Green Life Crop Protection. Noigu horo wigie kurigiriria na kuhonia. Noigu horo wigie kuhuhiriria, noigu horo wigie kunina tutambi tuothe mugunda gwaku ona twacokereria nituguka tuthie na mbere. Indi omothe ni muthenya ungi mwega ndrenda nyoka bia tutware kura kwa We Go no tutware kwa megwitwo My Mobi nigetha tumenye ura mundu angikorwa akiona mbeca My Mobi. Twire turakwira we ndukae kwigia ringi ni tondu we ni ukoretwo wibangite ni tondu angikorwo wandikitwo ni thirikari relax we muthigari wa AP we wa kuria kwa Biraru o kuria guothe uri riu turakwira horo wa uria ungioya alone we as long as we na pay slip yaku na we na namba ya wira niyo twitaga namba ire uheagwo ya payroll number riu turakwira uria ungihota gutuika ati ni wakorwo kioro ni nginya 20,000 cash money wa mukire thimu-ini yaku riu ukubatara o kwiyandikithio hinyaga *531# turauga ni *531# korwo we civil servant orutagira thirikari wira kuria kwa DCI kuria kwa AP polisi ya kawaida guko turakura thiini wa mathaa 24 ni ukwamukira mbeca na mbeca ici ikarengwo mucara-ini waku uria wikite kana ukite nikio tukwiraga My Mobi quick cash bila drama uko sorted ni *531# no ithire turakwira ni cia changamkia Krisi pesa iko hapa 100 50 20 ona 10 fange maundu Kirithimathi yuketene tukorwo tugikenera mwago wa Kirithimathi ndugatigwo na thutha ndukahingiririo kuria gwa *236*2# tuiga ni *236*2# we ugucoka wihurie ciuria iria ukurio wihotanire mara moja ni tondu changamkia Krisi ni urenda guthondeka Kirithimathi yaku uwe inoro wega atia ni utaukagwo ni tabarira ya memerekia maundu maria mangitukurehagira 0000297 niyo BCLB license number na turauga niwe yandikithia cokia ciuria 100,000 is up for grabs. Muthikiriria riu ni thai thatu itigitie ndagika 25 na ndagika ici twambe tuikirie ro hanini ni twaritie ndeto njega mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo wega uyu ni kuma Lea Premier Flour na thogora ni mubacirire pio tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyi neighbor Zimone 0117 17 17 17 Lea Maize Meal nurturing the world. Ng'ombe yaku ya iria cumbe wa Afya Bora maziwa tele ihote kuongerera iria nayo mori yaku me cumbe wa Afya Bora Joto Plus ya kwambĩrĩria mwaka ũmwe gũthie na igũrũ na gĩthimi kĩa gramu 150 o mũthenya ihote kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care.
thaa 2:36 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro ni kuo mushie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mu. Inoro no toria turaikara tugikwiraga thaa 3:55 niguo turicarania na muhotani witu wa ciringi 100,000 mundu uri gukorwo ekite uria turauga acoketie ciuria nyingi angikorwo nduri wamenya cia changamkia Krisi ekuo na nirakuhe mweke wa kuinuka na kimanjika gia ciringi 100,000 na to ciringi 100,000 nigukoragwo na mbeca ingi 10,000 hau kabere, ciringi 20 ona ciringi 50 hau muthikiriria na ni kuri ginya ciringi 300 ungioya thimu yaku hinya *236*2# nehitukie ni BCLB license number ikoragwo iri 297. This 0297. Reke twambe tucokerere na mundu gwitwo Kareithi tukiaria ohoro wegie andu megwitwo Green Life na Green Life makoretwo mari muharine wa mbere gukorwo magitigirira we ni waikara wega. Ndĩrenda tuingire imwe kwemwe nginya kuria kuri Optimizer. Tutana kinya he Optimizer tabakturania atiriri ni kuri Kareithi muhuhirire tondu rimwe ringi ni twagura ndawa na ni mandathi ndagura ndawa cia Green Life ni kuri muhuhirire ringi ngakira kanina nini gukira uria ngubataire kana murimi agatwika ni akiririe tareke turore kana ni kuri muhuhirire wa ndawa uria ungitwika ate ni atwika effective dikae kuhuhira ngauga itirakua na ringi ni murimi ndina ihitie ni hari muhuhirire ni tondu mahitia maria manene murimi ekaga ona ti kunyihia ndawa ta kuongerera ukiria kuongerera nyingi agekira igakira githimi kiria kiagirire no nakuo ri kuringana na uria ndawa ikoragwo ithondeketwo ni hari threshold iria ikoragwo ndawa yagire gukinya na nikio wonaga ringi wahura tutambi umuthi wahura rucio muthenya ucio ungi ukeria kuhura ri gutire ndawa karaigwa ni tondu no wakiririe ki no akiririe ndawa uguo agiko uguo igwa ndakwira bilioni ya wikire gram 2.5 grams ndugakirie 2.5 grams waigwa ndakwira benzoron wikire 2.5 ml ndugakirie 2.5 ml nigetha ndawa iyo irute wira kuringana na uria yathirirwo gicoka kuri bwana Jeff horo wa Optimizer ni ria twitaga biostimulant na biostimulant ni kumaanisha atiriri ni organic undu wa mbere wa keri ikoragwo ithondeketwo iri na hormones cia guteithia kwarahura mumera riria ringi utwikite ni wa kuhomerera edio kana Jeff ni mumera ni unyitagwo ni stress mumera uragiciria kina ndurari harent mumera ndurari harent na ndurari hamagoti na nduri na mwana thukuru no riria riua riatwika ni riara muno kana riria ringi wahotererio muno ni tutambire haya mumera ni unyitagwo ni stress ni uhotagiririo naguo ni tondu mumera ni uri nerves uria we uri nerves ni uhotaga gu communicate kuma kuri iguru na nginya thi na noguo nginya tutambi tukoragwo so riria watwika wa kuhura Optimizer kungikorwo kurari na stress o yothe either arehetwo ni weather tari riua riara muno kana mbura yaura muno ungihura Optimizer mumera ucio ni utwikaga wa kwarahuka ringi no kona ni wacangarara nikio mimera tukoraga kirifarifa ni kunogoka ri okay na riu ringi ni ukoraga nigetha ringi kuri hindi mumera na ni nyonaga nyoka fi muno to ni nyona ni arimaga macungwa ri kana tiwe muthuri wake to ni arimaga macungwa kuri hindi doneti agiteta muno macungwa make ni maraitika na gitumi kiria gituma maitike ni kindu gitagwo overbearing
na overbearing ni riria mumera uyu no haya matunda maingi no ndungihota gumakuria mothe ni tondu nduri na nutrients cia gwika atia cia kuigana no riu konyo kabini uyu optimizer hindi iyo ri ahure hindi iyo macungwa macio make matingeitikire ni giragiriria matunda maitike nyoka biu gati tondu araruta gicunje wega nikio matunda maraitika ni ona ndoragia atiriri ni hari hindi we ta murimi ungi force abortion ya matunda ni kuona ringi ni ya overproduce nigetha ugie na result njegega ndigagikue mothe totaru hindi mukorofia we au naguo ndui kana ni show off rari naguo uragiire makorofia nginya ukona riu wakurari karuhonge karia gakurite ri gatihota gukua maya gukahuka aca ndungiuga ati mumera ni gukahuka mumera ukahukaga ni tondu he kindu uraga he kindu uraga kuma tiri-ini mumera wagire gukua matunda the maximum maria ungihota na maige biu ni ukuhota ni ukoraga tariu andu aria marimite na ithi ni ukoraga mumera ni uramuhe agatagati ka kilo 100 mwaka na ndirari horo wa macungwa na ni ugukora ringi na ringi ri macungwa macio marakura mange makahutia nginya thi no riu ri ni kuringana na kiria mahete murimi uyu ni athiri akihura folia itagwo lavender macungwa make magiuka wega ni tondu no uhe nutrients ri riu haria muico nigetha no amenyo na mundu ni afataraga kwiyumia mahindi nigetha uhote gukua uritu waku ona mumera no uguo no wagiririo ka uhe calcium na tugagikorwo na folia njega itagwo Ferrari Gold ya guteithiriria macungwa mahote kumia ki muti ucio wayo ni kumaanisha mumera uyu ndungiita matunda macio ni tondu no aremwo ni gukua na wakeri ndungikahuka ni tondu no wauhe ki hinya wagatatu ri akuri hindi ukoraga macungwa haha muico ni maranjia kuhana ta marabutha kuma muico ringi aru makauga he mbura ni raurire muno aca iyo ni undu wa kindu ni undu wa kwaga bado calcium ukona atiri no nginya shed off macungwa amwe kana ringi marigo kana ringi ugakora mimere mwene especially nyanya ni anjia either gaita kiro kana gaita tumatunda twitu nini iriria yagia nyamu njiru mata mitunda micungwa ri igatika ru gothi ti smooth green ena the dark part itumaga nginya tho thigiriria katagwo toto twambate tuthie tukarie ku umuthi ni guthekia nyokabi ni tondu riri iyo tumitaga sute mold ri irehagwo ni kindu gitagwo aphids na uria gwekaga aphids wona cioka cia nyita mumera waku wa mucungwa kana wa avocado citigaga kioro gia cio ri ni kiri cukari ni tondu ciranyua mai kuma ki mumera-ini ucio ru kioro kiu gia kio gitiko kikiiru no riu thigiriri cioka ri ni cicukaga kuria kioro kiriku ndina uhakika no muthi ungiita cukari haha thutha wa ndagika cigana ni ukuona thigiriri ni cioka so thigiriri icio cioka kioro riu gia thigiriri nikio giko gikiiru na mahitia maria arimi mekaga matagetaga thigiriri makariganirwo ni kiria kirarehe ki thigiriri icio so wagiria gutarget aphids nigetha unine ki thigiriri tondu woraga aphids na woraga scales thigiriri icio ciothe ni guthira na riu hau niho wiguire ndakwira uhoro wa dawa iyo itagwo billionaire ni kuruta wira wa kuraga aphids icio ciothe na scales nigetha thigiriri icio ciothe itige kwambata muti iguru very good netha ithatu itigaritie ndagika 14 muthikiriria omothe ni muthenya wa Thursday tukoragwo na taramu ngorani tukirora uhoro wigie urimi witu tukirora uhoro wigie biashara citu na nikio mothe twina mundu witagwo Kareithi kuma kura kwa Green Life Crop Protection tukiaria uhoro wigie mirimo tutambi ngorani turehaga githina kuria migunda-ini itu uhoro makiria muthikiriria no twende woe na beno nigetha uhote kwaria nao 0797 09 03 96 0797 09 0396 ni ukwaria na agronomist witagwo Harrison Kareithi na ni gukwira mathina maria ungikorwo ugithemana namo muthikiriria wa Inoro FM kuri na andu maroria ciuria nyingi muno na nitugukorwo tukimacokeria ndagika nini riu ni thaa ithatu itigaritie ndagika 15 Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira ithaa-ini riri na maria tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 ni ati ya Kenya ni moritie mugathe Ruto akinyanerie tabarira iria eraniire atekuheana irikaniro ingi indi no erigirirwo gukorwo akiariria bururi kuma bunge-ini miarahuko ya umuthi. Family itanyihire 50 kwagithio waikaro ni mwaki munene itura-ini ria Fuata Nyayo mwena wa South B utuko wa kuroka gukia umuthi na ngero cia Akristiano gutharikirwo kuria Nigeria kwihiriria agieri makiuragwo na muhunjia hamwe na rumiriri yake kunyitwo migwate gicigo-ini kia Maiduguri. Thutha ndagika ingi 14 iroka ni kwamukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ guku mucii wa Utugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Aya, nĩ twacokereria muthikiriria na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndagĩka ici 13 na ikĩhanda wega rĩu itigarĩtie ndagĩka 12 nĩgetha tũingĩre ithaa-inĩ rĩa thaa 3 tũkorwo tũtigĩtie ndagĩka 55 tũgũkũnengereria ciringi 100 kũrĩa kwa Changamkia Krisi, ciringi 100 tũgũkũnengereria kuma kũrĩa kwa Changamkia Krisi nĩgetha ũhote gũkorwo wĩbangĩte wega. Njĩra nĩ ĩrĩkũ? Nĩ hũthũ mũno, nĩ kuoya thimũ yaku hihinye *236*2# twauga nĩ *236*2#. Gũkũ tũraugire kwĩyandĩkithia nĩ free of charge, ũkaheo 100 points. Waheo 100 points nĩ ũgũcoka ũcokie ciũria. Rĩu kuma nĩ ũkũrio ciũria cia inoro, cia memereke, cia tabarĩra, cia mwambĩrĩrio, cia mũthii wa maũndũ marĩa ũĩ, na nĩ ũheagwo option. Anjĩrĩa wacokia ĩgakuongerera point, ĩgakuongerera point. Kwĩna 10,000, 20,000, 50,000 na tarĩu tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra arĩ mũthenya wa aramithi nĩ tũgũkũnengereria 100,000 Kenya shillings. Tauga ni *236*2#. Asante sana. Karithi nĩ twacokere no reke tutanarĩkĩrĩria na ndawa ĩno tũrenda kũrĩkĩrĩria nayo rĩ. Ũcokie ciũria igĩrĩ na nderwo atĩ one of the best and very helpful Green Life staff etagwo Stanley Gitene. Nĩ ũramũmenya? Turutaga wĩra nake akoragwo mwena wa Naivasha. Aya, toria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, nĩ ndawa ĩrĩkũ ingĩtũmĩra kũnina thabai? Mama Ruth kuma Limuru. Thabai Mama Ruth onake ndĩreciria nĩ ndĩramũmenya. Thabai no ũnine na ndawa ĩtagwo 2,4-D agromine. 2,4-D agromine. No ndakahũre kũndũ ahandĩte indo iria twĩtaga broadleaf, akorwo nĩ ta matharũ, ndakahũre tondũ nĩ ikumia matharũ, no nginya gũkorwo nĩ mũgũnda araharĩrĩria. Ũguo nĩguo kũnina. Aya, tũrĩrie mũthuri ũcio nĩ ihinda rĩrĩ kũrĩaga. Wauga kĩgunyũ kĩrĩaga, kĩgunyũ gĩkĩ gwĩtwo fall armyworm kĩraraga kĩrĩa ũtukũ. Nĩ ihinda rĩrĩ kũrĩaga rĩa kũhuhĩrĩria, nĩ rũcinĩ tene, nĩ hwaĩ-inĩ kana nĩ ũtukũ? Mathaa marĩa makorwo me mega mũno ma kuhuhĩrĩria ndawa ĩtagwo Benzoron 110 ME ĩkoragwo ĩrĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na mathaa ma hwaĩ-inĩ ndĩramaanisha rĩrĩa riũa rĩa hũthahũtha, rĩrĩa rĩtarĩ rĩhiũ mũno. Igunyũ ici nyingĩ rĩrĩa riũa rĩrĩ ihiũ nĩ kwĩhitha ciĩhithaga nĩ tondũ ngothi yacio nĩ hũthũ, koguo kĩngiumĩra riũa-inĩ nĩ gĩkũhĩa na gĩkue. Ũguo ũrĩa gĩkaga kiumagĩra hwaĩ-inĩ rĩrĩa riũa rĩathiĩ nĩ ta gũset rĩraset. So mathaa macio nĩmo mathaa marĩa mega ma gwĩka atĩa, ma kũhuhĩrĩria. Angĩkorwo ndũkũhota kũhuhĩrĩria hwaĩ-inĩ, roka rũcinĩ tene kĩgunyũ gĩkĩ gĩtanathiĩ kwĩhitha harĩa gatagatĩ ka mbembe ũhuhĩrĩrie hĩndĩ ĩyo. Aya basi, kĩũria kĩa mũico nĩ horo wĩgiĩ mũrĩmi atĩ ena nyeki yake arona ĩgĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩra. Hihi nĩ ndawa ĩrĩkũ angĩhuhĩrĩria nĩgetha tiga kũũma?
kuma kwa nyeki no guko kurikireho ni maundu tofauti tondu wa mbere no guko ari ni undu wa ria riri broadleaf ni ritumaga nyeki yume na hindi ono ahuthire dawa yondo gaitagwo 2,4-D agromine wa keri no uko ni tiri wake ugikorwo wina acidity nyingi muno kana uko ri na alkalinity nyingi muno ni ugukora nyeki ni roma. Aya bas gwiciria ni twakinyia hau reke tuthie kuri ritwaria ciegie optimizer ni twaririe horo wigie Trinity Gold no ari kindu ngenda urore muno gigwitwo waru ucoke urore legumes na cucurbits. Tukirora horo wa waru waru ni ihandagwo muno ona ni njue nyoka bina anahanda na akahia muno ona tuo twi mugunda ni ihandagwo muno kura Nyandarua anahanda na akahia muno we nae ko githire kuhumbũria ironda riu ri waru uria guthia na mbere uria ngwirire ithabu ria murimi ni agire gwika ithabu riake wega tondu angiaga gwika ithabu riake no arihia na undu wa mbere ahanda waru yaumira oro uguo ni amitungate uria yagirire ya meroro uguo ri ahure billionaire tondu ni irengagwo ni kigunyo acoke ahure lavenda amihe irio agacoke amithikirire tondu ngia guthikirira waru ndingikira yacoka ni undu wa heho ri hindi yo ri murimi ni agiriria ahure Trinity Gold 452 WP na Trinity Gold uria ngwirire ni ya kugiririria na ya kuhonia mirimo yothe ya heho na ya kugiririria mirimo ya bacteria so riria murimi atuika ni ahura dawa icio ithatu hindi ni akota kurima waru yake wega wona yakinya ni yakinya haria twitaga flowering stage ni agirire tena ahure dawa itagwo billionaire tondu ni huragwo muno ni aphids na thrips na tena ni agirire acoke ahure dawa itagwo zinkable zinkable ni zinc boron na nitrogen kuri mundu ukuko akiuria atiriri ici nacio niki ici ni micronutrients ciria cibatarikanaga ni mumera waru no onaga ina rangi wa white no kona ngothi yake ri theru muno ngothi yo irehagwo ni undu wa zinc na ni ugukora ringi mahua ma waru ni maraitika iria twitaga premature matakinyete maguitika hindi yo maitikaga ni undu wa kwaga boron kana ni heho kana ringi ni thrips rure wa hula billionaire no anina thrips riria hula Trinity Gold no anina heho no riu ri uhoro naguo wa boron tugwika atia nikio zinkable iraingirira hau nigetha tuongerere boron thini wa mumera uyu nigetha utige guita mahua prematurely na hindi yo uguo niria murimi riu acokaga gukorwo ni kweterereirie nigetha agethe waru ciake so uri na dawa icio ithatu dawa icio inya ni ukurima waru ciaku kuma haria kiambiriria nginya urikie kenjuria ciuria ci haha dawa ya kuhuhira thangari cie nduma-ini na ndikomie nduma uri ndi mugunda ucoke ucokanirie na giki gia ciro wa aciana kiu ni kia njoroge trakadero kia nduma-ini uria mangeni na thangari ata murimi wa kahua ri ni hari kindu kiega kuhira hindi no kahua kararuta kiro gitigaitike nyanjiriri na kiu gia kahua hindi no kahua kararuta kiro nigetha gatigaitike ri ni agiriria huhere zinkable tondu zinkable uria ikaga ni undu wa boron ni igiragiriria kahua gaitike na kahua na tena ni agiriria huthire dawa itagwo absolute star tondu kahua no gaitike ni undu wa heho kana gaitike ni undu wa kwaga boron na tena wona huhiriria dawa icio ri hakikishe ni ahurite dawa ya thrips tondu kahua nako ni kahutagio niki ni thrips bas gicoka he nduma-ini hatire dawa angihura nduma-ini anine ria itigie nduma hatire dawa ningi uria nduma yumbitwo ri ungirora nduma uria yumbitwo ithangu ria nduma turitaga irutu ri ni nene uria ati wona yaumira na rihumbagira ria riria riothe ri guku thi na rikahumbira nyeki yo thru nyeki yo ndingigia ndingigia nduma undu uria muhuthu muno nduma-ini ni hakikisha hindi ciothe kwina mai maingi undu nduma ni ikiendete mai maingi hakikisha kwina mai maingi nyeki no guthire thira aya ugitutirihira bwana Kareithi ni wega waririe murimi umuririkanie o dawa iria mukoragwo nacio
kuma kuhanda bebe guka gukorwo wina foliar fertilizer korwo maundu ma Trinity Gold turiki na optimizer nigetha mundu tekũhingũrĩra nĩ hĩndĩ ahingũrĩra agukorera na no kũigua raigua tũgĩgwĩta karithi wa kuma kwa Green Life. Ngĩenda kwarĩria mũrĩmi rĩ ũhoro wa bebe tũrĩkanĩire harĩa bebe wahanda yamera nĩ harĩ ndawa ĩtagwo Governor, although nĩ ndamenya ingĩ nĩ marĩmĩire. Governor nĩ ya kũnina ria rĩothe bebe-inĩ ĩgatigia bebe peke yake. Wona bebe yamera tũkarikanĩire ũhure billionaire nĩ ũndũ wa cutworm, ucoke uhakikishe nĩ watukania billionaire yaku na lavender toto nigetha he bebe icio nutrition ĩrĩa ĩrabatara nigetha ihote gũkũra. Yes. Bebe gĩthi gũkinya iru-inĩ kana rĩngĩ nĩ ũrakora ĩtakinyĩte iru-inĩ nĩ yanjia kũhũrwo nĩ kĩgunyũ kĩu kĩa ngũnga, uhakikishe hĩndĩ ĩyo no wahũra Benzoron 110 ml 2.5 ml harĩ bobo ya lita 20. Yes. Nigetha uhote kunina kĩgunyũ kĩu kĩa ngũnga na tada no toguo ndatarĩria nĩ wega ũhure mathaa ma hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ tene. Yes. Lavender toto no utukani na Benzoron tondu ni irio cia mumera ndugaga ni waigani irio wendaga irio hindi ciothe. Yes. Optimizer nayo no njega utukanie hindi ciothe rĩrĩa urahũra ndawa ciaku. Ni ndakwĩra we wita mũrĩmi mumera ni ukoragwo na stress na rĩrĩa wahũra Optimizer ni uhotaga kunina stress ĩrĩa yothe ingĩkũrehetwo either nĩ tũtambi kana nĩ weather. Na bari cia thimũ kana na mũcerage nĩ mũkoragwo na mĩthenya mũngĩthiĩ kwarĩria arĩmi mabundithio horo wĩgiĩ ũrĩmi? Arĩmi nĩ tũthomithagia arĩmi, nĩ tũthondekaga ikundi cia arĩmi na tũkamathomithia all over Kenya. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0797 090 396. No ũhũrĩre, no nyandĩkĩre message, no ni chat WhatsApp na kana no ũhũrĩre na ũngĩhũrĩra ni Google Connect na andũ arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao. Wakerĩ wabici itũ harĩa Mlolongo opposite Signature Mall V55 Complex warehouse number 4. Okay. Thank you muno Karithi. Asante sana. Wagicoka kura kwa Green Life umageithie muno na nĩ twacokia ngatho. Ona nĩ ndakena muno na nĩ mwĩtindie thayo. Asante. Thank you very much muthikiriria. Tuma na muthuri ũgwĩtwo Karithi. Karithi ni Harrison na ni agronomist na tugaga Green Life Crop Protection, your growth our growth. Wenda mumera ndugakorwo na stress, wenda mumera ugakorwo kirifarifa na ugecokeria hinya, ni wega wethane na Optimizer na nĩgũgũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. Twero horo wĩgiĩ dawa ya kũgitĩra na kũhonia Trinity Gold, twero horo wĩgiĩ Lavender Total, na twero horo wĩgiĩ no ĩkĩrwo mumera stage o ciothe, na twero ciĩgiĩ Benzoron 110 ml, na nĩtũkwĩrĩtwo horo wĩgiĩ Billionaire 500 WP. Uguo nĩguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria ithaa rĩrĩ rĩa gũkorwo twĩna mũgeni, no reke twĩrwo cia Changamkia Krisi na Inoro FM. Tukithi guthomerwo mohoro hapa ndio mambo iko sasa. Changamkia Krisi 0000297 ni kuga nejetekirie ni BCLB license number, no niwe uteyandikithĩtie niwe ingĩrĩte gwa *236 *2# turauga ni *2 wona wekĩra ĩyo nĩ ũkũgĩa na kanya ga kũũrio ciũria nĩ ũĩ Inoro wega. Amemereke Inoro nĩ ũmeini nĩ tabarĩra citũ. Rĩu tũrakwĩra atĩ kwĩna promotion kirithi mathiĩ no maũndũ maku makorwo magĩrĩte kwagĩra. We rita rĩa mbere waingĩra ndwarĩgio ona kĩ no ũkaheo point igana rĩmwe kuma hau. Rĩu nĩho tũrathonga tũga nĩ *236 *2# we ũteyandĩkithĩtie no weyandĩkithia. Ũrĩa ũrabatara rĩu no gũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria wone twĩkũnengereria mĩkahũro. Bas muthikiriria riu ni ndagika nini muno ciatigara na ti ndagika ni sekondi nini muno itigarite nigetha tuthie imwe kwa imwe kuria mohoro-ini ma Inoro rucini. Ndagika ici ni ndagika njega tũngĩnyitanĩra rĩu na mũhĩa wa Maina nigetha tumenyithĩra gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Thaa ithatũ cia rucini mathaa kwa Inoro FM tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mirongo kenda na inya
Inoro Oroshine. Kenya kuheana mendekithia mao makiuria mugathe Ruto etheme kuheana ciiraniro ingi akiruta ndumiriri yake kuri bururi miarahuko ya umuthi. Thirikari ikuhuthira muigana wa ciringi nuthu bilioni gwaka nyumba cia gukomwo ni arutwo thukuru-ini wa kothi cia moko kuria mwena wa Mukurwa-ini Nyeri. Na ja bururi Cristiano angĩ kũragwo na angĩ makiria ma 10 makinyitwo migwate thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra kanitha ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Maiduguri rũgongo rwa Nigeria. Sisi tuwaizi vibaya kwa sababu hakuna vile tutalipa loni na tulijigaranta sisi wenyewe kutumia dokumenti zetu sisi wenyewe. Wao hawako kwenye hayo mambo na hiyo loan kabisa. Kwa nini pia wanakubalia mijengo hufanyika usiku? Hata mtu anaweza anguka kama hakuna mwangaza ambaye inafaa. Na kiu ni giko kia runo koro gikumbithio atukaga right ya George Ndungu irumirirwo nigetha kihoto giake kionekane. Riu ni mwaka wa kathatu aroka gutwariria na tutire akeni na nitumwetereire 2027. Gutatwaritwo ni makagwa no ni kuhaica mahaicaga na nitwonire maguta nginya ni menjirwo na ukongamia ni tutoi mekerirwo ngari magithie kututiwe. Ko economy ni njega mihuko ito no yarie ona nda cito no ciarie. Gutiranindi mundu gutetera kuga ati bururi no ikarite wega uko tumuikari wega. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtuginota, na maya nĩ mohoro maitũ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto ũmũthĩ nĩ erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri kuma gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa mbunge kwambĩrĩria thaa 8:30 cia mĩarahuko. Ndũmĩrĩri ya Ruto ĩrĩgĩrĩirwo kũrongoreria umithio ũrĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie harĩ mĩaka 3 ya wathani wake, ũgitĩri wa bũrũri na ningĩ thiritũ ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ ma ũgeninĩ. Na Kenya mbere ya ndũmĩrĩri ĩno nĩ matarĩirie matanya mao, aingĩ makĩenda mũrĩke ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, ũrĩmi hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Akaithatũ nindi gũtĩ ũndũ ndĩrona tondũ ndũ wa mbere twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩ SHA ĩno tũrerwo ĩtiratũteithia. Riu ni mwaka wa kathatu aroka gutwariria na tutire akeni na nitumwetereire 2027. Ni Akenya bũrũri-inĩ marametere ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuma mathaa-inĩ ma thaa 8:30 mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũ makiuga marĩ na mwĩvoko mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩmera ũrĩa gũkorwo akĩmekĩra tondũ nĩ emereire maũndũ ma kũigana. Turenda kũigua ũhoro wa kwĩrĩrwo, turenda kũigua nĩ ngũcenjia na rĩu nĩ ngwĩka maũndũ marĩa ndamwĩrĩire, nĩ ndĩrahĩngĩcĩkĩte nĩ atwĩre ũguo nĩ tũkũmũrekera na arute atige gũtũhe promises. Niĩ ndendaga kũrutagĩrwo wĩra ta bũrũri wakwa, njiguage ndĩna wĩyathi, nĩ ndĩrathondekwo tegwĩkĩrĩrwo vikwazo no rĩu ũmba tĩmakinyanĩre no gũtwĩrĩra twĩragĩra no ciĩranĩro itĩvingaga. Twarithia Vikiviki nĩ maugĩte nĩ makorerwo makĩrĩrwo maguta nĩ magakorwo makĩgwa vĩndĩ ya kambeini cia mwaka wa 2022 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ maguta matirĩ makorwo magĩkinya ciringi 100 tore makorerwo makĩro. Maguta me igũrũ mũno mathiĩte gũkinya 200 pa lita, angĩambire gũkuana ndakuana maguta lita yuma 65. Yabataire arothi wa njiko mũno na maũndũ marĩa atwĩragĩra akorwo akĩvingia tondũ gũtĩ maũndũ avingĩtio nĩ kwavinyĩrĩrio wa njiko mũno. Maguta twarĩtwo nĩ makagwa no nĩ kũhaica mahaicaga na nĩ tuonire maguta nginya nĩ menjirwo na ũkongamia nĩ tutoi mekerirwo ngari magĩthiĩ kũtũtiũĩ. Rĩu hega ona tũgĩkĩrwo maguta maitũ mekerwo ngari kaĩ mathire makĩrwo nĩ maĩ. Nduthi irathi ciringi 200 uka niguo kwethera mwana mutuka ringi ni nduthi ukamba kugura magwithie nduthi tungi wa ngasi uruma ngiri na mbeca ura munini ndaici ona gwaka gutinda kindu kingiruga atwirite ngasi tukabera free butungi twikagirire ngasi. Na mwarimi mucere mwena wa Mwea nĩ mugĩte matikenete vwa gũkorwo thirikari ĩkĩmathingĩrĩria mucere kuma nja ya bũrũri. Ni ũrĩa ndĩngĩra president arĩmi ma Mwea ma mucere te akenu tondu mbeca iria ciabeanagwo through KMTC cia kũgũrĩra mũrĩmi wa mucere uria tweritwo ni Mũgathe president uria wari wa tene Uhuru wa Kenyatta twaguragirwo kuma ciringi 85 kwambata umuthi mucere uri maciringi 60 na 65 tondu ni arekereirie mucere wa nja ugogo gaburu atige gutinda akiuraga arimi ma Mwea tondu thirikari ino ni kuragira oraga arimi ma Mwea kurete micere ya nja kithiine mendirie koguo murimi wa Mwea kana mundu wa Mwea temukenu ni thirikari atigage gwitia magoti kia hinya na ndarateithia mundu uria urariha magoti we wagirwo kuga ndawa citwarwo mathibitari mothe turathi borithi gwika ate turacokio ribathi na wina kanua karia twamuheire na ro Ivotri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nakuo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru aikari nĩ morĩtie ndagĩtarĩ Ruto athathaũre mũrũgamo wa thirikari yake
harĩ kũgitĩra na gũtũgĩria ihoto cia ũmũndũ arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga nĩ kĩha kuona njũragano kiundutho na ngero cia ũnyitani mĩgwate ikĩrongorerio arĩa marutaga thirikari mahĩtia na ikoretwo igĩtabanio rungu rwa ũtongoria wake. Ningĩ nĩ mamũrĩkĩte ciĩranĩro nyingĩ akoretwo akĩĩranĩra ĩndĩ ikaga gũkinyanĩrio harĩ mĩaka 3 ya ũtongoria wake. Kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Robert Wamaina nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Mwaka wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio arĩ wathani-inĩ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo na ihinda iritũ kuma kũrĩ Kenya rĩa gũtongoria kumana na ciĩranĩro kĩhĩri iria erĩire mũingĩ mbere ya ingĩrĩte thingira-inĩ wa iregi. Imwe ciacio nginyagia ũmũthĩ ikĩaga kũhinga na kuongererwo ingĩ igũrũ wacio. Rĩrĩa rĩothe anyita kamero kwarĩria Kenya, ndeto ĩrĩa mũingĩ ũrauga rĩu nĩ ũnyoteire kuona mawĩko ma thirikari. No nyende maũndũ maya roiga ma gũteithia yuthi na kũheana mbeca icio arathi akĩheanaga. Mbeca icio nĩ tige kũheanwo, ciana nĩ tũthomithĩrio, tũrĩhĩrwo macukuru, tondũ hatirĩ bata wa mũndũ akerwo nĩ aheo mbia mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ maũndũ marĩa mbia iria neo maũndũ marĩa metereire itingĩhota gwĩka ũndũ. Mbeca ici cia empowerment ciarathiũrũrũka nacio kũrĩa guothe arathiũrũrũka rĩ, angĩ matiathiũrũrũkaga no nĩ matũrĩhagĩra cukuru akĩempower andũ. Rĩu tũrenda tũheo ciana citũ empowerment ya gĩthomo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gĩthomo. Mĩaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtũngio mbũkĩrĩra nditũ nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z, na arĩa mwaka mũthiru mabunjire rekondi na mĩrũrũngano yaingĩrire nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri kwa rita rĩa mbere, na ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ. Ũyũ arĩ John Kamau, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ manyoteire ũmũthĩ kũigua ciĩgiĩ wĩheani wa thirikari harĩ kũgitĩra ihoto cia mũingĩ. Ũhoro wĩgiĩ wagararu wa ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ iria ikoretwo ikiagararwo thĩinĩ wa mwaka ũcio ũmwe mũthiru, na Akenya ũrĩa makoretwo makiũragwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano mũno mbeũ njĩthĩ. Ũndũ ũcio wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri tũriganĩtie namo ta Tanzania na Uganda. Nĩ tũrona Akenya ũrĩa moragĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania na angĩ makanyitwo mĩgwate thĩinĩ wa bũrũri tũrigainĩ wa Uganda. Mũnene wa bũrũri wa Uganda akĩyumĩria kuuga nĩ arekĩrĩte Akenya fringe. Kũringana na Stanley Karanja wa Mariamu, MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩũrĩra kĩũruru kĩayo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, na ũguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ma bata atanyĩte president nĩ ekũhutia na heane kĩhonia kĩamo. Ũhoro ũyũ wa capitation nĩ ũrehete thĩna, tondũ gũtingĩtuĩka Kibaki anjĩtie gĩthomo gĩa tũhũ. Rĩu gwakinya hĩndĩ ĩno rĩ, ciana cigĩthiĩ grade 10 ningĩ gũtuĩke aciari nĩ manjia kũrĩha. Koguo nĩ twetereire president okay very clearly on how to fund the education system in Kenya. Number 2, president nĩ agĩrĩirwo nĩ kwarĩria ũhoro wa nĩ Akenya igana yuthi mathiĩte nja nĩ bũrũri ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kũngĩ nakuo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret, aikari nĩ morĩtie thirikari ĩthathaũre ũrĩa ĩngĩgacĩrithia honge cia bata iria nĩ hamwe na gĩthomo. Maroiga mũgarũ na ciĩranĩro cia nene ya thirikari, ũtonga wa bũrũri ndũrĩ ũragacĩra kuona ingĩ matirĩ na mbeca mĩhuko, ũndũ ũrĩa marenda ũrongorerio ndũmĩrĩri-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Salome Mũrugi. Aikari aya arĩa marĩtie gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ ũtonga wa bũrũri ndũrĩ ũrarahũka, na ũguo gũtwarĩra Akenya aingĩ gũthiĩ na mbere kũritũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre, nao angĩ makiuga atĩ nĩ maretigĩra bithi ya cukuru yahota kuongererwo mwaka ũkĩte, na ũguo kũria president ahutie maũndũ macio rĩrĩa agũkorwo akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wendi wakwa kana nĩ ihoya rĩakwa ko etĩkĩra kwarĩrĩria igũrũ rĩa economy ya bũrũri witũ. No ni wakwa nĩ rĩrĩ, ko economy nĩ njega, mĩhuko itũ no yarie, ona cito no ciarie. Gũtiranindi mũndũ gũtetera kuga atĩ bũrũri nĩ ũikarĩte wega ũkorwo ti mũikaru wega, tondũ maumĩrĩra nĩ kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa mĩhuko gitu. Mũndũ ũrathũkũmaga ciringi ngiri nĩ athiĩ na mbere gũthũkũma ngiri kana makĩria ma ngiri. Nĩ ũrĩa tũngĩrĩgĩrĩra arie na wĩkwo coming next year nĩ ũhoro wĩgiĩ cukuru. Ũndũ nĩtũrerwo cukuru wĩna thĩna mũingĩ mũno, tũtingĩ expect tũkĩrĩha cukuru, na nĩ project yambĩrĩirio nĩ Mwai wa Kibaki, Uhuru nake agĩũka agĩtindĩka. Rĩu tũre expect nao mamĩkĩre hinya gũkĩra gũthũkia.
Ona kuhana oroguo na aikari amwe nimorete President William Ruto ndakarute iriko njeru na handu hake ataririe Akenya mibango iria ari nayo niguo kuhingia ciiraniro iria arutete hau kabere. Ni regiuga ni President eke wega kwanja abe hingio ria twiririe tondu ari na mibango miega muno iyo atwiririe na kila mundu ni akenire no riu iyo atarikitie niguo nio tungihoya tu arikie tu ona ndakaye gutwirire ingi kwanja tondu na maria mothe atwiriire kuma hingo ya uchaguzi ndari ahi koguo tha icati ndo twirigireire tondu nginya na mathomo maria turari ha ngiriboti arauge riu ni mongerera moke ngiri 54 riu ri ari bata uriku riu ni hatire maundu ndingiuga ati njetereire nyone ati President William Ruto angihota guturehera kana ciiraniro ni ende ahingie ciiraniro iria eranire hingo ya campaign agicoka guka gutu address na gutwirira maundu mangi meru. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ngatho Salome. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Rware rĩu na thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mwako wa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Tabarĩra ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ũroka na ĩtarĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 500 kana nuthu bilioni. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki witũ kũu Rware. Thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũgerera kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ, nyũmba cia toro cia arutwo cia mũigana wa ciringi mirioni 500 ikĩrugũrio ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera namba ya arutwo na kũgacĩrithia mĩikarĩre yao. Ũyũ nĩ Charles Nyota, mũrũgamĩrĩri wa thukuru cia TVET gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na DCC wa Nyĩrĩ Town Maina Ngunyi. Ciana citũ iria cithomaga cikiuma kũndũ kũraihu cihote gũkuhĩrĩria cikahota gũthoma cikiumaga o haha hakuhĩ. Capacity ĩrĩa tũhetwo nĩ ya ciana 1,360. Project ino thirikari iheanite nuthu bilioni iratarajio yoe kindu mwaka mugima ukorwo project ino yarika na handover contractor handover kuri cukuru. Waki wa nyũmba ici ũgitanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra, mwene kandarathi agĩthingatwo kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra kuma Nyĩrĩ. Francis Thuku nĩ abitha ũrũgamĩrĩire waki wa nyũmba cia raithi kaunti ya Nyĩrĩ. Nyari irathomera gũkũ technicals mari uka kwĩbundithia mari gũkũ project ino ikiendelea andu magoka internship. Quite a number of activities, that is one emanating from employment. Ningĩ nĩ tukona activities cia recognition of prior learning. Nĩtuonete andu makoretwo mena skills no matirĩ na certification. Mwaka ũyũ ũrĩa ũkuhe ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩka kĩgathĩrĩrio nĩ arutwo arĩa maugĩte nĩ makũnyihirio gharama ya mũtũrĩre ya arutwo arĩa marĩ thukuru. Kuboresha usalama, tumekuwa na visa ambavyo wanafunzi wanakaa mbali, na katika hiyo harakati ya kutembea kuja shule wanafunzi wanapata changamoto, unapata wengine wanaibiwa, lakini mradi huu ukiwa hapa karibu na shule salama unaenda kukidhiri mali. Ikara guku nja ni twariha mbia nyingĩ na ria turikara guku cukuru ririhaga mbia nini. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Tukiuma Rware tuke gũkũ Nairobi na bamĩrĩ itanyihiire 50 nĩ ciagithirio wĩikaro thutha nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene itũra-inĩ rĩa Fuata Nyayo kũrĩa mwena wa South B gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ maiganona nĩ magurarire makĩgeria kũhonokia indo ciao iria ihobanĩirio nĩ mwaki ũcio kũrĩ ta thaa 8 cia ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa kwĩrwo mwaki ũcio umundire kumana na thigara nyũmba-inĩ ya mũndũrũme ũmwe na wacoka gũthegea mĩtũkĩ na kũgwata cikaro-inĩ cia andũ arĩa mariganĩtie. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũrĩ thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ aikari a icagi cia Fuata Nyayo makorio magĩũkĩrio nĩ mũtino wa mwaki. Kũringana na aikari maitogorio nĩ Edward Kaveva marauga kũrekwĩrwo mwaki ũcio umania na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũgwatirie thigara ĩrĩa icokire kũnyita ũrĩrĩ. Moto imetoka hapa, kuna mzee alikuwa amevuta sigara, sasa mattress imewaka akiwa mlevi ikachoma mpaka juu. Ameamuka akiwaka pande moja akakimbia hivi atujui ameingia kwa maji pande gani. Moto ikitokea nyumba yangu ndio ile pale inaungua. Huyu mzee ni jirani yangu.
Yeye ndiye nilisikia akisema moto moto moto. Nikaamuka, kuamuka mimi nikaanza kuchukua mitungi na turai na jaki kuanza kusima moto. Sasa kuanza kusima hiyo moto, na nyumba ilikuwa ya ngorofa, moto ukapanda juu kwa ngorofa. Tukia kwamba umefika kwetu. Ni mwaki ucogeire hathara gukwa mwene nyumba icio makigurara, makigeria kuhonokia indo cia nyumba undu uria onaguo ukorirwo kiriga ihiga. Watu wameumia sana kwa sababu watu wengine wameumia wakiokoa vitu zao, wengine wamekatwa, hata wengine wamesirai. Hata mimi nilikuwa nimesirai nikienda kuokoa vitu zangu, lakini ni moto ilivyozidi nikapata nguvu ya miguu nikanjiokoa. Ambayo tuko nacho. Maafitha kuthana na magwati hamwe na ngari cia kuhoria mwaki cia thirikari ya Nairobi ni macokire gukinya no indo cia ikari na ikuhita igathira. Riu ikari mwena uyu ni maikiti hoya kuri thirikari na atongoria o makorwo makimateithia. Hatuna mahali pa kulala, hatuwezi enda kazi, hatuna nguo. Tunataka usaidizi. Certificate zote, vitabu zote za shule zimechomeka na hakuna kitu tumeweza kuokoa. Hatuna nguo, hatuna vitanda, hatuna mahali pa kulala. Sisi tumehangaika na tuko hivi. Tunangojea tu Mungu akuje. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Inoro Rushine. Muhea wa Maina. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio mahĩmbĩrie kothi cia ũbundi kana wĩra wa moko nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya kũrugũria ũnyitanĩri gatagatĩ ga thukuru wa Michuki kũrĩa Kangema Murang'a na yunivasĩtĩ ĩmwe ya Russia nĩguo kũhũra njeki gĩthomo kĩu. Arũgamĩrĩri thukuru ũcio maroiga ikinya rĩu nĩ rĩkũhingũrĩra andũ ethĩ mĩrango ya kuona mawĩra bũrũri-inĩ ũcio wa gĩtarũ kĩa Rũraya tũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kinothia. Thukuru wa kothi cia moko wa Michuki Kangema ũthiĩte na mbere kwambatĩrio ikĩro rĩu ũgĩkinyia gĩkĩro gĩa kĩbũrũri, na nĩguo gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mathomo thukuru ũyũ rĩu nĩ wambĩrĩirie mathomo ma rũthiomi rwa Russia ta ũrĩa mũrutani mũnene Ann Bogo aratarĩria. Nĩ gũkorwo nĩ tũhetwo kamweke ga gũkorwo tũgĩ-collaborate kana tũgĩ-partner na the Moscow Polytechnic University thĩinĩ wa program ĩrĩa ĩretwo Path to Russia. We are going to equip Russian classroom up to modern standards, including such facilities as smart board and whatever needed for their studies. So to show that here in Kangema they can study a foreign language comfortably and at the level they could have studied it out there in Russia. Makiaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na maabitha rũhonge rũrĩa rũrakinyanĩria mathomo maya maugĩte nĩ mekũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩa Kenya. Na kuma hau wona marĩkia kothi ikorwo nĩ kothi ya mĩaka ĩna arĩa marathiĩ gwĩka degrees kana ikorwo nĩ arĩa marĩkĩtie makothi marenda gũthiĩ kũruta wĩra kũu nja thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Russia. Certificate icio nĩ igũkorwo ikĩmahingũrĩra mĩrango thĩinĩ wa mabũrũri mothe marĩa makoragwo makĩaria Russian na thĩinĩ wa continent ya Europe, na nĩgetha magakorwo makĩruta mawĩra thĩinĩ wa mabũrũri macio, na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyihanyihia wagi wa wĩra kũrĩ youth aitũ. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩũria andũ ethĩ makĩria kuma Kangema kũiyũkia mweke ũyũ. Kĩrĩa kũgweta nĩ atĩ nĩ Russia nĩ heanaga scholarship. Andũ arĩa magũkorwo mathomete language nĩ magũkorwo na very high opportunity ya kũgĩa na scholarship ĩrĩa ĩheanagwo thĩinĩ wa Kenya. Tarĩu Kenya nĩ makugaga nĩ makoraga makĩhea rĩngĩ ona ciana 40. Koguo hĩndĩ ĩrĩa makũ apply na furthermore thaa ici nĩ ĩrathiĩ na mbere nginya December 15. Mũndũ ũthomeire Russian language na ũthomete course ĩno ya preliminary nĩ akoragwo na very high opportunity ya kũheo scholarship. Nginyagia rĩu thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo matanyihĩire 6,000. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Ja bũrũri rĩu na ngero cia ũnyitani wa mĩgwate no irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria makĩria rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria nĩ ciĩko ikoretwo igĩtabanio nĩ Batoni ya Ekinaĩ gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩkĩrongo gĩgĩcũngĩrĩra kũragwo kwa andũ erĩ na angĩ makĩria ma 10 maranyitwo mĩgwate. Ndũmĩrĩri ya honge cia ũgitĩri ĩroiga ngero ĩyo ĩratabanirio gĩtarũ-inĩ kĩa Maiduguri kũrĩa Ekinaĩ marahithũkĩire kanitha ũmwe mũthenya wa ira. Igongona rĩgĩthiaga na mbere maranyita mũhunjia mĩgwate na arũmĩrĩri ake na maretharwo nao. Nĩ tharĩko ĩhanĩkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa ciana 25 cia airĩtu cia thukuru ũmwe wa secondary nacio ciahithũkĩrwo irĩ thukuru wa boarding nĩ Ekinaĩ na ituĩkaine kũrĩa irĩ. President wa Nigeria Bola Tinubu na nĩ arũgamĩte icera rĩake mabũrũri-inĩ ma South Africa na Angola nĩguo kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ
ihithukira kana thariko icio ica ikuhi mutongoria wa America Donald Trump ni arega kuruta mukana akiuga ni gutuma mbutu cia ita Nigeria niguo kuhonokia Cristiano aria makoretwo makinyarirwo ni batoni cia itoi cia Gĩithĩramu. Riboti yo tuhingire mohoro maitu maithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 amukira mohoro na njira nguhi ona cihanda thaa 4 rucini njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũrĩmi wa mbembe. Hũthĩra ndawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kũgitĩra mbembe ciaku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Amigard ehukagia kĩgunyũ kĩa ngũnga na ndagĩka nini thutha wa kũhuhĩrĩria, na ndawa ĩno ĩronekana agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Muini ngothi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kimani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert. Hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193# nĩ ũgoka tũgatha na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Hejaũ ciaku cumbe wa Afya Bora Red Block na nĩ wega ũgũcurie kũrĩa twakĩirwo handũ hatarĩ na mbura tũgacũna o rĩrĩa twabatara. Ningĩ tũcaũ twaku twa thĩ wa mwaka ũmwe twa cumbe wa Afya Bora Ndama tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ni
ucio tumwitaga Jimmy wa Yune na ni mama Suluhu ngona tari mama Suluhu mama Suluhu ni aregete gutwika kiundu by the way ndronire irakiaria narauga bururi wa Tanzania ni wahutirio muno na njira nene ni kindu gitagwo mirurungano na arokirira uhoro ucio wa mirurungano na njira nene muno akauga niguo thukitie bururi witu wa Kenya niguo thukitie bururi witu wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ na bururi wa Tanzania ni uikaine uhoro wigie ujamaa uhoro wigie kwenda uzalendo akanegena muno akauga but you see Jolia kiuria kimwe na ni ndiroria haru-ini handu bururi wa Tanzania does that mean ta mu Kenya uikaraga bururi ucio rurunganagwo Jolia atiriri ni wagio ni kuna ihoto cia andu ni tondu ni uraigwa gutiagire kururunganwo ndwagirirwo tondu o mundu ni ari kihoto giake no maundu macio ri monekanaga o mabũrũri manini maria mathiete na mbere mabũrũri maingi maria matathiete na mbere makoragwo na wathani wa kuigioterwo ri maikaraga makihinyagiriria andu magikiragia andu makiuragaga andu makinyitaga andu migwate makimarutagira mikana toguo thirikari yekire andu mwaka-ini ucio wa kana mwaka wa 2025 uguo ti ati ni uhoro ati mugeni muno acha ni uhoro wikuo riu ri gikatwabe tutigana na ndeto icio cia mama Suluhu arauga bururi wake mama Suluhu ni mama Suluhu Hassan kuria etago mama Suluhu ni borwa mundu gwitwo Jimmy wa Yune ketukuhe mbeca baribari umuthi ari muthenya wa Thursday ni undu wa changamkia Chrissy turaugire maundu maitu mothe tukumaigirira iguru wa ihiga *236*2# turauga ni *236*2# ati were we hau uri wibangite maundu ni mekuhutha wone mwago no twike kirithimathi yaku ni yagira ni we inoro wega kwiyandikithia turakura ri mbeca urabatara uraheo 100 points 100 points ici nicio uratwika ati we ni wathie na mbere na kuongerera riria wacokia ciuria iria worio na ni riu ningwenda kwamba kuingira kuria kwa andu megwitwo Unga Farm Care ni makoretwo magikoromboia we murimi wa ng'ombe Afya Bora Dry Cow ni thutha wa gukorwo ng'ombe yaku ikamitwo gwa kahinda karaihu na riu ina mieri 7 ni ohete nda ni gubatara gukorwo ikiheo Afya Bora Dry Cow ukumuhe gramu 100 gwa kahinda kau ka dry period ire itarakamwo ginya wiki 8 ikagia na gacau kana gatigira wiki 8 nigethe heo gacau no ririkane ati ni gukoragwo ihaririirie gukorwo ikiamukira gacau ni koragwo igicokereria nutrients na gacau karakura kari thiini wa ng'ombe yaku na ningi igateithiriria kiria kiri thiini ni teithagiriria ng'ombe iheo gacau kau itari na mathina maingi na ningi ni koragwo ikigiriria maundu ma guthia irio ni koragwo ikinina mirimu ta milk fever na ningi ni koragwo horo wigie rurira na kurigiriria mastitis muthikiriria na gutuma mukamo ugwora kwagirire na guteithiriria ng'ombe gukorwo ikigitira kumanagia na mirimu 100 grams o muthenya ni tumaga ng'ombe kuri horo makire ni 0709 77 20 00 hari gitagwo Afya Bora maziwa ino nayo heagwo hindi iria ng'ombe iragaithia muthikiriria thutha wa gukorwo iciarite gacau urahe gramu 100 o muthenya ni koragwo na nutrients iria ng'ombe irabatara thutha wa gukorwo igikamwo ni tumaga ng'ombe yo yaku icokererie na igie na muruki hinda riagiriire na ningi toguo tu nigiaga na ngothi njega mahindi mena hinya ne kanyanyihia mirimu ta mastitis gramu 100 o muthenya na ningi ni uri hota gukorwo kiamukira lita 20 o muthenya namba ni 0709 77 20 00 thie kuria kwa Unga Farm Care social media pages yao na hote gukorwo ukiaria nao na makwarire reke tuthie kwa andu metagwo Heritage Mabati turaugire riu guku ni mwako mucii mwega ugemu mwega no gatwika ate riu we ni ugukorwo wi umwe wa aria mamenyete thri Heritage Mabati turakwire mena mavati mithembe tiganite mena box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile na z tile ironekana marangi matiganite glossy na matte ugatwika ate finish iria ya gikiro kia iguru ya 28 na 30 gauge
Heritage ukakora mena Deca roofing tiles, steel trusses, mena gypsum channels na mena mishumari ire ukufatara na indo iria ingi ufataraga ni undu wa mabati. Ni makoragwo magikuhe kanya ka mieri 6 ukarihira kahora kahora. Wekira order yaku umuthi mathaa 72 ni ukureherwo hatari marihi na ni mari same day production wathie kiganda-ini kia ukuria mwena wa Ruiru. Mekuria thirika kana barabara-ini ya Thika Road ni exit 13 gwa Kairu. 0709368000. Wewe ya we foodie, we contractor, we agent, we muranga, ni keno, ni sabasaba, ni kapati, koko guothe. Mena igogona inene muno training ira igakorwo kura Golden Palm Breeze Hotel. Ni tariki 28 ni kiumia tuthiete muthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 2 cia rucini. Ukothome maingi megie miako, mafati, wega, maundu ria maracenjia. Na no wikire order yaku kure kwa www.heritagemabati.com agikoni kwenda mafati. Ni undu wa kwanirira ni ukayo certificate uthome na urie na unywe. 0709368000 guku ni kwa Heritage Mabati. Muthikiriria riu ni thaa 3:31 na umuthi kuri na mathiko ma muini witagwo Betty Bayo. Betty Bayo ni wainite rwimbo ruru. Tera kwero shine tana tereroka ona kana waine dumetana igera dio negwo tambwe koragwe nyitanite heune kiogeda ya 11 hour tera kwero shine tana tereroka ona kana waine dumetana igera na torwimbo rũu nyoka fi mwiritu uyu kana mutumia uyu ainite hari rungi ainite rwetagwo Busy Busy. Turathi tugikurikanagia nyimbo iria ainite hari rungi rwetagwo mundu ereri ena nyimbo nyingi no kuri tukathayo ndimurehere thire cia bonga gaiti mundu ti wendo arahurukia muthenya umuthi haya
Hende andu marathi na mbere kwirorera mwiri marathi makionaga muri kwa ihinda riri maihurite kuria thibitari kana mocaine ya KU ni gucoka twarwo igongona kuria mwena wa Duberi Stadium acoke athikwo kuria gwake Mugumo koguo mathiko megukorwo mari o ha Kiambu riu natukahoera family yake ciana ciake Sky na Victor muthuri wake andu a nyumba yake mamu wao ciana iria maciaranĩirwo arata ake akui ona bururi wothe wa Kenya tondu ari muini na arari mundu wigueta tukahoera ngoro ciao na Beti tuge arohuruka uhoro no ini toroboro tagwo ndimurehere thire cia bonga na ingi nyingi muthikiriria nicio no gukuhutire twakuhutiria nyimbo iria ciake ciothe ainite na akihurukia horo Beatrice kuria egukorwo akihurukio kanitha ni kuria gwa CFF kwa mundu witagwo wa Deri Bishofu na gukire na andu aingi muno na aini na tangazaji na riu kou uradona kuhana kou ri gutingiona no muthe ni muthenya munene anyway muthikirire ke twambe tucokererie kuria kwa besha ciringi ngiri igana rimwe nitugugwitira oro riu ni ugurite kana ni uthiite kuria kwa *236*2# o ringi ni uthiite kuria kwa *236*2# agikorwo nduthiite thie oro riu ringira ria mbere na kana hihi gukorwo kiingira rita ria mbere ni kwamba kuingira oro uguo friendly utari na maundu maingi urorio uheo points igana rimwe ria cia mbere icio ingi ucoke urio ciuria kimwe haha kiria kingi haha kiria kingi haria ugicokio ugakorwo giteithika na njira njega na ni hitukie ni BCLB license number 297 kwina ngiri 10 kwina ngiri 20 kwina ngiri 50 kwina 100,000 ni gukorwo ginya ciringi ngiri 300 ungigura wega *236*2# uhote gukorwo ugiikara wega reke njoke kwa andu megwitwo Unga Farm Care nigetha ndikanie na horo uyu muthikiriria no kuria kwa Unga Farm Care ni twaria horo wigie afya bora maziwa tele ane andu aria makoragwo magikama iria ringi na ni tondu ng'ombe yaku ni roro ni minerals nyingi mehe afya bora maziwa tele ni koragwo iri na minerals kugiririria unyihu ni tondu wa ng'ombe ikoragwo ikiruta iria ringi ni koragwo ikiurwo ni minerals nyingi ni koragwo na vitamins ni nyihagia stress na mirimu ta mastitis ni koragwo igituma iria ng'ombe yaku yume iria ringi makiria na nikio uramehe 150 grams oro muthenya na muthikiriria ugno utukanie na silage kana foda muthikiriria namba ni 0709 772000 afya bora joto plus ino raheo mori ire na mweri ire na mwaka umwe na ni thutha wa gukorwo ihetwo ndume uthina mbere na gucihe ginya ikinyie mieri 8 thutha wa gukorwo ciohete kana ciena mahu na ningi toguo tu ni uga switch wikire afya bora dry cow mineral mililita kana gramu igana rimwe ginya 150 iteithagiriria gukorwo minerals na trace elements nigethe kure wega ni tukoragwo igiteithiriria horo wigie fertility ne kagiririria ng'ombe yaku ukorwo ikiri na mathina na ningi ni korwo igiteithiriria da mbere ya ng'ombe ne gatumanya ng'ombe yaku ihorie nyama mwiri-ini wayo uhoro makiria 0709772000 na umacarie kuria kwa Facebook na ukorwo ugiikara wega reke tuthie imwe kwemwe ginya kuria kwa andu megwitwo Heritage Mabati na tugithiaga ku kwa Heritage muthikiriria ni Nyox ugutwira tuthie kwa Wigo badaye Ithue kwa 0709368000 iyo namba miandike ni tondu wa mwaka ucio winaguo ni tondu wa kanitheo muraka ni tondu wa thukuru yo uraka ukwenda gukagita mafati mega box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile z tile ile ironeka na marangi matiganite kwina gloves na mat and turakwira finishing yayo ni ya kirathi kia iguru gauge ya 28 na 30 ni mari na deca roofing tiles steel trusses mena gypsum channels oro dome na misumari area ya kugita mathogora maone mega thoko-ine na ni makoyaga lipa pole pole mieri 6 ni kuri na free delivery wona wagura within 72 hours ukareherwo ni makoragwo na same day production wona wathi kure Ruiru kiganda-ine kiao na mekore Ruiru barabara-ini ya Thika Road wathi exit 13 gwa Kairo ukuingira o hau thiini ni undu wa gwikira order yaku tugane 0709 368 888
000 sorry, ona kana heritagemabat.com wathi kura renda-ini rwa www ni ukumona. Muikari wa Murang'a, good morning. Wewe Keno, hello. Wewe matura maria marigiceirie, how are you doing? Riu Heritage Mabati Mills ni megugwitira igongona rinene muno ria mafundi contractor agent ria guka muthome mumenye uhoro wa mabati maria meru, uhoro wa mirigitire miega, na tukwire magakorwo kuria Golden Palm Breeze Hotel ni Murang'a kuri Friday tariki 28 ukothome cemania na mafundi mangi, change ideas, ukawone maundu meru, ni ukaheo certificate ya participation irio oro ndomwe na gia kunyua. 0709368000 koune kwa kana Heritage Mabati. Noni ni kwenda gukura kwa we go riu umenye ni holidays ya nan ona ni irekirie KCSE aragirwo no cukuru aroka akuitwo no wa mwihokera utondu uma wira na ndonona rutha riu turenda gukwira uria ungituika ati we ni wakorwo ukimutumanira na we go urabatara kumi download thimu-ini yaku ona kana utume kiugo we go kuri 20425 na ni ugokuo no shamba tugaga we go, let's go. Kuma hau tauma toguthie kwa andu metagwo view sasa ni makureheire ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku, na rĩu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na view sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo o muthenya na ciringi 500,000 na kiheo kinene ni ciringi milioni 2. Subscribe kwa view sasa o riu kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirehere content yaku na wamukira point 60. Subscribe maita maingĩ otora kuhoteka na ororera thinema nyingĩ noguo wina miaka mingi na jitikire na telefoni BCLB license number 0000276. Kuma hau muthikire no nyende kuingira imwe kwa imwe nginya kuria kwa andu megwitwo kuria kwi andu metagwo andu megwitwo MyMobi. Hihi wi muruti wira wa thirikari no wende kukomberwo wi mu DCI wi mu borithi urutaga wira gwa thirikari no wende mbeca nginya ciringi 20,000 tathikiriria andu megwitwo MyMobi ni makoragwo magikuhe mbeca *531# ugakomberwo gutiri kuihuria maratathi gutiri kwara laini mithenya ya thiguku mithenya ya hwaini kuma rucini 24/7. MyMobi quick cash bila drama ina kusort *531# ni ukuhota gukorwo ugiikara wega na ugikomberwo mbeca no kariha mweri ucio ungi urumireire. Reke twirwo cia uria mundu angihota gukorwo agifanga nigetha tumwitire 100,000 Kenya shillings kuria gwa Changamkia nigetha tukirikiriria turikire na andu megwitwo Heritage Mabati. Nigetha tutware kwa Heritage kenjire muthikiriria ithuĩ twi mbeca-ini holiday neno mathigũkũ nimo maya. Kwanza reke ngwire ithuĩ tutie tariki 20 kuma rĩu next month ni mathigũkũ kuma tariki 12 tukiruga Dithemba tariki 20 now get ready ni undu wa Changamkia Krisi. Ndukae guthie Kirithimathi utari kindu, ndukae gwitikira 10,000 ona kana igana uciguagire kwa Inoro weri wina opportunity *236*2 riu excitement ira twino ni kumenya thigũkũ ĩno tukumiria in style tugurega kuo twina kavuri maundu magire *236*2 guku ni kwa uramba kwiyandikithia na ni free of charge ukayo 100 points kumagia hau riu ukurio ciuria cia Inoro ni uwe Inoro wega ni urita ukitwo ciuria huthu muno ugacagura A kana B na riu turakwira riu ciothi no igukwire meciria thaka na wigirereki ndugathakio takinyetie miaka 18 na nigitikire ni BCLB license number 00297. Aya, ndagika ici riu ciatigana ni cia kumira na tutikumira riu oguo moko matheri tukumira na mbia. Wina ndagika ingi 17 ukorwo ugicokia ciuria ni ucoketie ciuria uguo toro ni nyokabi akondore na nducoketie ciuria tamacokere na mbeo ringi nyokabi ni *236*2# aya ni aria mateyandikithitie no warikia kwiyandikithia riu ni ciuria uricokagia ugacokia ciuria nawe mieke yaku ya kwihotanira igakorwo fiti kabisa. Either ucagure kana ukwenda ciringi 100,000 kana ukwenda ciringi 10,000 100,000 cirahotanwo ithaa-ini riri muthikiriria gibange oro riu kuria kwa *236*2#.
mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Marangi ma highlights ni maingĩ na kũringana na harĩa mũndũ arenda tũrarĩkanĩire Rapid Curiosity kana mũndũ ũrenda gũkorwo Express. No nĩ wega tũrute mũkana harĩa hagĩrĩire. Marangi marĩa ona makĩendeka mũno nĩ light brown, golden brown, o haho tũmũthia-inĩ twa njuĩrĩ. Icio na ituĩkaga nĩ njega gũkĩra mũndũ ũrĩthiĩ gũcaria rangi ta wa blue, rangi wa silver, rangi wa platinum, tondũ ici ituĩkaga nĩ high maintenance nĩ ũndũ ona gũtuanga njuĩrĩ nĩ raithi. Nĩ ibataraga ũritũ mũingĩ mũno wa bleach nĩgetha ituĩke nĩ ciakinyanĩria bata wacio. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩhĩngĩcaga ndereba nyingĩ mũno na nĩ kĩndũ gĩtagwo nduma. Ti ndereba nyingĩ ikoragwo cimenyerete gũtwarithia ngari nduma-inĩ, na koguo nduma yaingĩra na gũtuĩka nĩ igwakia matawa ũkoraga mũtwarithĩria wao wa ngari nĩ wacenjia oro rĩmwe. Ũngĩkora wĩna thĩna ũyũ wa kũremwo nĩ kuona wega rĩrĩa ũratwarithia ngari yaku na nduma, ona wakĩtia matawa mothe nĩmo full light, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye oro rĩmwe ona ũtorĩtie mũndũ atĩ we wĩna thĩna wa maitho. Gũkĩrĩ ũguo nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ wone ndagĩtarĩ wa maitho na ruo na mĩtũkĩ. Wamũkora nĩ egũkũrigita akũhe ndawa angĩkorwo nĩcio maitho maku mabataire, kana hihi agũthime mĩwani ĩrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũkorwo ũkĩona wega rĩrĩa ũratwarithia ngari yaku kũrĩ mũthenya ona kũrĩ ũtukũ. Ririkana atĩ maitho nĩ kĩmwe gĩa ciĩga iria cia bata mũno ũtwarithia-inĩ wa ngari, na koguo ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩmaringa itherũ rĩrĩa waigua mena thĩna. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nina isiai moire tuana roko abonga jerete ne wale na moduli mure guo ya gugekira riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga mure guo ya gugekira riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga susi irikana tuana neire na ikuru Stavuro jida sine twena timona Okejera wetagwo Susanina isiai Na kwanyune na roko hakuhi na rengetia Okejera wetagwo Susanina isiai Na kwanyune na roko hakuhi na rengetia susi Kondo nemo madai Ndatekire igwa we mũmathai tondũ sura yaku hana mũcericeri akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu suci ndaciririe ti mwana nĩ ũirũra mũrĩa na gĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnũthia ithe nĩ mũkwando ire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 ithe nĩ mũkwando ire ngĩkĩra ngingo
muthuri gwari muici akio miaka mugwanja cuci muthuri goima njera ni airwo riboti ukahikirio ni kinuthi uria uinaga ndiramakire ndona thamaki ya cibu ukwao banindegwo ni ngai na caitani ndiramakire ndona thamaki ya cibu ukwao banindegwo ni ngai na caitani thie ku ungiahete horo wa ma ningibangite wiroharaga ni undu wa kwaga mathabu muci wa wendo wene ni ari na kirumi ayarautia thuria ya matwecira wega muci wa wendo wene ni ari na kirumi ayarautia thuria ya matwecira wega nama kihoto kihuthike oronirie ngoria ndaiga njirwo nguikie tondu ndatwirwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ na mũgũnda ndiendia tondu nĩ wa bamĩrĩ ngai njirĩrĩra tondu ngoma no gũtheka na mũgũnda ndiendia tondu nĩ wa bamĩrĩ ngai njirĩrĩra tondu ngoma no gũtheka aratheka yĩcia thamba itiotaga mwaki rĩngĩ na merĩ camano ya butha nĩ poisoni mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe mwiritu wa Narok Sam Kinuthia na nĩ thaa 3:51 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday na reke nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gũgwĩtwo Heritage Mabati. Heritage Mabati nĩ makoroboti magũthondekagĩra box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile. Mokaga na marangi ngũrani ngũrani, kwĩna blue, kwĩna orange, kĩrĩa ũngĩenda, gloss na matte finish, gauge 28 nginya 30. Nĩ makoragwo na deca roofing tiles, nĩ makoragwo na turathi, nĩ makoragwo na gypsum channels, mĩcumarĩ ya kũgita nyũmba na to ũguo tu na indo ingĩ cia mabati. Mũtaratara witũ nĩ mwega, nĩ tũkũheaga nginya mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩha mabati maku mdogo mdogo, na tũkũrehagĩra mabati free of charge mathaa 72 ũngĩcerera kĩganda gitũ harĩa gwa Cairo exit 13 ndũrĩhagio oro na kĩmũthikĩrĩria. Na ningĩ to ũguo tu, ũndũ mwega nĩ ũyũ atĩ kũrĩa kwa Heritage Mabati nĩ makorobwetie gwĩka order nĩ 0709 368 000. Ningĩ nĩ makoragwo na website ya www.heritagemabati.com. Attention kuri mafundi mothe, contractors na agents kuma Murang'a County. Muthenya wa Friday tariki 28 tugakorwo twina training kana guthomithia mafundi mothe kuria Golden Palm Breeze Hotel Murang'a County. Thaa 2 cia rucini ukothome maundu mega uria ungihota gukorwo githondeka no kugita nyumba wega wi fundi na ufundithia mafundi maria mangi. Na to uguo tu, ni ukainĩkana certificate na uheo irio na refreshment na iheo kuri mundu o wothe. Uhoro makĩria namba nĩ 0709 368 000. Gũkũ nĩ kwa Heritage Mabati. Ndagĩka 6 kana 7 nĩcio ciatigara. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca etagwo Philip Kimani, ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake rwa aba aba aba. Nĩ aragwĩtĩra igongona inene rĩa Praise Power live concert. Nĩ hinya wa kĩgoco igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 kuma thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thinacara cia rũcinĩ cia kĩroko. Mwathani, tigiti wa kũingĩra nĩ ciringi 1000, regular 2000, VIP na mahogora mu gĩkundi kĩa andũ 5: Jeff Kuria, Nyox Wakata, Wakarede wa Deithi na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa kũrĩa kwa Inoro na nĩ ciringi 4,000. Bas niguo kugata tigiti ũyũ, maũndũ rĩu me online. Hihinya *826*13193 hash, jokera rĩngĩ *826*193 hash. Nĩgoka tũgathe Ngai na tũgoca hamwe na tuigũra Ngai ekuga. Maũndũ nĩ tene tucemanie.
Geithagia Kamondo na nĩnjethanage na mũhotani wa ciringi. Nĩ mageithania ithĩtie rĩ. Thimutioka. Geithania ina mutikaro inyuothe mũraite. Good mornings. Good mornings. Hi Kamondo. I'm fine. I'm very fine, my fellow hooker. No. Nidona influence yaku thĩinĩ wa dress code ya wakarĩndĩ. You're doing a great job. You see? Rĩu no mũthiĩ nake kũrĩa nginyagia 7th day. We are the servant of the most high God. Amen. She looks like Sister Ruth. No kinya tũrute Sister Ruth. Sister Ruth bwana asifiwe. Mehia marĩa matane nĩ mohere. Acoke auma haha rĩ. Tiga no cianda iramũgũithia rĩ. Na no hau no igĩrĩre gacũ. Mwerũ wa ithe itũ rĩu wehumbĩre. Ona nyambura wega piũ. Acoke uma haha rĩ. No kĩhuruto ekũruta korwo na ingĩ cia thĩinĩ atĩrĩrĩ rĩu haha nĩ harĩa njoki ngĩkũhikia ndĩraga nĩ ndona mũtumia no githĩ wa karĩndĩ gwakwana makonia tũine niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage andũ ha gũina njoki ũgakatika bas. Wĩ mwega rũcinĩ? Wega mũno. Peter Mũshangi mũrĩithi? Kũhana atĩa? Inoro. Ndakũgeithia kuma kwa Inoro. Na njĩtagwo Jeff Kuria. Ndũreke ũgeithio nĩ Nyokabi mwarie nake. Mũshangi. Kwega mũno. Ũhoro waku? Mũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Wa Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya? Na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkũnengererie mbeca baribari. Ciringi 100,000 na tũkwĩre congratulations tondũ wa changamkia Krisi. Ndeke mũthuri nĩkĩ wakĩraria ngeithi citũ ũguo ko takenete. Dina nĩgũthĩ ndũroria na tigita ndũne kĩrĩa tũgũrũ. Pole. Pole sana. Wĩkaga atĩa kũu Kĩrũgũya? Gwitũ nĩ Kĩrũgũya no kĩhumo nĩ ndiganaga Gĩturi. Okay. Wĩkaga atĩa kũu? Ibarũa. Ona ibarũa? Ngiri icio igana itigo gĩgũteithĩrĩria gwĩka kaũndũ my brother. Nĩ ũhoro wa ma. Na ũgĩtinde wega? Asante sana. Thank. Giriga ngĩkena gĩkeno kĩu ti kĩa 100,000. By the way tino ndũngĩneo. Gũkũ ngĩrĩa ndũngĩneo. Kamondo nĩ ũndũ wa mawatho na mĩtaratara. You do not qualify. Gĩcinĩte 5 ngĩũthĩte maita 5. Tigũcire nĩ kũrĩa. Ngai nĩ ũkũririkana mũthuri. Niĩ mbeca nĩyo ndageragia twĩna mũcwe. Ndaigua mũcorania na milioni 3 ngamenya basi. Na kũrĩa andũ me Kismat kwĩ mũndũ warĩte matatũ. Maita matatũ. Akarĩa 5. He mũtumia ndambire ngĩhe 500,000. No ndambi na igana ngĩmũhĩtĩra. Ngĩka draw ya ciringi 500,000. Akĩrĩa milioni. Ngĩkaya milioni akĩrĩa. Ona hĩndĩ mũcwathira kĩmũhe cigana. 3. Ngai. Mũndũ me munyaka. Niĩ nginya njuga niĩ ndirĩ ndarĩa na nĩ ndetĩkĩrire ona gĩũthi gĩkĩ kĩa kĩrĩa gĩa kĩama. Ona ndiĩgiaga. Nĩ ona kwĩyũnganĩria gĩbaũ bararĩ. Ũguo we kũrĩa gĩũthi andũ makĩheo mũtu we ũheo wa mũthia. Ona njugaga atĩrĩrĩ andũ moe to ona karĩa ndioya kana ndioe no nĩ ndĩria. Rĩu no njiguĩrĩirwo athani andũ a wendi mwega chama. No kũrĩ andũ Ngai tu ahete tu. Ona he mũndũ ugaga niona ngĩũtha kĩama no ndĩrĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Ona niĩ ndiĩ mũnyaka. Ũkĩra andũ matakĩrĩ mũnyaka thĩ. Niĩ sina. Ona ndiĩ ndio rĩ. Niĩ akĩrĩa andũ arĩa makinyaga raini-inĩ irio igathira. Wewe warĩrĩ. We nayo kĩrĩ na ndeto itotoi. Wewe na ndeto mũkũiko. No niĩ ningĩ tingĩkĩarĩa ya irio ningĩ mũnine. Nĩ ũkũreha gĩthĩna. Kũu. Nĩ bara. Niĩ njuge atĩrĩrĩ. O mũndũ nĩ arĩ bahati yake. O mũndũ harĩa akinyagĩrĩrwo. Kũrĩ andũ mageragia karema na nĩ kũrĩ andũ mageragia tu o rĩmwe kwa niĩ ndageririe o rĩmwe. Na maũndũ mau makahotekeka no kũrĩ andũ angĩ kinya kamaiguĩra marutire wahuka ukarigwa atĩrĩrĩ karĩ Ngai akĩendaga atĩa na andũ aya tondũ mendirie nduve mendirie nduve nĩ makĩendia nyamũ nĩ ciendio nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka oro imwe tu mathaa ũramenyithio nĩ
FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Haya bas, riu hatiri undu ungi rucio ni Friday. No wega wire ukiugire muthikiriria horo ndio ukiingira ni ukiingirire na wake mugeithia. Tumucokerie ngatho ni tondu wa gutwarana na ithuĩ mathaa mana mega twina kuria umuthi twina thayo muingi muno tumakarire na ithuĩ tuthie tukaumagarie Betty Bayo turane rucio Ngai enda tugutige moko-ini mega ma Ruth na mundu gwitwo Kamode. Ngai enda tucemanie rucio rucini. Kura kwa etiri ni ndahurite thimu. Ni marendaga gukirumbuia Ruthu. Riu kanda icio cikorwo ku nyingi tia Gikuyu. Riu ni magikenete ni Ruthu. Maranjira sasa unasema hii email ya Ruthu wa Ndethi. Tama kamara moja ni uhitagia. Ni Hamani. Ndio Hamani. Atakaro wa mbere no thi. Ni ukaigwa ri ongi. By the way na kama na Ruthu. He undu kugite niguo ndirageria ha guceria. Kanyandikire ha muthuri uhoro ucio. Ruthu Ndethi. Thaa inya ruciri. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rucini. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa bamĩrĩ itanyihĩire 50 ciagithĩtio wĩikaro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene itũũra-inĩ rĩa Fuata Nyayo kũrĩa mwena wa South B gĩcigo-inĩ bunge gĩa Starehe. Andũ maiganona nĩ magurarire kumana na mwaki ũcio makĩgeria kũhonokia indo ciao iria ihobanĩirio nĩ nĩnĩmbĩ kũrĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa kwĩrwo mwaki ũcio mundire kumana na thigara nyũmba-inĩ ya mũndũrũme ũmwe na wacoka gũthegea mĩtũkĩ na kũgwata cikaro-inĩ cia aikari arĩa angĩ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nĩwe ũramũrĩka ũhoro ũyũ. Kuri thaa 8 cia utuku wa gũkĩa ũmũthĩ, aikari a icagi kia Fuata Nyayo makorirwo magĩũkĩrio nĩ mũtino wa mwaki. Kũringana na aikari maitogorio ni Edward Kaveva marauga kũrekwĩrwo mwaki ũcio umania na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũgwatirie thigara ĩrĩa icokire kũnyita ũrĩrĩ. Moto imetoka hapa, kuna mzee alikuwa amevuta sigara, sasa mattress imewaka akiwa mlevi ikachoma mpaka juu. Ameamuka akiwaka pande moja akakimbia hivi atujui ameingia kwa maji pande gani. Moto ikitokea nyumba yangu ndio ile pale inaungua. Huyu mzee ni jirani yangu. Yeye ndiye nilisikia akisema moto. Nikaamuka. Kuamuka mimi nikaanza kuchukua mitungi na turai na jaki kuanza kusima moto. Sasa kuanza kusima hiyo moto, na nyumba ilikuwa ya ngorofa, moto ukapanda juu kwa ngorofa. Tukia kwamba umefika kwetu. Ni mwaki ucongĩire hathara gũkũ amwe ene nyũmba icio makĩgurara makĩgeria kũhonokia indo cia nyũmba, ũndũ ũrĩa onaguo ũkorirwo ũkĩringa ihiga. Watu wameumia sana kwa sababu watu wengine wameumia wakiokoa vitu zao, wengine wamekatwa, hata wengine wamesirai. Hata mimi nilikuwa nimesirai nikienda kuokoa vitu zangu, lakini moto ilivyozidi nikapata nguvu ya miguu nikanjiokoa. Ambayo tuko nacho maabitha kũthana na magwati hamwe na ngari cia kũhoria mwaki cia thirikari ya Nairobi nĩ macokire gũkinya no indo cia aikari nĩ ikũhĩte igathira. Rĩu aikari mwena ũyũ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na atongoria ao makorwo makĩmateithia. Hatuna mahali pa kulala, hatuwezi enda kazi, hatuna nguo, tunataka usaidizi. Certificate zote, vitabu zote za shule zimechomeka na hakuna kitu tumeweza kuokoa. Hatuna nguo, hatuna vitanda, hatuna mahali pa kulala. Sisi tumehangaika na tuko hivi. Tunangojea tu Mungu akuje. Gerifuatara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau.
tuthie rware kuria thirikari iruguritie mwako wa nyumba iria irikomagwo ni arutwo wona ciarika thukuru-ini wa kothi cia moko kuria gicigo-ini bunge kia mukuru-ini mwena wa Nyeri. Tabarĩra ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe roka na ĩtarĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi nuthu bilioni kana milioni 500. Theuri wa Mbogo nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ Rware. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũgerera kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri, nyũmba cia toro cia arutwo cia mũigana wa ciringi milioni 500 ikĩrugũrio ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera namba ya arutwo na kũgacĩrithia mĩikarĩre yao. Ũyũ nĩ Charles Nyota, mũrũgamĩrĩri wa thukuru cia TVET gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na DCC wa Nyeri Town Maina Ngunyi. Ciana citũ iria cithomaga cikiuma kũndũ kũraihu cihote gũkuhĩrĩria cikahota gũthoma cikiumaga o haha hakuhĩ. Capacity ĩrĩa tũhetwo nĩ ya ciana 1,360. Project ĩno thirikari ĩheanĩte nuthu bilioni ĩratarajio yoe kĩndũ mwaka mũgima ũkorwo project ĩno yarĩka na contractor handover kũrĩ cukuru. Waki wa nyũmba ici ũgĩtanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra, mwene kandarathi agĩthingatwo kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra kuma Nyeri. Francis Thuku nĩ abitha ũrũgamĩrĩire waki wa nyũmba cia raithi kaunti ya Nyeri. Nyeri irathomera gũkũ technicals marĩ ũka kwĩbundithia marĩ gũkũ project ĩno ĩkĩenderea andũ magoka internship. Quite a number of activities, that is one emanating from employment. Ningĩ nĩ tũkona activities cia recognition of prior learning. Nĩtuonete andũ makoretwo mena skills no matirĩ na certification. Mwaka ũyũ ũrĩa ũkũhe ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩka kĩgathĩrĩrio nĩ arutwo arĩa maugĩte nĩ makũnyihirio gharama ya mũtũrĩre ya arutwo arĩa marĩ thukuru. Kuboresha usalama, tumekuwa na visa ambavyo wanafunzi wanakaa mbali, na katika hiyo harakati ya kutembea kuja shule wanafunzi wanapata changamoto, unapata wengine wanaibiwa, lakini mradi huu ukiwa hapa karibu na shule usalama unaenda kukidhiri mali. Ikara gũkũ nja nĩ tũrarĩha mbia nyingĩ na rĩrĩa tũrĩikara gũkũ cukuru rĩrĩhaga mbia nini. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ndagĩka 5 ihetũkĩte thutha wa thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria